Melingonia ndo tukendia 700 ndo ino ya kilo 17 na gacuku ga kilo 2 tukendia 120. Biathara ni njega muno tondu customer ni nyingi tondu tariu waru urari 900 riu ni kugwa uragwire guo ni urari ona rate nene. Nikuri turehagirwo kwina marori maruta migunda magaturehera na tukagura na mboga ngiraga ona guku Nyeri na ciina goro muno na tukarehe guku thoko ndi na cia 20 25 na 30 40 na 50. Biathara ti njega, biathara ithi muno na mboga ni njega ni magire ndiramagira nginya mucieni. Turikiririe thoko-ini ya Kwarĩrũ Ngai kuria nyanya ithandũkũ-inĩ nĩrĩendio ciringi 12,000, ithandũkũ-inĩ nĩ cikendio ciringi 6,000, waru ikũnia rĩa kilo 60 cikendio ciringi 5,000, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 90 na ciringi 110, nayo kabici ĩmwe ikendio ciringi 100. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũ Mathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimu tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDD, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azato. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinyanĩria ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno irathiĩ na mbere. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutora ambĩrĩria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararĩte gutharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ate Force 1 ni Force 1 nĩ dawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na dawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% niko turahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondu rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ tangenda kuleba kahũa. Nĩ oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Showa Tago Fantaskirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Nimagarete juguna na karibu maigira Kada dhima ona etatu mamenya maudu maige Thank you No one a time if you no going in a ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Boko ni kugai agoshagirwo. Shua kwendeka gutika na gushanjamura okuria wathi shua Papa oregene doka kukwera newega mwana Kufafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩebeneza wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩebeneza baba orĩgĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwana ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga baba orĩgĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwana ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga
gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani waku ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Ũnduĩte kĩonereria Baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa Mwathani tuge Baba ndoka ringi gukwira ni wega we Mwathani etagwo Masikene aruritagwo Baba ni ndoka no akinya ndeka 34 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening nitakugeithia muno hwaini mwega wa Monday ya Hello Monday aria turinyitanira nawe 0722 aria turinyitanira 0735989989 bereno atarikishi ni 12 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gatho nyingi muno kwi mwene hinya ni kwa tuthukira mweke ogi wakiumia kingi gia guka naguo tucwacwe twi hamwe ihinda ria mathaa matatu ma kuigua mwago na gukena twi hamwe maundu macio mothe cumulatively manatuma tuge asante Mungu ari uguo karibu sana aitwa kunyita ogeni tucwacwe twi hamwe nginyagia muda wa thaa imwe hwaini thĩinĩ wa mathaa maya matatu kĩrĩa tũrakwĩrĩra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwago na gĩkeno kĩingĩ tu tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya cwacwa. Karibu sana ona nginyagia Hainoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ona YouTube ũgũtũkora tũgĩstream live wathĩgĩrĩria gũtwetha kũrĩa TikTok ũgũtũkora Hainoro FM wenda gũtuona kũrĩa mũtambo-inĩ wa X gũtuona @Hainoro KE kana ningĩ ũngĩra gũtuona ithuĩ kĩũmbe nĩ gũtuona Njũgũna Irimo official ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo kũrĩa guothe ũngĩthura gũtuĩkanĩria mbere no. You're welcome. Ndiye tagwo Njũgũna Irimo. Njĩtagwo Karwimbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? Very well, thank you. How is Kwabera and Kitogoji in general? It is well. How is weather? The weather is quite rainy. It is cold and wet. Oh yes. Uria kuri as of now. Niyo the traditional Limuru. Limuru really are you. Yes. Ndagikena uguo naguo kuri. To experience weather wet and cold.
Ndaigua ira na gugagikara gukihehaga kidogo. Ndaigua twana turatungwo tugithie gukoma. Ati tungĩigwo hamwe ndũngĩmenya gaku. Ona ũrĩa twatungaga mũbira ũgatunga. Karatathi gutunga. Nĩ mwathondeka mũbira wa maratathi? Mũgacoka mũkawohana ndigi igũrũ. Kũu nĩ gutunga. Kuohana ndigi. Kuohania maratathi tu ũguo nĩgetha tũtuĩke twa raundi. Gututhaya. Rĩu inyuĩ nĩ mũratunga twana. Mũragatunga mũgagatunga tũngĩigwa handũ ũngĩmenya nĩ kaũ tondũ tuothe rĩu no ũgatungũrire ũgacuhia kana kaigwĩka kahana kabebe ũkĩrora gaku mũndũ aragakunya ũũ ũgakona kũrĩa thĩiniĩ ũcũthĩrĩrie kũrĩa thĩiniĩ ũrĩa kũhana. Kĩrĩa twĩkĩte rĩ twana twa kũndũ kũrĩa kwĩ heho rĩ nĩ tũthiaga tũkĩadoptaga ũrĩa matukũ marathiĩ. Therefore rĩ tarĩu kairĩtu gaku rĩ kamwe rĩ tuge ta ke grade 4 rĩ kangĩũka gwitũ rĩ kĩhoma rĩ no kahũrwo nĩ Wairimũ tondũ Wairimũ nake homa ciake nĩ ciamenyerire kũu. Rĩu mwĩrĩ wake ũgĩceti rĩrĩ antibodies cia kũhũranaga na homa bara mwĩrĩ. Arĩ kanda twathomaga nawe aumĩte na gũkũ Mombasa igĩũka arĩ twa the short course harĩa hetagwo Thogoto Teachers College. Kandĩ ĩyo nĩ yarĩirwo nĩ heho tondũ yokire mweri wa Mũgwanja. Ngai ena makuo make agekĩra kabuti akaharukia thogithi ta 3 gloves agacoka tukamuongerera mani mĩrengeti itu ũkorage we na mũrengeti na nĩ ũmuongereire tondũ tukũraigua magego ũrĩa rĩire ta kĩhĩ gĩkiuma gũtubĩra rĩu harĩ thĩ yehumbĩranagia ĩkehumbĩrania ĩgatigia o haha gathithi kaũthiũ. Rĩu ĩkomete ũguo tondũ yakomaga ũguo rĩu ĩrorete igũrũ ũguo rĩ ĩtambũrũkĩtie ũguo rĩ wamĩrora ũkona anga nĩ ta ĩhurũkire. Nĩ mũrigo ũrĩa ĩyũmbĩte naguo. Rĩu rĩmwe ndũrĩka rĩ rĩu gũtirĩ handũ hagaga ndũrĩka nginya mwagima. Tũgĩthiĩ tũkĩmĩkĩra tũticiu haha maniũrũ. Andũ monete hurũkĩte kĩama nĩ nguo atĩ nĩ hurũku kĩama kuma hĩndĩ rĩu ndiacokire gũgagĩkoma ũguo rĩngĩ. Otherwise kuguo rĩ muru heho ĩkĩrĩ nene ĩkuona nĩ kũroira ndoima kuo gũkiuraga. Ndatiga mbura ĩkĩrĩ nene ndatiga gwĩka bura atĩ karĩa gagũthithua tarĩ mbura ya kĩmera. Well umuthi uyu ri ni undu wa climate change ri it is very unpredictable kana ikimera kana ndiri umuthi no yure moderate rucio meage no meage fiu kana yure ne ginya kiria kirari kuo githukane igifura kiega urona itata riri ria kuringa ri ukaigua ni ria turikia rĩu kuo mundu kira ukahana karori ukaigua ri na ruo ni riraguturikia mbura yo nene ehe ikire itangi kuihuria in a single day. Nona guo muthenya uyu ngiri gutire mbura icio ndiri kimera inazamacha sene ona tigaga yaturanga nginya macoya nega turanga nginya mahuti ako murehokete kwendia spinach ri ingigurwo ni mundu sirigagwo ni itata ria ringathi rikaica rikira sikambiri gutuika yellow igithe tu spinach ciekagwo spinach ni guo ikawona ya ringa ri riu riambagia guthie rigithukaga ni nani gwitu ni kwega kina uru one ho kuria kundu gugwitwo ndari Nyeri Kagonye kuria Kagonye ni kwega mundu turai nake mwena ucio no muhindi na arauga angikugeithie ndamugeithia muhindi anga ndaikaire wega ki muhuko ndaikaire sawa ndaikaire sawa hari undu ndirona agicokia cuwe keheri-ini kumwamura andu-ini akamwamura andu-ini ngona mukuru hohora cuka mukuru na ithuĩ na tũkũranaga ciana ciake atĩ na cia mwari no tũkĩreretwo ithuothe hamwe rĩu rĩndĩ ngona acoka cuka-inĩ ngona ukundũra ngona macario kana kũrĩa tũrĩ akenete agagĩkena atĩ amenyire ndarĩ sawa eka atĩ okoria
okay ithu tutie kioro kia nyumba kioro gitu kiri haraihu na hau kioro-ini ri utie kioro kia nyumba ithu utie kioro kia nyumba mundu no gitukiri haraihu mundu angĩnyitĩka nĩ tuge ta kũharwo ri tondu ũcio nĩ ũndũ wa kawaida mundu angĩnyitĩka ta kũharwo ri na nĩ ũtukũ gatagatĩ ũgũthiĩ atĩa nĩ ũgũteng'era nĩ kubukubu mũhĩndĩ akandaraikaire sawa tisio kore tisio anga nĩ arenga akaira arutĩirwo ĩngĩ yatuĩka rĩamuonire na tũmahuti aya atiukaga ũndũ ũngĩ gĩcagi nĩ ũhange maigo ya faster kau nĩ kaũndũ gaka that is no more kau nĩ kaũndũ gaka kawaida gĩtangĩ kĩburoko athũraga mahĩtia marĩa manene mũno mũhĩndĩ arekire rĩ nĩ kuonia mbũri akĩigĩra kĩoro na mahuti auma rĩ nayo mbũri ĩraingĩ ndakwĩra mbũri ĩrĩ kĩoro nĩ nene ĩgũkinyagĩria ũhoro mũthenya wĩ wothe. Inoro rũcinĩ, Inoro mĩaraho, Inoro hwainĩ. Andĩki a mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩa marĩgu nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ magũkinyĩria ũhoro ũrĩa mũhiũ. Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithĩra, Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge. Tũtigagĩrĩra atĩ nĩ tururia tucio tuothe nĩguo kinyĩrwo nĩ ũhoro wĩ wothe. Inoro FM tũtigũcamithagia ũhoro, tũgũtambũrũkagĩria ũhoro wĩ wothe nginya ũkaũnyotoka. Mũciĩ wa tũginotana. mbũri ĩrĩ kĩoro nĩ nene kwanja ĩingĩre ĩrorete na kũrĩa na mũrenda ĩgarũre yume ndĩkũnyitwo mũtongoe kana nĩ ndomba ing'uragwo wothe rĩu rĩ nĩ ndomba nona kũmĩgarũra nĩgetha ĩgarũrũke na ndĩgaikie magũrũ irima nĩ wĩra mũritũ yaikara ũũ rĩ nĩ ĩrahinywo na gũkũ thutha yaikara gũkĩrania ĩkahinywo na gũkũ ĩno nĩ mbaũ cia rũkio bakiumĩre mwanya na ndĩrona ũndũ mũnene arũgo wega ta yuma kiugo maũndũ mangĩ nĩ bani nĩ kĩndũ kĩrĩa wonaga kĩrĩ kĩnini kĩngĩingĩraga space-inĩ kanini nĩ kĩnene haha gũkĩra ũguo. Ndegwa itũ yetagwo gĩcengo rĩ yetagwo gĩcengo gĩcengo tingĩgwete mbaimbo-inĩ kaũndũ agwetagwo ũkaigua haikio kiugo gĩcengo ndĩraigua gĩcengo mbaimbo aca nĩ harĩ gĩcengo nĩ harĩ nyoka ya gĩcengo aca nĩ gĩcango nyoka ya gĩcango nĩ kuga atĩa nyoka ya gĩcango nĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ mutha ũguo nĩ atĩa mutha harĩ hĩndĩ ciana cia Isiraeli ciaikarĩte kũu cikĩambia kũrũmagwo nĩ nyoka ciarũmwo nĩ nyoka igakua kiundutho nyoka ciarĩ nyingĩ mũno mwakoragwo mũkamete ũkaigua haha ng'ong'o ng'au ũgĩũkĩra ũkuire nyoka ciĩna thumu ni nyoka cia thumu rĩu andũ makĩrwara mũno nĩ werũ-inĩ likely no gũkorwo na rĩrĩ rattlesnakes nona rĩu harĩa hagĩa ũrugarĩ nĩho ciũkaga rĩu inyuĩ mũkĩrĩa mana rĩ mũhorerete hau hĩndĩ mwenyũra na mana rĩ kĩrĩa irio gatarĩ twana twao marĩaga ĩno nyoka ng'au ng'ong'o kana rĩrĩ gathiĩ rĩrĩ karuma mana ngundi ya mbere rĩ ngundi ya kerĩ mana kaimako me butha ta cereal nĩ mũgate ta mũgate
nitake mugate kinene nitake pizza aya mana ni pizza ni ta pizza riu yo muthi yo ni pizza nginya murugire yako ihana uguo no rudi akona ga carton acha yaumaga iguru ikahura thi pa mukari akaga no ga carton ya ulaga thi pa ukamioya beri no ni afafa aiwo ni kwihuragwo au ni kwihuragwo na no wetha acha ekagati by the mana mekagati riri matiigagwo abana ugia maigire rujini mundu akora matuikite ime ati uige kamuthithu ati gakoro ati gakari kongari rujini kari kirara bakoraga aratuikire ime wow na wekaga atia woyaga mari hokuhuna uguo moyaga makiriaga wahuna imwe mwangi gwako mwaragano wa irio timwaragano riu timugakaigua nyumba iguru haha hema iguru aigua mamu mana ni mambia kuro mugakiuma hau nja mauraga tabura mauraga tabura gikuo gikimurigo kiohe kimwe kana ni kamwe igagutheka no kuria atiriri kirigwa gikimurigo githae wega hamwe murie kuma acha kiao wako ndo kuingi weru ku weru-ini gugu ogoni araika mararuga ri iria yahia makare ajugona nduri mugi matiaga adia bakuruga ciothe njirenge yakwira mundu ni mukigu na ndakarakare ngenda kwa mundu mukigu na ndakarakare ri no umwirire ogu anga nduri mugi tondu uri gitegwa gitu gietagwo gicengo ri ikiingira nyumba utuku gikiuna gikiingira nyumba kwari githeri gikiingira gikiria githeri gikida mutwe githeri mutwe githeri-ini gikiria githeri morugana rurinja gigicoka gikoma waca gathaburia ga kawaida thaburia gikiingira gikiria githeri one githeri nginya kina waru ni kurio sapa acha riu ni kira twakaranga ri kira tutigagia tugakaranga rucio ri yehiuhirie na kiu ikiria wega iria kwa kioro gitu ni kianja ruko kiama ri akigwa tiri kuriko kumbe ni kirire riu nginya ni kiracaya to ni kinyuite nginya makeruro cai ku nyumba nigichunire thaburia yo curu akakirutire mitugo mingi ku iria ikoguti undu gitekite iria ingi gikinyaga gathaburia gakora kena ihungu haria gitina-ini tuthani ni kirangire ndukanende ng'ombe ingirite nyumba kirangire tuthani twaruga kunia gikaria nuthu kanuthu makoro kiarianiria waru na makoro uguo rukiekite mitugo miuru kuri irio ingi kiraruma gigatigia tondu ngiki expect ati ndume tuike ni aria nyama nuthu kurumo uguo gitani uguo ure utuku ru Waigua ni kirahuhia kiama niwe wakaire kwanyamo akiuma mukuru akiuma riu turugamite ta haha uguo ri we mutheni urona ni areihuria no aretigira ni atiga nyamu iria ikuria tondu menye ndaramenya ni ndui no riu kiri pirika pirika-ini nigetha gigakoma ri ni giakoretwo kiegarura na ikarora na guku ki uthio riu ukarora murango-ini riu ri tokira gicokia makambi muthene ni aretigira no twina backup alafu riu twina kagwatira na ndenda kuonia ciana ni aretigira no menye utiari thitima riu menye tunyitite kagwatira o ugithi gucuthiriria ri mwaga kwiriria ri mukahoria na maniuru kibiriti hagitigiti akahorio ni mihumu kibiriti hagitigitie tumiguita twiri mwihoko wanyu uhuke wa kumenya ni ndui muhinge na nja mwetere gukie mwitane uri agakwiriria
nake mukuru akaugira abuha tari thutha no ti kabu kanene ni kabu ka ya ndo karumwo riu ri muthia ingira ri agithi gucuthiririo ri agicunwo na rurimi rwa ng'ombe ni rurimi igua riu iguire ati rurimi rwa ng'ombe rurimi igua ni menene uri wacunwo ni ng'ombe abada ngai tathiwĩcio ni thie ng'ombe ikai mundu agiaga nginya kiria tuthundo guku thundo nene pio rurimi rwa ng'ombe ni rurimi igua riu muthia agicunwo haya riu ni wamenyeire ni gicengo no ni akaite arugite na ni ng'ombe gicoka thiini nona gukira tondu riu yakorirwo yaumia maguru ha murango-ini maguru ma mbere me murango-ini na mutwe winja na riu nikirenda gukira ani giokirire na kariko Nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Shule yako watudanganyi, ni ukweli na uwazi. Wanafunzi hawagomi, mwalimu hatujali. Unifunze nidhamu, wote ni waheshimu. Yesu ni mwalimu, Yesu ni mwalimu. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nifunze Baba. etagwo masimasika rũrũ ĩtagwo nifunze nataka kusoma wapi kwa shule yako, kwa shule yako. Nĩ gĩthomo rĩu takĩwaigua kĩgũthomithia kĩa mana. Ũyũ masimasika aroiga atĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ anyoteire gũthoma anyoteire gũthoma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thukuru wa Mwathani
Giro kuigua ni uhoro munene ne kwirutira ne kuruta murugamo kinyi wate ogo ne guthoma ri ekora guthoma thukuru wao thukuru wa mwathani ni wagithio ni kairiti getagwo Mary Maria. Nimesalimika sana Mary Masika. Mary Maria. Maria. Okay. Mary Maria ri aroiga atiriri I have seen rain for the first time in Jeddah, Saudi Arabia. For the first time. Kuma hidi athire kuori. Karathire iyo. Gwatata. Tugwathire iyo. Aigo yuri. Aigo ni mweri wake wa gatandatu. Na niona mbura rita ria mbere. Hena possibility. She really has missed rain. Agiko haha turukana haha ni kuri twana tuciara gakinyia miaka 6 ri. Gatari kona mbura. Kaigua ti mai moimaga. Ati mai maumaga na iguru. Kamaka. Keragwo ni mamu wao ati ni kuri kindu gitagwo mbura. Rain. Nini. Go ati maji natoka na huku juu inakuja chini. Nyeshaga wapi? Hiyo ni mauogo. Mundu gutwa Mary Maria aroiga atiriri. Indeed mbura eno ikinyete gakinya nginya Saudi Arabia. Aruga kwina mbura kuu. Agithio ni mundu gutwa Bobby Bravs. Na agithio ni mundu gutwa Terinje Rima Maketoto. Na mundu gutwa Jessica Irimo. Yes. Mike Michael. Yeah. Mundu gutwa Olive no etago Rose Kenyua. Olive Rose Kenyua. Ajira gogeithia muno. Ndageithika. Akora kuria gwetagwo Edinburgh College na wa Murang'a County. Yes, onaino wageithio ni MC Gashuhe between them. Ya kugeithia no rathi na mbere na kwamukira thimu. Cia kiria cia guku. Okay. Ndageithia mundu gwitwa Gashuhe muno. Ndumira bica ya riri. Yawe agicunwo ni ng'ombe. Agicunithia gacau. Nduri wacunwo ni ng'ombe. Wega mwiri-ini. Mwiri wega handu hatari nguo igakugambia. Kiria riu kigiragia ng'ombe cicune andu wega ri. Tita tene ni tondu wa maguta. Maguta detergents na spray. Nuona twana twa tene maguta maria lotion. Nuona twa ngienda gagucuna handu na lotion. Niguo agicama nai. Twana twa tene ri tumwe wonaga na kiharakiri gucunwo ni gacau. Abana na. Serious. Ni kuri andu serious. Kuri andu macunagirwo ni ng'ombe ruru. Eni. Ukamera kihara. Muthiete kuri. Wathi ruru ya miaka 19 ugacoka wa 56. Niwetene kungiageire heho tari una kuure muru muri ruru mundu okageria ng'ombe ugakoma hau yuma na ni ugucunga gatoro kega riu nayo wona yoka ri ni yagucunaga haha ruo totia igagucuna ukiinu komerire kihara Yaraide nyingi wala guku ukona atiriri nduwe kihara na gutire kana gake ka mutungirie niki ativicio Kejo moithi ndurati kinene jini ciake citio atiriri handu atari njuire kejo moithi ndurati kinene agicunirwo ni ngoima Aja on a serious note. Tani ole uria muthuri mukura kuru igwe. Muni acunagwo ni gaca. Kamera kihara. Okay. Public domain. Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Mweri uturi no wangu kugwira ciari atumia. Ni mweri wa Mother's Day. Ira turakugwagira muthenya wa ira. Na riu turakwira ati ucere Kenya na View Travel mweri wa May. Mweri wa Mother's Day. Kana ni kundu gugwitwo gicua-ini kana ni ithaka-ini kwina marihi mega muno utangiona kundu kungi maria metagwo exclusive deals kuri andu aria marahuthira View Travel kana ni guthii kuria gwitagwo Pride in Flamingo, Jacaranda, Eden Ocean Beach, ona kana kuria gwitagwo Travelers Beach Mombasa. Gutira handu na hamwe tegutwarwo ni View Travel. Tondu kuria gwa View Travel wateni wa heshima turakuririkania Tembea Kenya na View Travel. Na wega turirikanagia muthikiriria atiriri, there is nothing wrong with local tourism. No, it's quite good. Start by
traveling locally utanacoka gwiciria horo abroad kule so much across ithigwa kuri andu maumaga mabũrũri maingĩ mũno mananja find wide moke mone gĩkĩ gĩtũrigicĩirie ithuĩ tũtathiaga kwĩrorera na nĩ wega tũgĩthiage oro na ithuĩ rĩu ũkũrĩa guothe ũngĩthura gũthiĩ atwakwĩra tembea Kenya na View Travel ũgwĩka atĩa kũhũra thimũ 0703 254 na ningĩ ona beo no yo kwandika WhatsApp na kana SMS mau mothe mangĩrema nĩ wega tũkwĩre atĩ no ũkorwo ũgĩtonya thĩinĩ wa rũrenda rwa viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Rĩu nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twambe tuigue matemo mũthuri reke twambe tũmamũkĩre ona twacokereria nĩgetha gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa gũkũ nĩ kwa Inooro. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrino. Good evening. Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Igoti nene nĩrĩathanĩte Isaac Kuria ũrĩa nĩ mũĩkũĩro wa ngero ya kũhũra rithathi na kũraga ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ahingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 30 nginyagia ũthuthuria ũgomane. Na igoti nĩrĩtarĩirie atĩ thutha wa gũtabania ngero ĩyo mũĩkũĩro ũcio acokire gwĩtharĩra kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa araikirio ngono akĩgeria kũrĩra bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Oho igoti no rĩtarĩirie atĩ mũĩkũĩro ũcio nĩwe warĩ na mũcinga ũrĩa kũrekũĩrwo nĩguo wahũthĩkire kũhũra mũmbunge ũcio rithathi 5 na kũmũraga, na ũrĩa wacokire kũnyitĩkana na ekũĩrwo angĩ arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩyo. Arĩmi a ngano kaunti-inĩ cia Naikuru, Laikipia na Narok nĩ marũrũnganire nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa makombe ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na kũrũgamia mĩhang'o kwa ihinda, magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa marĩhi mao ma ngano ĩrĩa mendirie makombe-inĩ macio mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Arĩmi acio nĩ morotete thirikari kũgerera minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe makiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ciao nĩ kũhotometie mĩhang'o yao ya kũhũndũka mĩgũnda-inĩ kũhanda rĩngĩ. Mwandĩkĩte Robert Wamaina nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru makombe-inĩ ma irio nyũmũ nĩ kwa arĩmi aya matũnganire na kũhinga rĩingĩrĩro na ngari ciao magĩtetia mathirĩ ma mamirioni ma mbeca marĩa thirikari ĩrĩ namo thutha wao kuhwo mendie ngano yao mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku na kwĩrĩrwo kũrĩhwo rungu rwa ciumia igĩrĩ iria gũkinyĩria rĩu iciaranĩte nginyagia mĩeri ĩrĩ. Njĩtagwo Paul Mucheru na nĩ ndĩ mũrĩmi wa ngano area Naikuru. Tũkĩte haha tondũ nĩ twarehire ngano itũ gũkũ Sirio, tũkerwo nĩ minister tũrehe ngano na twarehe twerĩtwo tũkũrĩhwo na wiki ĩmwe na rĩu nĩ thiĩte mĩeri ĩrĩ tũtũrĩte tũkĩte kũndai twĩna marũni rĩu nginya indo citũ cirorete ku auction na twetereire mbeca ici nĩ tũrĩte thĩna nginya arĩmi angĩ makaremwo nginya nĩ kũrĩma. Kĩhingo-inĩ gĩkĩ njemanĩtie na mũrĩmi ti Dennis Maina agĩtarĩria ũrĩa mũgathĩ wa mathirĩ ũcunjurĩte mũhuko-inĩ na ibeti-inĩ ciake kuona nĩ mũkombori wa mĩgũnda nĩguo arĩme gũkũ na kũrĩa agũraga mbegũ cia kũhanda gũkĩmuma na thutha na gũtigwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩhũrĩrwo ngengere nĩ kambuni cia gũtaha kuona na mathirĩ ma bengi marĩ kĩanda-inĩ gĩake. Ndĩ mũrĩmi wa ngano Rũa Mau. Haha nĩ ndarehire ngano gwĩ tarĩki 18 mweri wa gatatũ na ndacukithirie makĩria ya ngunia 800. Nĩ ndĩrandai makĩria ya milioni 3 na mĩgũnda ĩyo na ndirĩ ndarĩma nyona ũmũthĩ ũyũ. Njũngũkĩte gũkũ ngĩũria mbeca icio na nderwo nĩ mendagĩria ithĩ ingĩ no ndiĩ kana ikĩrĩhaga. Tondũ nĩkĩo ngũkĩte njoe bataraitha kana angĩkore mbeca nĩgetha thiĩ nĩme. Twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa gũkinya kũhanda. Tũĩ nĩ tũkendia tũrĩhwo mbia tũcoke mĩgũnda rĩngĩ. Tũtirĩ twarĩhwo mĩeri ĩrĩ na kĩndũ nĩ yathira. Nginya watha ici tũtirĩ tũrarĩhwo. Keta ngĩgwĩra tha arĩmi aya marĩhe mbia ciao. Nĩ thĩna ũrĩa ũkĩte kuona arĩmi aya makombeire thirikari magetha mao ma ngano thengia wa gũkorwo thumu wa kũhanda magũrĩte mbeca baribari. Rĩu makiuga ũyũ nĩ thĩna ũkũnyihia magetha ma ngano mwaka ũyũ amu matirĩ marahũndũka kũrĩma. CS nĩ atũrie tũrehe ngano thĩinĩ wa Sirius na deliver ngunia ciakwa ngunia mana ma 50 nginya thaa ici ndirĩ ndona mũigana wa mbeca iria ndabatie kuona na bei ya twerĩtwo. Thaa ici ona ndirĩ ndĩracoka mũgũnda ndingĩhota kũrĩma tondũ ndirĩ ndanegerwo mbeca ona ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ ona nĩ ndĩratunyirwo mũgũnda nĩ ũndũ wa kwaga mbeca tondũ nĩ gũkombora tũkombora mĩgũnda ĩngĩ nĩgetha tũhote ũrĩme na wone baida ũtigie kĩrĩa ũgũtigia. Mothe kenda 10 arĩmi aya nĩ mathingatĩte minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũrũngĩrĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩmi aya makiuga ona korwo macokerio ngano makemathĩre thoko matingĩteta rĩngĩ. Ũtingĩkorwo atĩ turera ici ciĩ ha irabokera mũrigo na thirĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twendirie mũrigo na thirĩ koguo thirikari rĩ ĩna mbeca
mbeca thikari nä kä jukumu ya gå tå rä ha mbeca citå iria twanderivire turera ici ndä rona harä gå tirä turera ä ngä kua na thirä må rigo gå kå tå rahoya minister kå ringana na ahadi iria tåhete mararikie gå tå rä ha mbeca citå angä korwo ngano itå ä gå kå twagä rä re tå cokerio ngano itå angä korwo gå tirä mbeca tondå matingä gaikara na ngano na magä kare na mbeca nä tuonete nä twahenirio tondå we augire nä wiki igä rä tå rä hwo mbia na nao nginya thaa ici nä mä eri ä rä mä thiu na nginya å må thä å tå tiä twaigua kå rä ho kwa mbeca icio handå-inä ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie kũgĩa na ngwatanĩro njega gatagatĩ kao na maabitha borithi maikĩtĩrĩte na rĩu thutha wa kuga nĩ makoretwo makĩhahithio ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mũrutĩre wao wa wĩra. Nĩ Wacuka wa Kĩari ũratarĩria. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kaunti-inĩ ya Kajiado morĩtie maobitha borithi kwaga kũmahahithia rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa mamehokera macira mao. We are asking the duty bearers to please be able to differentiate between criminals and human rights defenders. We are not doing anything that is against the law. We are only protecting that which is being governed by the law in our country. And when the duty bearers see that sometimes we can go and protect things that maybe we are going against the law, we ask them to please guide us and tell us how it's supposed to be going, not to start victimizing us and making us look like dangerous gangsters. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wao na maobitha borithi hamwe na maobitha ngathĩ-inĩ itiganĩte ya thirikari maugĩte kũhahithio gũkũ nĩ kũhotomagia mũrutĩre wao wa wĩra. Kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu katika nchi hii, ikiwemo haki za msingi, haki za watoto, ikiwemo haki za kigovernance na njia zingine tofauti tofauti. Kwa hivyo leo tumeshukuru sana kwa kuwa kumekuwa na ushirikiano mzuri zaidi, na tunapoendelea kwa siku za usoni huyu ushirikiano utaendelea na nchi itakuwa vizuri, na pia ugatuzi ya Kajiado itaishi kwa amani na utangamano katika vile inavyostahili. Been a conversation around the safety of the very vocal human rights defenders in this community who choose to speak up when those violations occur and the kind of tribulations and vilification that they go through. So we have identified a few areas and action points that we are going to really emphasize and follow through to ensure that the human rights situation in this county improves. Morĩtie kũgĩa na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ kao na maobitha borithi nĩguo kũmahũthĩria wĩra wao. Na pia sisi wanaharakati tusionekane kama majambazi au wahalifu, kwa sababu tumekuwa tumekewa hiyo picha, na jukumu letu ni kutetea haki za binadamu wote, aliye chini, aliye juu. Sisi tutamtetea ili apate haki zake, na tutahakikisha kuwa hakuna dhuluma yoyote inatoka kwa maafisa wa serikali, either ya county government au national government. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngĩtwo Wacuka wa Kĩari. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mega itia mohoro ĩgũkinyagĩria ũhoro mũthenya wĩ wothe. Inoro rũcinĩ, Inoro mĩaraho, Inoro hwainĩ. Andĩkĩtwo mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kũrĩa marĩgu nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ magũkinyĩria ũhoro ũrĩa mũhiũ. Fidelis Wang'ang'a, Jeff Moga wa Waithĩra, Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge. Tũtigagĩrĩra atĩ nĩ tururia tucio tuothe nĩguo kinyĩrwo nĩ ũhoro wĩ wothe. Inoro FM tũtigũcamithagia ũhoro, tũgũtambũrũkagĩria ũhoro wĩ wothe nginya ũkaũnyotoka.
Mushie watu ginota. No one time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni mushio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge showa. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho ikorwo gikombe ni kiheana gwori kiaria macambanagia ri no wage atano ngihe haya acambania njorua makaheo gikombe gikombe kiuria macambanitie raundi ino season ino niyo me iguru ni uramenya icagi imwe kuri andu maikaraga mukira wa njera tu o matinde makiaria cia muhituki na gutire cia mundu matoi o uria wahituka ona mutumia we murito angihituka ni ukuigwa makirana ucio ria mwamba kiu ni kihia guciara ni dagitari mamu na kituka uguo na mamuskani mona ni kahi no cio ngekegate ona aciara kauri atakiri ka murume aya ni moi o kumuona tu akihituka ni moi ni acambania heru boda inire kiwa mukinyo horoi na kiwa totre ndakwire njeri wa ngangai ogithie kugate nona tugitheka ngari ni atia tungiekire bara na ngari eite niguo wacoka wathi kunjambia na gutire gikombe kiraheano we mucambanio haria hothe uri tone uratuigua tiga gwetua busy niwe tukwiraga na githunguri Paulo ri gucambania gwitagwo backbiting niko kuruma mundu na guku ngongo na tikuruma tondu gutire mundu riri gutire mundu ugucambagia ni undu wa maundu maria ugeka rucio no maria mahituku matikanage kumakie tondu mau ni mahituku na guku mbere ni kuorathi eni gutire mundu urakuona ngongo mbere yaku othe me thutha ni ona na tere kutura kwendete Wadaro thengio athiomo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutorambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni force 1 ate force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiu magie na appetite na oho igateithia kugacirithia ugima wa mwiri wa mahiu na gutuma mahone na ihenya Force 1 no iheo mahiu maria mahinyiriirio ni mwiri o ndumwe na tucau na turi nawe minyoo mothe ni kunyinamiria ndathie kugura Force 1 Force 1 ni ironekana na ithimi itiganite cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-ini ciothe cia urimi guothe bururi-ini. Force 1 kuma Highchem Essentials.
Ngari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ũngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Itua nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti menywo maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ tangenda kulema kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 ĩtigetie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Itangua isiaku toire unigagĩra oya mbetene yaku athiĩ ũrorire nayo ambori angera wamenya wĩ mũgima yũkoka thĩ na ndiraima ngarutwo nĩ gũkũra. Ngari irio cia ngoro cibata gwĩcia mwĩrĩ mũndũ wakuona gĩthiĩ oiga nĩ kũrarĩra menya te utigaga irio ciire kabatie ũgathiĩ kũnjambithia nĩ gũcaria ũracaria. Njũrorete thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ ndĩna 200 mũhuko ndĩũgũre inũkaga na nduma ndaga andũ wendagia ibabaga nĩ ũkamenya bata no kũiganĩra. Ngai mũrata ndakomaga makiamo kina moko makendorekaga ayuba rĩna ironda nene na cianungaga ibuka mũria rume Ngai ndamũrumire. Mbeca nĩcio wendire ta ikĩkenda mũhu cigĩkũrigithia indo ciothe thĩ nĩ cia Ngai iria itarĩ ndarĩrio na watũrocaragia mũico ndarĩna ima no kwe gĩkuũ kĩa ruo. Njũrorete thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ ndĩna 200 mũhuko ndĩũgũre inũkaga na nduma ndaga andũ wendagia ibabaga nĩ ũkamenya bata no kũiganĩra. Nĩ twamarigĩrĩria rũcio wĩgwakonoke ningĩ ndĩrandinire na mũingĩ wa bũrũri ũtũmbaga maithatu ĩrora wanjambithirie ta mũndũ tarĩ bata. Yothe yakwa ndari wathiĩ gũtheka nayo ũcio kuonetie mbio ngari gwa wĩna mũciĩ kona kamurino ndari wageme gutaya kono hano barathi yunĩkĩte magũrũ. Njũrorete thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ ndĩna 200 mũhuko ndĩũgũre inũkaga na nduma ndaga andũ wendagia ibabaga nĩ ũkamenya bata no kũiganĩra. Isiaku toire undigagĩra oya mbetene yaku athiĩ ũrorire nayo ambori angera wamenya wagimara yũgoka thĩ na ndiraima ngarutwo nĩ gũkũra.
Uciawe wakwa na mpeninde nĩũrandigire na mũingĩ wa bũrũri ũtũmbaga maithatu wĩrora wanjambithirie ta mũndũ tarĩ bata ndũrorete thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ wĩna ngiri magana mĩhuko nĩũgũre indũkagona numa ndaga andũ wendagia wawaga nĩũkamenya bata na kũiganĩra Etago John D Haruru etagwo njũrũrĩte thĩ yothe ngĩetha nduka ya thayũ ndĩna ngiri magana mũhuko ndĩũgũre rwĩtagwo nduka ya thayũ arwakinyereka 22 thutha thaa 11 cia hwainĩ tarĩki 12 mũthenya wa Monday. Thimũ ciaku nĩ tũkuoya cia 0722 0735989989 nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ and happy belated Mother's Day. Indeed. Kũrĩ our beloved mothers and wives and sisters and friends and cousins and grandmothers. Indeed. Onao marĩ ho ti Women's Day. Apana. Ni Mothers. Ni muthenya wa aciari. Wa gũkũngũĩra aciari atumia. Ni muthenya wa gũkũngũĩra aciari atumia. It is true. Tondũ nao nĩ makĩrutĩte wĩra mwega. Nĩ marutĩte wĩra mũnene. Clearly rĩ. Arume mangĩtuĩka atĩ nĩo aika mekuo-rĩ thĩ ĩno ndĩngĩikarĩka. Aca gũtingĩikarĩka. No ona ningĩ rĩ for mothers to become mothers there has to be fathers. Fathers also have to be there. No mwaka hakikorwo hena athuri. No na ningĩ rĩ ona mau mothe magĩgĩthiaga na mbere rĩ to mũhaka mũndũ atuĩke matha nĩ tondũ wa virtually kũgĩa kana kuohoka avana to nginya kũrĩ mothers areri. There are so many things itumaga mũndũ atuĩke matha. It is true. Na atĩrĩrĩ there is pride hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arerete ciana ciake wega, especially airĩtu arĩa mamũrĩte atĩ matirĩ handũ mabataire athuri-rĩ wagĩtigwo na ciana ciaku cirere ta mũndũ no citua andũ mena handabu. It is true. Matige gũtuĩkaga mbũrĩri cia tũhũ kaũndũ mũndũ areranagia ciana ũguo atĩ rĩu kana kĩhĩĩ gĩa tu na gĩtirĩ handabu na nĩkĩ gĩkinyire gũkũrana wega na ũru nĩkĩmenyire ũguo ndũĩ kana kanini probably a year old nĩ karitũ mũno gũtĩmu no mwaka ũkahe ihinda rĩa kwamba kũgrow for you to start taming. Ũkarekega kũrĩa hanini kambe kanena nenehe gakamenya atĩrĩrĩ na kaũndũ gaka rĩ ũgũkabundithia na tũkunyo tũnini kana gũgakũma gakarĩra gatarĩ kahutie. It is true. But the moment kana gakinya grade 2 rĩ na no kana nuku rĩ nĩ harĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũreri. Ũhoro wa ũreri. However it is still false na harĩ nginya baba wao. It is true. Tondũ nao nĩ gũkĩrĩ baba wao angĩ magĩkoragwo marĩ very absent. Magagĩtigĩra we arĩ ho nyina ti gũthura athurire atĩ gũkorwo arĩ single. Nĩ ithe nake agagĩkorwo arĩ extra busy akoragwo ahana riũa ahana riũa. Ũguo nĩ atĩa athiaga gũgĩtuka gũkorwo gũgĩkĩa andũ onaga twana. There is need ya aciari rĩ we kũigĩrĩrĩka makĩria. It is true. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũreri especially matukũ-inĩ maya kwĩna technology rĩ na kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ tũtuĩkaga overwhelmed nĩ mawĩra atĩ nĩ ũrabatara kũroka rũcinĩ rwa tene na kumĩra kwĩ nduma. It is true. Ihinda rĩrĩa inini wagĩa narĩo rĩ no mũhaka nayo ũngĩkĩra atĩrĩrĩ ũngĩinstill authority over ciana ciaku
nigetha cimenye atiriri in as much as you could not be there all day long ito ngikiumaga kana thukuru agithie koima thutha agithie thukuru ati niguo no ni atiriri ndiho na itari hori handabu ni kindu gia bata ni paramount guku gwakwa handabu no nginya gutihenanagio gutirumanagwo gutitiragwo cukuru uguo guku gwakwa gutiri mwana uri ukaga utuku ati tha igiri ni ndi aroka ti wauma thukuru urathi gutindo ukiurura kwene guku gwakwa twanari tutikoragwo na tukuo twigureire ongorwo mbia tindi tuheire tukirutire ku ndikwenda kuonaga nguo extravagance ndikwenda kuonaga ati wewe wina thwiti na nie tindi nguheire mbeca ni ngwenda kumenya mama guo cio rakugurira thwiti such things tundu oro tunini no tutuma mwana age na riri na sense of responsibility na kindu kingi giteithagia muno aciari hari urerire ni kindu gitagwo routine mutugo wauma thukuru ukaruta uniform warikia kuruta uniform ugeka homework ukirikia gwika homework ri umenye gukamane gwaku guti mundu ungi uri kamaga wauma thukuru gukamane gwaku na wona wa kamari iria rikiragwo gatogaka we na tondu na kamari iria riri ukoyo ukaguthukio kaigo haria ni hori ukarikigiragwo ni mundu wa nduthi wanyita iyo riu ni setup yake nawe ri tondu ndunagitwara iria na nduna kamari nawe mburi iria ci rugongori niwe ukuohora anyita kana nawe ugiuka ukiuma thukuru tondu niwe umiraga 6 uri wa 8 ri ukora tumawira turia tuingi muno turutitwo ri na ukigia 8 gwituika we 8 ti gukiuga ati ni kurwara warwara ri niwe uri ikurukaga na mbo 8 ti murimu niwe uri ikurukaga na tufuri hindi ria mwana ucio amenyera oguo ri ni agiaga na sense of responsibility mutwe wake akamenya atiriri ona guthia atia mburi no ni ndiinuka nacio riu amenyaraga hakiri-ini ciake nginya mburi gatuika party yake na mothe magithira mbere ri wewe mwende twanari ugatuonia atiriri mundu agithamba ri akahura gathirari gake ni urithia ciana ciaku tundu basic ti kuigaga ati au ukoraga karundo gatuthira mugwanja mwetereire muiritu wa wira gakihura na ni kairitu ga 7 wiki 7 Acha na ona tuthogithi na kagacibu na kairitu gakari kairitu gaka kahurirwo tumakuo tuturi ona riu ni kahutirie puberty kambiririe kugia na development ingi cirathie kukuhiririo ta cia andu agima ndande mundu munene ari hau gatagati ndui kuri twana turi kuo tutareka gututuike responsible kana nginya ungikoria ki kana ki gatire gikoragwo ha kindu koi atiriri kadurua gaka wagucia ri wikiraga tuthogithi twaku na noho wikiraga tuthirari tukuura tuothe tunyinyi tukoragwo ha na ongo ni kairitu kana nene ri hihi kena tutopu tutopu twikiragwo tu crop tops na twikiragwo turi ha no anyita wauma kadurua kauri gaka wikiraga tumigutho no gagiku gakunja wega tuthaya wega na tuhanga tugekira tu dress you know one ni wega ko instill a sense of responsibility kuri mwana because you will not be the mother miaka yothe tonu ri gikua ona kana gakinyite 4 kumenya kuruga tuindo tumwe basic ri tari kumenya gutugania iria na mai na majani na gucunga kaheandu chai ri there is no harm kwa jage korwo ndugite ngazi kiro gutuonia ri no ricio atiga ngegwikira mutungi mai na iria thota abana utuonie ricio hatire mahitia kihi gia 7 kimenyete kuruga gatumbe wega na gigatinangia kanyanya gikaimira hau gigatwarira ithio haria there is no harm ni ura instill kindu gigwitwo responsibility ari mwana uyu tariu ri niona ngoro-ini yakwa riu nie mwene ri ndimaidaga ingithie nyumirite kuri andu aima ri ngakora twana twakwa twina tumitu na mundu kamukando kanini kena tiri no kana kau ngoro-ini yakwa ri na hakiri-ini ciakwa ni kara develop na path ya ri urugi ni urigia ndungitura uriaga tuhu ndungitura uriaga atio uri tuka wene uri uruga hindi you know no na riri ona tumawira tungituoneka gatari twa tuiritu ri
hata kiri problem gukorwo kinengera tuhi atiriri kahi ni konio nako kuruga nginya gukima kamukimo ri kahi ga 7 ni konio kamukimo ri guthura tucahi uthurago tucahi ukoa tuminji twaku tuthani tuthambagio nona na tukuo twaku na tuo ri tuhuragwo nona tuhiri na atimia ni matetaga muno makiuga nginya tuhitwo ni tu responsibility turiku tondu tuhitwo no tugucoka tugithi hostel. There is no harm kumenya kwikira tumaundu tu twa muthingi turia turatuma riri maisha make onawe ewika hari otariri mahote guthie na mbere riu ri muiritu ndangikihika thia konerio kuwa hika nginya kuruga gakima gakima ni ka basic gakima ni very basic niguti kindu kihuthu ta kuruga ngima ungiruga ngima nginya gatagati remeri ya mumi transform witwike ucuru nese jagia pathwe ngima na cabaci ri itiagire kugia mwana they should know ni ndaga kwirwa ati no ngikinya cabaci ha wone ni geita na ndumo citue mukorogo in any case tu indo turia turitu muno kuruganga ni keki is a bit difficult ona muthe ni ndie ndamenya kuruga keki menya goria kurugagwo keki na boina hakwa ni arigite kuruga no ni akuheithia aiya wega kiria tari no icing sugar no na icing sugar no yari na shape ya kiria yari na shape ya keki gakoro uria keki kinene kihana gakoro gikaga circular acha yaumire shape ya thufuria o gathiururi okay riu ri ni ndakorire au no ndiambire kumenya niki tondonire anga ni igagirwo makara na guku iguru overhead ikaigirirwo tumakara turi na ibe riu ikari cau ikwa hana kila mission kila mission mathiko make hindi kila mission yukithi utoele kila mission kuri mundu la thari keki oni akirimitagwo na matonyo kana bana ajali nyamu mundu wago itagwo sanda usanda yo ni ndui tama mweru mundu athayagwo na gitama agacoka gakiremitwo okay kahurwo tukwa iguru tigana orocio so tugugaga atiriri ciana iheo routine routine ni njega muno makes you a great mother ni ni kuri mwanake twathomaga nake university waumite no college migo teachers college waumite college tugithi kuruga twarikia kuruga kiria twarugaga ri tugitua kuruga gatumbĩ riu rimwe twakoragwo na ga special cultural day riu tugithi kuruga matumbĩ yake ari rugire na mai na ndacokire ngimenya nĩ rĩrugagwo na mai no ndarugire nĩ kũmenya abana nĩ kũgwĩra agwĩrĩire tondũ nĩ irio nĩ ciĩkĩragwo mai rĩ akĩrĩa gĩki athecire aca na gĩthũngũ ĩtagwo omuleti itubiria maini leo muleti leo mani unaona tuiretu tungi na muri the same college ginya tuchari tungi mani gathondekete ga sausage wego guo na gatumbe haria gatagati warora kala rugwe tu irio tu ukona coke woneki mundu kingi ati agakiumite gugitiwe kuruga itumbe muhaririri uria mundu arahariria mundu cio ti muharire kuriri kana gathiriga ikurugira ri there is no problem reke kamenye kuruga both boys and girls wirocio muno ni tutigagira mothers tona ithu tutingihota ku direct ciana we are not good at it aithe matiwe muno horo wa ku direct ciana ithuĩ ni turi primandaga nginya tumahitia tunini kana gatire gathinja ngukuringi na ni ukerire gathinje nyina akera gathinje ri ni aka appreciate na ihenya gukira ithe ithe ona ni aukahura ikofi na ni nyongo gatura na gatiuĩ ri ha ithe ona gakiero gikia ngirini akamenya either ni gubutha kana ni nyongo. Anyway, happy Mother's Day.
For sure. Thank you to our parents. Niwageithio ni mundu witwa Charles Ireri kutoka Shamata. Victor Omondo auga ngugeithie. Ndageithio ni mundu witwa Lucy Mugo, mutonyi windo nyina wa Njiro wa Maina. Wageithio ni Kagenyi Mali, Hilda Kirago, arauga ngugeithio na John Tesuzi Boy, Susan Suzi, kuria gwitagwo Mukuru-ini Monix Ng'ang'a Eroiro, na mundu witwa Lucy Gunju, kuria gwitagwo Githumu Kandara. Wageithio ni Gitau Jona, na wageithio ni mundu witwa Karoji wa Waru, kuma kuria gwitagwo Siloam Githurai 45, acoka wageithio ni mundu gwitwa Dorcas Mash, kuma kuria gwitagwo Makongo Mathika. Wageithio kuma kuria gwitagwo Nyama Tamu Products and Butchery, kuria gwitagwo Master ni Ndegwa wa Nyandarua. By the way, we say asante sana kuri athikiriria itore maratwara na kuria utaku matura-ini Kirinyaga County. Andu ni mokire. It was fantastic. Na watu walikuja sana. Yes. Buchi andu anako ule meyumiragia. Mwena ucio kuma hau uguo Kirinyaga kwambata uguo mwena wa Runyenje uguo nginya Umiru. Na ganikuo ri arari. Nikuo deputy president arari. Arari Miru. Arari nako. Ni Miru kana ni Embu? Karari. Ari Embu. Ni Embu. Arari Embu. Aracoka aragera kuria gwitwa atia? Aracoka vandu Kiambu. Na arari Kiambu. Kiambu ni arokite Kiambu. Kuria kiria ri. Kuria kumarari na Mheshimiwa Ruko. Gotige na ndeto ciaru. Nitendo gukumenyithia ati Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Hinde yothe wathigiriria kumagara guthie kugena icera guku Kenya, anewega wiciria horo wigie gwika kubook thabari ciaku na View Travel. View Travel anawega tukuririkania ati marakwira ati gutire handu ngiona offer tairira tugana nacio kuria gwa View Travel, netondu cio ciretwo exclusive View Travel offers. Icio ni cia gugutwara gicwaini, ni cia gugutwara kindu gigwitwo thini wa ithaka iria cietagwo bush drives, ara ningi toguo nginyagia national parks iria ci guku bururi-ini, kurutira etagwo Amboseli Nairobi National Park, Savo na rege etagwo atira ihare Naroko, Masai Mara. Icio ciothe hari ungithura guthie, gutira handu ona hamwe ungithigiriria kwenda kuingira utuike ati nduguthie, courtesy of View Travel. Gike booking cia kukuitukira 0703254254 ona kana thini wa kindu gigwitwo website ya www.viewtravel.com. View Travel, dream, explore and discover. Leo tuna dakika 38 thutha wa thaa 11 cia hwaini. Hena kijana yurite kijana etagwo Victor Gatheru. Victor Gatheru ria mwisho aronekete kuria Githurai gia 44 ekirite wearing Githurai primary uniform, ekirite uniform ya thukuru wa Githurai primary, ni kinyatha kia maruni, shati ya white na fulana ya maruni na iratu njiru. Mundu gwitwo Victor Gatheru ri ndaragia no ni muhaipa. Mundu gati uguo haipa ni hinya muno mukore ahoreire handu hamwe muno ni okore agithie kuma haha gathi hau hangi ni haipa. Mundu gwitwo Victor Gatheru ndaragia no ni muhaipa. Ria mwisho onekete Githurai 44 ekirite uniform cia Githurai primary school, ni shati ya white, kinyatha kia maruni na fulana ya maruni na iratu njiru. Ungiona kijana no etagwo Victor Gatheru ni rethwo muno ni andu ao, ni maraigua mena kiagago kiingie ne kurana na kijana kiao. Ungiona na mundu gwitwo Victor kana ungimuona handu kijana giki ndiragitarira ta miaka igana ino 8 9 otahawe tutiritwo ni wa miaka igana. Ungiona nake ni wega uhurire aciari yake ona kana muneane borithi ire gukuhiriirie 0713 395 939 0713 395 939 kana 0725 76 9788 0725 76 9788 0725 76 9788. Acio nio maretha kijana no etagwo Victor Gatheru uria ria mwisho ronekire Githurai 44
ehumbite uniform ya Githurai primary ĩrĩa koragwo arĩ kinyatha na fulana ya maruni na shati ya white na iratu njiru. No hũre thimũ icio na kana ũcimenyithie ceceni ya borithi ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie family yao nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno. Ona magoma na rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Victor Gatheru hapo sawa, hapo chonjo rĩu twĩna ndagĩka 20 itigarĩte mbere ya thinashara hwainĩ. Na wagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Famco. Nĩndagĩithĩka Ndirango. Agĩithio nĩ Mwangangi Musili. Nimesalimika sana Musili. Kuma kule atie kuru tuwe thimo cigana. Ya ciganona. Tuigue ũrĩa mũthikĩrĩrie kuga ekunena. Jambo. Jogona. Kohana atia? Gũtirĩ na kaũru kangeithĩrie karĩmbo mũkũrino hau. Kwega mũno. Ũragia na ndithagĩrĩria na ndĩ ha country bus. Na country bus kwagĩrĩte mũno no kwa jando tũgĩthikagĩrĩria inoro. Nĩguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makutano rĩ. Odo mwana mwarimũ Njagoni ndĩkĩrĩrie na Sami wa Magena arĩ mwena wa Okorea Magena rĩ. Maikare ha inoro-inĩ mũthio tũginotana. Kabisa. Hello. 0722 0735 989 Jambo. Jona aimo. Kohana atia munene? Niĩ na kaũru bunatha ĩ. Niĩ tũmũthikĩrĩria wega ta wega. Ngai nĩ mũnene. Mwena kabego mũtũtwarithĩtie wega tũkera Ngai nĩ wega no wa gũtũkinyanĩria nginya mũthenya wa mũthĩ. Tũmwendete mũno niĩ njĩtĩkaga gĩcũke na kĩmũndũ kĩa nduthi. Nĩguo. Reke ndĩmatambũre area atatũ hau njĩrĩrie na Dr. SK Macharia. Nĩguo. Na Inoro Family, Inoro TV, Inoro FM. Rigathĩ wa Gachagua, former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na macambĩki othe a Inoro wa kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga kũrĩa Gathaka ĩ. Ndĩmere no haha tũtirauma Inoro. Kabisa. Hello. Hi. Kohana atia munene? Gwakĩrwo atĩa mũthuri? Gũkũ kwagĩrĩte gũkariga kwanyu kohana atia? Na ũgũthiĩ na kaũru? Kũitu mwena wake Rũtaragatanga. Nĩguo. Mũkanina kunyika wa Jeni. No ũraruga mandathi kana watigire? No tũbundĩre haruga haha. One hũ? Ndĩrakĩrugĩra gũkũ Gatũra Mĩrirũ Sabeka nĩ kwenda akĩgwĩra ngumu. One hũ? Njamba yake ĩrĩ o hau. Karwĩmbo. Gwakĩrwo atĩa mũndũ wa Ngai? Ũciĩ na ũru mũndũ wa Ngai. Ona ndiĩra kaũru. No ũratũthondekera tũngumu? Gũkũ no tũngumu tũrathondeka kamũdogo. Ningĩ kĩroraga ũrĩa megũkĩra nĩ ũkĩenda akĩigua ona mbũina waku nĩ agĩkũrugagĩra tũkeki. Nĩ oĩ kũruga keki. Nĩ ndamwĩtigĩra mũno mbũina. Asante sana. Ona CBC no ĩramũtwara o wega. Ona nĩ mũndũ. No tũrehoka nĩ ekwanjia kũrugĩra baba wao. Kabisa. Rĩu reke ndĩmũteithĩrĩrie atatũ na ihenya. Ndiamenya wakanyĩra snacks na ikuru. Ũndũ ũmwe na customer ciothe cia Gatũra Mĩrirũ Sabeka cimaikare mĩtambo-inĩ. Hello. Kohana atia mũndũ gwĩtwo mũthuri mũrata wakwa wa Pipeline? Nĩ ũhoro wa manake ũguo getwo Samu wa Sam tũgĩkuma wa mwena wa Naikuru Pipeline. Ngeithĩria tũrĩ tera hau. Tũrĩ tera. Kohana atia? Ndĩrĩ na ũruga thuri ĩ. Ũrĩ o Baibũ? Niĩ ndĩ haha ũguo Baibũ. Wa mbere nĩ ngũcokeirie ngatho tondũ rĩu nĩ thondekete ibuku rĩtagwo Encyclopedia rĩna mabuku maingĩ o ũrĩa ũrathomithia rĩ. Na nĩ thiaga nyandĩkĩte o kahora. Na nĩ njũĩ Wednesday twaugire mũthenya wa Wednesday ningĩ nĩ ũgoka ningĩ na karũgano kangĩ kega. Nĩguo. Onako ndĩkandĩke rĩu rĩ. Niĩ nyambie na mũthuri wĩtagwo Honorable Thuo Gacino arĩa kũrĩa Nyandarũa. Kũrĩa gũgwĩtwo Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ wondi. Noke njokerere mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Mbaũ. Ege wa Mĩgũnda. Na ithe na nyina wa Jaki marĩ o kũrĩa Ndaragwa Mwangasa. Tũkwaranĩria inyuĩ. Kabisa. Yona. Kohana atia munene? Nĩ na karuga na Ndirango Famco kubatara na Kĩrĩnyaga. Nĩguo Ndirango. Thiria Karwĩmbo hau. Nĩ kwega mũno Ndirango. Gũkũcaga na rĩera nĩ rĩega. Na Kenya mbembe marehe. Narehe. Nyambe na HSOGW part 1 ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Yes. Member number 817 kanitha-inĩ wa Wakofu. Oh yes. Njokerera mũndũ gwĩtwo Waino harĩa mwena wa Nyĩrĩ Rũrĩng'o. Kana Superland.
Itagene na ndamo igwa na mundu gwetwa mwasimu wa kana yero mani. Wewe pare? Wewe pare ro kaije tukwagira rwakata mani duatire. Ukiigua ngene ate muno runginginyira njuguna witũ na nĩ ndakena mũno nĩ thimba gwa kũingĩra rĩrĩa kwaranĩria ithuĩ. Kabisa. Hi. Okay, 0722 atete. Kadeo ya gumu le. Nĩ gumu nĩ ihũthĩkaga ta ciraha. Wale wamenya ũguo. Wajeni. Ũngĩhũrwo gumu ya mũtu ũtangĩgĩtiga. Jogona. Kwana atia. Ochieno wa kigaga-inĩ teto Nyeri. Geithia mũndũ wa gwitũ hau Karwĩmbo. Nĩko ya mũno wa Joyce Kauru. Na gũkũ reke ngwĩre gũkũ tũtũraga tũrathimagwo na mbura na ira nĩ kũraurĩte wega. Reke ngũgeithĩrie Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Hassan arĩ harĩa Kutusi. Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Sikuta. Othe nginya Maina wa Magũrũ na Michael Njagu arĩ harĩa Kĩmĩrĩgwi na Mĩrĩ Mũthoni wa Cira arĩ harĩa mwena wa Tetũ ndĩmere atĩrĩrĩ. Moke wa nginya Njeri Mbemba arĩ Nyĩrĩ taũni na thĩ wa Ngoma na wa Kamano nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Mũgo wa Mbindani mũndũ gwĩtwo Njũgũna. Kabisa. Hai. Tutire Kauru ithuĩ. Hello. Kabisa. Hai. Njũgũna hairimu mwina Karwĩmbo mũkũrino mũrĩega. Tũrĩega mũno. Ũcio getwo Kariũki Mwanya ndikĩrĩ ha country vathi. Na gũkũ tukĩ na ũru no tũracũa. Nĩguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna mwarimũ Kimiti na Njambe Makutano rĩ. Na Jago ni ekagira kadara rĩ. Matiũke tũthiĩ na mbere na gwĩcũa. Kabisa. Asante sana. Jamba ni umwe. Jamba wa Makutano. Jamba wa Makutano. Ndimwe. Ciono wĩcambĩki ũrĩa watukirie rĩtwa rĩake. Nĩkĩ? Ahana ũguo. Ahana Jamba. Ahana Jamba no kĩmwona nĩ kũmenyera nĩ Jamba. Hai. Wewe munene. Thikũ hana atĩa? Wakinya ũrĩthoka cio yakinya kwamba kwa Mbindani. Nĩguo. Nĩ njugĩte mũthuri wa taka maitagwo njira ngwa bamũka na Peter Gĩthĩna wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Rĩu mũndũ ta Paul Ngĩthĩ na mũndũ wĩtwa Maina wa Magũrũ wa Kamano wa Kĩrere rĩ. Na Mwangi wa Njogu na Mwangi wa Gacio ya mũnuga tũmwĩtaga wa Merĩ rĩ. Na mũkurima mũrũngano othe matigetimbe thayũ. One hũ. Thank you munene. Asante. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ya ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu. Gĩkũyũ. Oi. Amukira ngeithi amu ngĩthiũrũrũka Ngari nĩndatũngana na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo rĩ Maiko Gĩthae nĩ ageithĩke mũno mũthuri ngũhe gĩtĩo na twĩ ndũgũi amu tũmenyanĩte mĩaka ya gũkĩra 20 na nĩ wega ũguo kũrĩa Kĩrĩnyaga ngĩũmũrwa Gĩthae arĩ mũnene wakwa gũkũ na rĩu no mũnene rĩu rĩ na rwagithio nĩ kagirie kũrĩa Rũndwa na Njambe gwĩtwo George Kĩbandĩ ya harĩa Gatundugu nĩguo mwena ũcio wa Betubi nĩ ũraheire cia njohi ndĩratukanĩrwo amu nĩ ũraigire nyamũ nĩ handagwo ni na gĩgĩtũmi na nongorio yayo na hĩndĩ ĩyo ya kĩhandwo rĩ ũragweta atĩ ũhoro wa mbeca mĩratina rĩu ũmũthĩ nĩguo mbeca hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mĩratina mĩũmũ wega mĩniaru wega nĩwe wagĩũka nayo ũrĩa wĩna hũngĩ akarehe na rĩu ningĩ ũrĩa ũkĩna ngogo yongaga tu wega tondũ nĩ akia gweteire gakĩigwo nĩgetha gagate nĩguo ũmũthĩ ndĩrakiuga nĩ mbeca iragĩkorwo cikĩrĩ kuo one rĩu rĩ tũrĩ o hau njohi-inĩ ĩyo rĩ ĩyo ya ime rĩ
na nä å mä tigithåkanirie na ä rä ngä rä harä handå ndä rorio ngorio nä mwathi atä rä rä nyamå ä no yarongorerio rä nä kä gä aga one njohi ä no rä mbere ya handwo må thuri rä okaga nä getha kä onio yahandwo nä onagio ndua ciake iria handä rwo ndä akä oya itharå kana nä kenda nä getha agakä ra andå kaitå kanyua njohi kwa må thoni witå ona makä roka rä mamba kå heo irio maheo irio marä a mahå na rä na irio ici maheagwo ciäkagä rwo ciuga to gå tiakä rä cio ici ciä rä u ona må thä ro irä agwo na ciuga icio igacoka igacå hä rio tå mä tä twä tagwo mä robi kana tå mä coge tå kahandä rwo irio-inä irä kå mwangi makaheo ciao kiuga kä o mwena å rä a na maira makaheo ciao mwena å yå igakä ringa kå retwo irarehwo nä nyakä nyua na nä maroka makä ina gä tiro magokahe må thuri ro kä rangä rä te andå acio å rä a må kå rå magake må thirä kia na hå hi anga nä woka kåona kana nä tå rä mbå ri tå tigä tie itigaire twakå reheire rä u makona hå hi ta irä kå ona marä a mahå narä kamå ndå gatarä ka mä aka mä ingä gagethiä ra mä thuri kå nyå mba kena karohä a kanini ka rå ngå getagwo karori nä getha njohi ä karorwo kå rorwo nä gå cama na to må thuri nä arakå ra kahå ni gagacama ndua icio ciothe iria mategeirwo kumba hau ikarutwo nja nä oigua kamau akagetha akiuga atä nä kerorwo nerutwo mä rati na tå nyuä re nja ä yo nä yo yake ime nä yo yarutagwo kana ithä gä kana ime nä yo irutagä rwo atä a yakä rutwo yakerorwo rä ä gakä reherwo athuri inya ciao magakä nyua ta igä rä kanä tondå nä hä u rä magakä nyua mariga kå rä o mongereke mena gå thuguma nja rä ä må thuri ahata kå hitha marigå nä athuguma o hau akaheo kahä akiumagaria barabara moneka nä marä o ta nuthu yao tondå rå hä a maranyua na hä igä rä ro mainene ro irå ngå rå ka mathiå rå rå ka atä a å gacoka å gatagatä tondå ndä må koroko ona moneka nä mwarä o må gakiumagario må gakuä rwo nä atumia njohi ä rä yatigara manginya kwanyu må ciä rä atumia kwanyu magoka makamå kä ra njohi rä u o magakä ingä ria to matiathoni atä megå kä te kå racia nä kumagarä ria athuri na må tigä kua njohi ningä må tigä kuä rwo nä akanyitwo må thiä te kå nyua må rä a rå mä atheri ä yo nä yo ä tagwo njohi ya ime na yarä gä tä o må to nä yateithagia må tumia tondå na mweme na må rå me nä matuagä rwo mata må no nä athuri a megå kä te gå kä nyua njohi ä yo atä må rorathimwo må rotherema må rothegea mothe maragio kå rä a må hiki aikä te nä getha kå gä na gä tä o kä iganu atä athonia nä moya-inä ä yo nä yo ä tagwo njohi ya ime kana ya kä ama ng'ongo ngä na ng'ongo ingä ucio nä må thuri tirungu makungu wa ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inooro FM ningĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩroru manyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua
ciake nyamune we wathani nenywe mugekinya gocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake Gocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake gocai Ngai inyuĩ ciũmbe ciake. Ngai nĩ wa kũgocagwo o mũthenya o hĩndĩ ciothe na ningĩ ũtukũ. Arũrũ nkinya ndagĩka ĩmwe tu mbere ya thinacara hwainĩ nĩ wageithio nĩ kairĩtu getagwo Wanjiru wa Rũciũ. Nĩ ndageithĩka mũno Wanjiru wa Rũciũ. Kũrĩa gwĩtagwo Murang'a County. Na ningĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagan. Kagira Kandara. Acio nĩ etĩkia a kanitha wa Gĩgatoriki. Mangĩigua ta rũrũ nĩ maiguaga makenete mũno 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 mũno. Ningĩ ndero ngũgeithia na Wanjiru Karuri. Nimesalimika sana. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Copenhagen. Of course. No mararĩma. No mararĩma. Kũrĩa gwĩtagwo Denmark rĩ. Nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa marĩmaga irio ciao na njĩra nene mũno. Na ningĩ marĩmaga organic. Organic farming gũtarĩ na mĩtukanio mĩingĩ ya madini. Because nĩ ĩrehaga acidity, ingĩ ikarehe mĩrimũ. Na ndĩraiguire minister Mutahi akĩaria ũhoro ũcio rĩga kwĩna ta indo ta nĩ ndawa anga 50 mĩthemba 50 iria cirabanirwo kwendagio thĩinĩ wa local market nĩ tondũ nĩ irehire mĩrimũ mũno extremely. No rĩu rĩ no gũkoranio atĩrĩrĩ cirendagio nĩkĩ na hau kabere, you know. So arĩa kũrĩa Copenhagen rĩ rĩu nĩ merigĩte gũtũhe nginya mboga mboga yetagwo kobeni. Na ningĩ nĩ twakũragia mboga yetagwo atĩa? Ndioi yetagwo drumhead. Drumhead. Twakona drumhead. Na nĩ harĩ ona ĩngĩ itararirikana yetagwo atĩa, mboga ciarĩ mĩthemba tena iria ciarĩmagwo rĩu magĩcoka magĩgĩtũhe ya kobeni. Fantastic. Rĩu na ũmenye atĩrĩrĩ nginya inyuo ciao rĩ nĩ hĩndĩ mũthuri wa mũndũ gwĩtwo Wanjiru rĩ wĩtagwo Karuri rĩ kwĩ hĩndĩ aneanĩire kĩnyuo gĩa kũu Denmark. Kĩnyuo mũthemba ũrĩkũ? Kĩnyuo kĩega kĩu ndũngĩgĩkĩra kategori ya imande gĩa thuri. Kĩnyuo gĩa thuri na nĩ ũrĩtuĩka mũndũ wa tũhũmũrio ndũngĩnjĩtĩra kĩnyuo kĩa waru. Mũthuri ndingĩgwĩtĩkĩria nĩkĩ tondũ Sayuni ndingĩra gũgacirĩra kĩnyuo igũrũ rĩau. Nĩkĩ tondũ nĩkĩ ngwĩka ingĩjua gũkĩgwa we nĩ wagũire. Nĩ thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo ona twacokereria nĩgetha kĩa mũico ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening.
Inoro hwaine. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Gĩkundi kĩa ambunge atumia mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ gĩũkĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa kũregana na marĩtwa ma andũ arĩa maramũrirwo nĩguo mathurimwo nĩ mbunge mbere ya makindĩrĩtwo ta maabitha erũ a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Makĩarĩ mwena wa Heni, Kĩnangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, ambunge acio atumia maugĩte nĩ makahĩtũkia marĩtwa macio nĩguo kamĩtĩ ĩyo ya IEBC ĩhote kwambĩrĩria wĩra wayo. Mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tunangoja hiyo majina ya kuja hapo, nataka IEBC ikuwe constituted. Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuregana na arĩa mendekithĩtio gutongoria kamĩtĩ ya IEBC, rĩu ambunge acio atumia nĩ mamũkĩrĩire makiuga mateta make matirĩ na mũthingi o wothe, makĩongerera atĩ harĩ bata kamĩtĩ ya IEBC ĩhotithio kwanjĩrĩria wĩra nĩguo ona ĩhote gũtabania ithurano nini icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna mzee anapinga, anasema itolewe. Yeye anataka kuwa chairman wa hiyo IEBC, Kalonzo Musyoka. Tumuulize, anataka IEBC isikue. Kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCS wenye walikufa, hizo wards zipate MCS. Maugĩte wona marĩtwa mau makinyio bunge-inĩ makamahĩtũkia hatarĩ marĩgu, makiuga arĩa mararegana na arĩa mendekithĩtio nĩ andũ endi na matarendera bũrũri wega. The selection panel is not only qualified but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the perennial complainers to stop complaining and go to the ground. Ama ni kushindwa, wanajua atashindwa na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Na kama ni wewe una run kwa kiti ya urais, lazima tuwapishe Rais William Samoei Ruto hata kesho kama wewe ndio competitor. Kahinda-inĩ o kau nĩ makinyĩrĩirie atĩ matiraregenyũka harĩ kũnyita thirikari mbaru, na oho makoria mũingĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma gwĩthema na atongoria arĩa makoretwo makĩhũra thirikari. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Maabitha atandatũ a rũhonge rwa KWS nĩ marekereirio nĩ igoti rĩa Naikuru na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari ciringi 100,000 cira-inĩ ũrĩa makuruhanĩtio naguo wa kũũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo. Maabitha acio makoretwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 7 kũrĩa mũcirithania Kipkurui Kibelion athanire makahũndũka igoti-inĩ tarĩki 19 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 5. Each accused person herein is admitted to bond of 300,000 shillings with one surety of similar amount or an alternative cash bail of 100,000 shillings each. 2. That the accused persons are prohibited from making contact with the prosecution witnesses listed in this case, either in person or through proxy. 3. That during the pendency of this case, the accused persons are prohibited whatsoever from visiting the identified scene of crime. 4. That the Kenya Wildlife Service is directed to make available anything in their possession that the investigator may deem necessary and useful during the pendency of this case. Mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba cia gũkombora mwana wa Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũtino ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie indo cia makiri ma mbeca gũthũkanga, aikari makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia igũre ngari ya thima mwaki nĩguo ĩkahota kũhũrana na mĩtino ya mwaki hĩndĩ ĩrĩa yaumĩra. Mwandĩki Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro na gũcakaya kũnene kũrĩa kũgũmĩire aikari a mũciĩ wa Kinamba gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro thutha wa mũtino wa mwaki kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahĩrĩire nyũmba na indo cia makiri ma mbeca gũthũkangio nĩ mwaki na gũtuĩka mũhu.
amwe aikari a muciĩ wa Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro magĩtarĩria mena ruo na gũcakaya kũnene igũrũ wa mũtino ũyũ wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩra ũtei wa muoyo wa mũndũrũme ũmwe na hathara nene ya indo cia makiri ma mbeca kũrĩa ningĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgĩa na mũbango mũkinyanĩru wa gũtangĩkĩra mĩtino ĩno ya mĩaki thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ithuĩ nĩ twakorwo na mũtino wa mwaki mwena wa Laikipia Kinamba. Mwaki ũyũ nĩ wacina broti na yathira na he mũthuri wakuĩra nyũmba na gũtirĩ mũndũ wateithia. Twĩna gavana witũ na neighbor witũ wa haha ũguo etagwo Joshua Irũngũ. Twĩna MCA na neighbor witũ Gĩtahi. Na othe gũtirĩ kĩndũ maratũteithia ta gavana ndakoragwo na ngari cia kũhoria mwaki Laikipia ũyũ witũ. Mwana wa Ng'arua wĩra wake no kũrera ngũrũwe na magui gũkũ. Tafadhali mheshimiwa gavana, Laikipia eneo ya Kinamba tunaumia sana. Hautaki kuweka hata mzima moto wa nyumba za watu zinaungua, zimeisha kabisa. Nyumba mingi sana. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ thĩna wa mĩtino ya mĩaki ũthiĩte na mbere ũkĩyumagĩria mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ya Laikipia na ica ikuhĩ matũra-inĩ marĩa nĩ Maguo na gĩcagi kĩa Maina kũrĩa aikari nginya rĩu mathiĩte na mbere gũtara hathara thutha wa mĩaki kũmĩra matũra-inĩ maya na kũmatiga matarĩ nginya gĩa kwĩhumba. Ngĩribota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Patrice Simbili. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital uri muhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall 2nd floor Kiambu Road, Southfield Mall 2nd floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ni turari no horo igi guthoma sciatica na turerana ati umenye we hindi ria ga kwimenyerera wi hathara nene muno makiria to kuri we wika indi nginya hindi ria hitari giciana ciaku cia kwandikira mundu wa gukorora hindi ria uterire wira ucio ithenya ruri kurugamirirwo no koguo kwirora gwaku ni kurora gwa bururi na ni kurora nginya gwa thirikari na ni kurora nginya gwa family na ni kurora kwa mundu wothe. Sciatica Nerve Part 2 ni turathie na mbere muthenya umuthi na Dr. Shege Mwangi kuma Kenai Center kuri gumwena wa Thika. Mambo-ini katho ni kuhe kanya gaka nigetha turikiririe
twambĩrĩrie harĩa twatigeire hĩndĩ ĩrĩa twaragĩrĩria ũhoro wa sciatica. Ni Dr. Chege Mwangi, orthopedic and spine surgeon. Sciatica ta ũrĩa tũngire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thĩna ũkoragwo ũrĩ very common nĩ tondũ wa andũ korwo magĩturwo nĩ mahĩndĩ, na ũgakora andũ nĩ magĩire ndariri ingĩ ona igũtũma mũndũ aremwo nĩ mawĩra make nĩ tondũ wa gũkorwo sciatic nerve ĩhihinyĩtwo nĩ disk iria ikoragwo cirĩ mũgongo, na thutha-inĩ mũndũ agakorwo ena poor quality of life nĩ tondũ hĩndĩ ciothe ũraikara wĩna ruo rũragũthumbũra, wageria gũikara thĩ ndũrahota gũikara thĩ, wageria kũrũgama ndũrahota kũrũgama nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrehetwo nĩ tondũ wa nerve ĩno ĩtagwo sciatica kũhihinywo. Rĩu Wambui, nĩgetha tũhote kũrigita sciatica, mũrwaru oka nĩ tũthikagĩrĩria ũhoro wake nĩgetha tũkona mũrwaru ũyũ rĩ ena kĩrĩa twĩtaga predisposing factors. Nĩ tondũ predisposing factors cia sciatica nĩ mũndũ gũkorwo nĩ aranyua tobacco smoking kana gũkorwo nĩ aranyua thigara, na posture ĩrĩa mũndũ aikaraga hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra. Ũguo nĩ tũgeragia kũria mũndũ ciũria nĩgetha tũmenye wĩra ũrĩa arutaga na arutaga wĩra atĩa, na andũ angĩ ta arĩa marutaga mawĩra maritũ ta mawĩra ma kware, mawĩra ma mahiga, mawĩra ma kuoya indo nditũ, andũ acio nĩtũhotaga gũthikĩrĩria nĩgetha tuone ũndũ ũrĩa tũngĩhota kũmateithia. Na twarora risk factors ingĩ nĩ ta obesity, gũkorwo mũndũ ena kiro nyingĩ gũkĩra ũrĩa agĩrĩire, na mũndũ twarĩkia gũthikĩrĩria rũgano rũu nĩ tũmũhũraga mbica cia mũgongo nĩgetha tuone ũrĩa mahĩndĩ mabanganĩte, na twahũra mbica ĩyo ya x-ray nĩtũcokaga tũkahũra mbica ĩngĩ ĩtagwo MRI. MRI nĩ hotaga gũtũteithia kũmenya disk ĩno icomokete kĩwango kĩigana atĩa na kũmenya nerves ihihinyĩtwo mũigana atĩa, nĩgetha tũhote kũmenya mũndũ ũyũ mũrigitĩre ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũrigite mwega nĩ ũrĩkũ. Na twarĩkia kũrora maũndũ macio nĩ tũthiaga ũhoro-inĩ wa mũrigitĩre, na kĩndũ kĩa mbere na maũndũ marĩa twĩkaga nĩ kũgeria gũthondeka na gũcenjia kĩrĩa twĩtaga lifestyle changes. Na lifestyle changes nĩ ũndũ ta wa mbere nĩ kũnyihia ũritũ. Angĩkorwo mũndũ ena kiro nyingĩ nĩ kũnyihia kiro, na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo physiotherapy. Physiotherapy nĩ ndagĩtarĩ wa mazoezi agoka magaikara thĩ na mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa sciatica nĩgetha akonio ona wĩra wake, akorwo nĩ kuoya kĩndũ ũrĩa arĩoyaga kĩndũ, akorwo nĩ ũhoro wa kũmenyerera mũgongo wake agabundithio ũhoro wa kũmenyerera mũgongo wake, na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ abundithagio nĩ ndagĩtarĩ wa mazoezi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũgeragia kũnyihia ruo na ndawa cia ruo na muscle relaxant, ndawa cia kũgirĩrĩria muscles gũkorwo inyitanĩte, na ũhoro wa gũikara hĩndĩ ciothe mũndũ agĩikaga mazoezi tũrĩa tuga keep your joints moving, hĩndĩ ciothe ũgaikaraga ũgĩ-exercisaga mwĩrĩ waku. Na arĩa twacoka tũkona sciatica nĩ thiĩte nekaneneha mũno, nĩ tũgĩthiaga na mbere na tũgeka operation nĩyo ĩtagwo discectomy, kana kũruta gacunjĩ ka disk ĩno ĩhihinyĩte spinal cord. Na angĩkorwo mĩgongo yao kana mũgongo nĩ ũraceracera, mahĩndĩ nĩ maraceracera, nĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo spine stabilization nĩgetha ihĩndĩ rĩtige gũthongathonga nĩgetha rĩtige kũhihinya nerve ĩno ĩtagwo sciatic nerve. Ũguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru kana mũndũ wothe nĩ araigua ena karuo ka mũgongo karaikaraga kĩmũthumbũraga, karuo karaikaraga gĩtũmaga aremwo nĩ kũruta tũmawĩra twake, nĩ wega nĩgetha oke one ndagĩtarĩ nĩgetha ahote kũrigitwo mũrimũ ũtanatherema mũno. Nĩ ngatho. Ũhoro ũyũ nĩ ndaũthikĩrĩria, na atumia nĩ mũkũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ na mũmbĩre ũtiganĩte na athuri. Koguo nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ tũgũkorwo atĩ hip citũ kana na kĩenda wa njohero witũ ũgakora tũrĩ anene. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, mwĩrĩ no ũrakuo ũritũ ũyũ, githĩ ti kĩo rĩmwe tũkũganda, na tondũ ndaigua ndagĩtarĩ atwĩra keep your joints moving, ndũgĩkĩguo. Ona tarĩu ũkĩrĩkia gũthikĩrĩria haha, ndwambĩrĩrie kwĩnogora, ndũnogore guoko ũguo, ndũnogore tu hanini nĩgetha to keep your joints moving. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, tũcokagĩrie Ngai ngatho. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM, maya nimo tukumathĩire kĩondo-inĩ gitu kia ngorono ya wonjoria.
Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni atanyĩtwo kuneana nyũmba 1,080 cia tabarĩra ya affordable housing na iria nĩ cia gĩkĩro kĩa bedsitter kũrĩ mũingĩ mwena wa Mukuru gũkũ Nairobi. Tabarĩra ĩyo ya Mukuru ĩgũkorwo ĩkinyanĩirie mũigana wa nyũmba 13,250 na iria nĩ cia mũigana wa 1 bedroom na 2 bedroom. Thirikari ĩgĩtanya gũkaneana nyũmba ingĩ 1,296 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Arĩa megũkombora nyũmba ici cia gĩkĩro kĩa bedsitter marĩrĩhaga ciringi 3,898 mbeca iria nĩ cia motungata ma kwamũkĩra nyũmba ĩyo. Arĩa merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na nyũmba ici magĩtarĩria gĩkeno kĩao gĩa kwĩgwatĩra ũikaro ũrĩ na riri. Maisha yetu itabadilika. Watoto wetu kama walikuwa wanafukuzwa kila mara shuleni, kila mara unafungiwa nyumba na kupata nyumba pale, tutakuwa tunalipa nyumba tukiona nyumba yetu. Affordable housing vile inasema itabadilisha maisha yangu, itanitoa kwa kijiji, at least niende mahali pengine pa salama. Ukiangalia hata hapa hii nyumba yangu ya mabati, sasa mwizi akija anazapita na hiyo mabati apate kama nimelala. Lakini pale kitambo tuseme mtu anifikie itakuwa ngumu sana. Sasa ni kama nilikuwa nalipa double mara 2 kwa hii. Ile nikienda nitakuwa nimeshakatiwa nusu ya hii yenye nalipa. Gorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo onjoria mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia nĩ mendekithĩtie gũthengio kwa mĩgĩko ya kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kana nĩyo yũĩkaine ta non-tariff barriers na ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhotomia thũgũrĩ makĩria ya magetha gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aigithia kuma mabũrũri-inĩ maya, anyiti itemi aya hamwe nao arĩ nĩ kanja ya kĩbiacara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro makinyĩrĩirie bata wa kwagĩrithio kwa rĩera rĩa wonjoria makĩria gũthĩngĩcĩrwo kwa marĩhi ma magoti. Kĩgomano kĩu oho gĩgĩtũgĩria ikinya rĩa bũrũri wa Kenya rĩa gũthengia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kũrĩ irio, magĩkinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩrio kwa ũhũthĩri wa ibandĩ cia kĩbũrũri kũrĩ onjoria a mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Gorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Agricultural Society of Kenya ni maramwĩtĩra monanio ma ũrĩmi ma Mount Kenya Region ma Nanyuki ASK Mount Kenya Branch marĩa magakorwo Nanyuki tarĩki 21 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana, na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200, nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marorio mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Ule ondo na eke mwana burathai na nyongano ĩrĩ ng'ondu. Okiuga nĩ kũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩwokire ũrĩ mũnini. Waciarirwo na mathĩna burathai no kĩrerwo na thĩna. Waigana ndũngĩona ciari yaku rũheni ĩthĩtwo no rĩ mũgima. Tea mũciari burathai. Na nilikuwa nimewawoni. Shua. Inoro FM, shesheni yako na rũthiomi rwaku.
yale nyukwai wokire munini Wasialiro na madena buradai no kirero na dena Waigana ndongyo na siaja kuro eni editwanole mugiba Tea musiali buradai wetyo imire na iguru Musiali newe ngai yaku yakerere kyake wonyitete Yorowe buradai kiugaga tene kyo kerindia Yonje kerumaga muyo ya kuigate Nibiora miakiraro Ogethie gethomorura ya buradai Ni musango wekeirwo Waitu na baba marina mwihoko ya tiki ukoimana thome Tea musiali buradai wetwa imire na iguru Musiali newe ngai yaku yakerere kyake wonyitete Yake buradai dale ndaka mona lengi Kenale worona siari yaku buradai kanwa kegane gai Shunga shoti buradai Dukana itokyonoria Oliga neiro gosiara kweriro Ikudaga irigo ngiko Tea musiali buradai wetwa imire na iguru Musiali newe ngai yaku yakerere kyake wonyitete Marega kwirwo ki mwana buradai dukarego kihetwo Maitu na baba mesokagia munoye muithirio na guciara Karegi nyina ki mwana buradai nigukwaga tuaga Kerumi na metino meige niukwanae kinya njiarwa na njiarwa Tea musiali buradai wetwa imire na iguru Musiali newe ngai yaku yakerere kyake wonyitete Rekia Katika Tago Joseph Kariuki aruretagwo tea musiali buradai wendo imire na iguru Musiali newe ngai yaku yakerere kyake wonyitete Arakinya ndeka 25 thutha wa thinacara hwaine aguku ni kwa Inoro ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino ana giki ni githaa kia mwisho gia tabarira ya shwa thinacara ndeka 24 guku kwa Inoro ndero ngugeithie muno ni muthuri wa turaga riri kuria gwitagwo Ndungiri ni Ndungiri iriku Ndungiri ikuria Thubukia Thubukia mutukanio C mutukanio C okay etagwo Amos Njuguna ajia ni rega guthie kuria gicwaini aratuna live mutambo-ini wa YouTube atuona kwa televisheni. Asante sana. This era of internet and technology thiku ici karavisheni andu marerorera andu makiaria mitambo-ini
niguo niguo gwakigeire njira nyingi ni ikinyukia riega ici ni riu ri njira ngugeithia muno ndageithika muno ari kuria Mombasa asa kusalimia na wagethio ni Julia Duarte asema eku osana wageithio nawe muno mundu gwitwo unoyo rio mabatha kana we ucio aranjira atiri hello Mr. Karwebo getting you loud and clear from Mabatha. Salimia mashabiki wote wa Inoro na my mom and dad Mr. and Mrs. Kagwaine wakiwa Karema, Sagana, Kirinyaga County. Shetagwo John Kagwaine kuma Consolidated Bank ya Mabatha. Fantastic. Pia ya salimike sana. We greet him back. Kuma ebune wageithio ni Sharon mtoto wa mama. Hi Sharon. Na ni kwa kulali na maundu. Maracereirwo ni DP maracereirwo ni deputy president. It is true. Na ni rathiĩte guthi kuhana ta homecoming ya mundu gwitwo Mheshimiwa Ruku kuma athurwo ri kuciaga ni hindi arari na public rari ya mbere eta Geoffrey Ruku na Ruku ni araugire hari kabara kari hau kamathumburite muno riu ni aroragia thirikari Ruku ri araturite ari mubunge wa mbere North etagwo Mheshimiwa Geoffrey Ruku na aroigaga atiriri hatari nganja athuri ni athuri akuru ni andu akuru ni elders maretitwo makiaria cia teti atia meikarire yao meta muingi especially ere metagwo senior citizen riu makiaririo ri Ruku aroiga atiriri ogohe kindu kingikenia akuru aya ni ati mututhondekere aradresaga kidikimani tawe ari wa opposition yule ati ariu ona riu we mwena nyina wa irimu riu ni nyumu mwena uigiririki bagukorwo mukinengera ciana kiria irenda. It is true. Ciana cigetia kindu nawe ukauga mami ni mwaragirira iria mwenye riu niwe party ya guproduce iria ririku iria riria ti mwana akirira na ni urakirira ti atiriri tikana gakwa nie gakiririra nyondo na kenyina irimu akanjira akakwira na uigiririki ari party ni ya mwana ucio kumenya gukirio niki riu Mheshimiwa Ruku ni arakoretwo ariganirwo kidogo ati we ni party riu ya gucokia ciuria ti ya kuria ki ya kuria however gwicirio no maretigira kwirira aikari kindu tondu matiwe kama mathie kuria ni makuneo ni arathomeirwo mundu arerwa atiriri anga mathi kuria mundu arerwa atiriri na mundu eranire na mbia ciake tono wereire andu anyu barari wina mbia icio ngena mushara wangu mushara waingira ngwenda kuigua bara iyo yakitwo murio eure ni arathonjeirwo mbere ya kurua cio arugire atiriri riu wa mbere DP Kidiki ni werarigia mbere aina muthigi muraihu mwageriri mwakeirũrio kaira eka muthigi unyorothagwo na iruri no kanyita rangi ni kuheriri ni kuhe ithunya waka ni urarite ithunya urai munyotoku nyoka nyotoka auga atiriri ithue twita akuru aitura riri no tukene muno inyue arorota Kidiki mungituthondekera bara ino nake Kidiki ndanacererwo ni gucokia akandu kau ndagikeno aramwira atiriri muthuri thai wa mbere unyitite muthigi we na muthigi wakeri ngari yaku ina bendera niki watiriti bendera ta murengeti urete bendera ya ministry ukamiringithania na iburi ria nduthi we watu wale saidi mira inene gacifu we iji tuli minister ndwagirire ndingi gukorwo ati we ugiuka ku insight muingi ura insight muingi wa insight muthuri wa insight muingi ni ndwagi ule
umenye riu o andu ayeri ndangiracokirie tondu andu ayeri ni amahete gitio na wale maikaire thi ni mahete andu ayeri gitio nona akuru ni mahete mundu ugwitwo ruku gitio muno na ni mahete kidiki gitio riu ni tariri nitoria wona haringi taru ithui babari ni kuri hindi twamurakaragia tondu tuire nyundo yake twacoka twatema kamuti ni mwathondeka nyamu itawo nderemuki ni atia kana kurukuru etagwo ndui gurutoki ni rio gatema kamuti kari na wide trunk ugekira kimuti haha kena mwahu kena kihuanga igituge mugacoka ha mbere mukahurira kimuti kuma muico ria nginya muico ria ha gatagati mugathegetha kiguru mugekira hau mwacoa mukoya mucumari mukahura mwena na mwena uyu thutha mugekira maguru meri ona riu ri ni muragata ngari yanyu atia mukuanite muri ihe nyingi ni twathukangagia a lot of resources na wana toka mutega kamwate mari ni kangia kura micumari no muoya ri ni ya muthe muoya nyundo ri kuguru ni mutemeka mutikane ne wewega nigetha kaume maguru wanyita muguthondeka mambao muguthondeka maguru mambao na uria wona kwa ngari guthi kindu miaka 3 ri kugwa thia tirifu kwambata gwa ikuruka ri ni uguo horo no wathira so ni twendaga app guthukia mute wa mbeca nyingi muno nigetha tuthondeke ngari ino na ni twahuragira micumari ya muthe na muno kiria giatumaga na baba arakareri ni nyundo tondu wona twaikuruka muno iyo nyundo tutiririkana tuigire ku iyo ni oroguo riu baba rimwe ni akirakaraga muno na akanegena akecũcũ agoka akora akinegena kuu agituhuraga kaigua na akiambia kunegenio ni cũcũ wariganirwo riu uri kihi wateire nyundo ciakwa cigana you see ko imagine baba wanyu ari kihi ri tikaudu kega hakiri-ini ugacoka ukona uria gwakanite na thimu riu ndu ucio ni nyina ukona uria arathimwo tiga na ciana wari muru gucikira we tiga ndagukuire na ndeno yakwa mieri 9 uka imagine kababa gakomete nda ya cũcũ kicoka gikuongithia we uka imagine nginya baba wanyu akionga riu ari kana kanini no wona uria thimwo ri ukona uria thimwo ukona kweri njamba ekorageria ngeiri uko na kuu thiini ugakena ni mwacibwo ni uguo riu nake umani arakumirwo kana tariri mani hendi okite kirathi akora mwarimu utari na uigiririki kirathi tikihate kina rukungu ni kiranegenwo na mwarimu eku hendi akambia kunegeneria mwarimu hau mbere ya ciana sasa wewe Mrs. Maina ni mwarimu aina gani ni darasa inaka hivi hiki ni kirathi kihana atia kiugo kia ngurwe na nyumukirite hau na mwarimu wanyu niwe muwi nguthi mukona uria thimirwo ni hendi nake hendi ri mani gugokwo ni kiria gugokwo ni anene a githomo akwazo ukona kamute eni ukona kamute karia uma nako gakiuna nguo na gaikirio dirisha mugakena nakeruko kamute karia arari nako kamuthigi kena tuguta athomeirwo mani mbere ya andu ti wega atindagira ona nini ni tondu riri ndui riu deputy president aritie riu no umuhurire riu mwari ndukiaria thutha wake ngwatanĩro ya atungatĩri a ihũrũrũ Nyeri County nĩ maragwetera igongona inene rĩa Crusade rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri wa 5 kũrĩa ihũrũrũ center. Bishop Gabriel Kioi wa USA nĩ akahunja na atungatĩri ta Jeffrey Mung'are, Moses Mathenge, Edward Waithaka na John Mugo na Keshiro wa GP akũringithĩrie kĩgoco mwaki ndũkanatĩre. Icenio rĩa thũgũri tukimurika thũgũri na njĩra nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku
muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inooro FM nitwacemania hwaini ungi mwega ndirehoka muthenya waku uma muthaka na ithuĩ no tũrathi na mbere na gũcenia thũgũrĩ na kwaria muthenya witũ no ũthiĩte na mbere na kwagĩrĩra ndĩrĩ itũra rĩa Marũrũ na muthenya wa ũmũthĩ no ũmũthĩ tũgũkenera gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ reke twambe tũmũmenye wega na marĩtwa make na kwĩre nĩkĩ ekaga kiu gĩtũmaga andũ ake maikare marĩ akenu. Muthikiriria wa Inooro njĩtagwo Mĩrĩ ngoragwo gũkũ Marũrũ ndutaga wĩra wa Wines and Spirits nduka ĩtagwo Register Wines ikoragwo along Eastern Bypass itura rĩrĩ rĩa Marũrũ ga street getagwo Murandi. Wĩra hihi ũrutĩte ihinda rĩigana atĩa? Wĩra ũndutĩte ihinda rĩa mĩaka 6. Na nĩgetha ũtuĩke nĩ wakorwo ũrutĩte wĩra ihinda ta rĩu no nginyanagia ũkorwo wĩ maũndũ wĩkaga wega na nĩkĩo ũkoretwo wĩ biacara-inĩ. Ũngĩũrio nĩ mũndũ mũthenya waku ũbangaga atĩa rĩ ũngiuga atĩa? Nguga muthenya mundu aubangaga kuringana na gukira tene ugokira tene ugakorwo ni ubangite schedule yaku ya muthenya ucio maundu maria urabanga guka gwika wira-ini a contest guka kugura stock guka gukihingurira andu mathaa maria magiriire tondu Wines and Spirits kirio mathaa maria batie kuhingurwo na ni wega tondu haha wikarite wi gatagati ka andu a miena yothe kuri menacio gukiruka kuri maigananĩirie nigetha ukorwo na kindu giagirira mundu o wothe ri customer waku bataraga kumurora na njira ri customer kwa batara marora na gukorwo uragura indo ciaku kuria kwagiriire kwa distributors aria moikaine ukamagurira indo kou tondu no akimea no gukorwo na indo iria itakikoragwo ire njega na tondu no urakenda gukijali customer waku ni uramubatara nginya rucio ugakorwo ukimenya ati kindu kiu uragura handu ono ngirwo nawe ucoke utware mundu haria ugurite kindu kiu koguo kagura from good distributors wanajuthika. Yeah. Na riri nigetha wira uyu urutike wega thikũ ici nĩ nyonaga ta kũragĩa ngucanio mũno rĩngĩ gũkerwo mathaa nĩ macenjio nĩ mwendiria indo itarĩ njega nĩ mũkũ apply marũa rĩngĩ ndeto ĩyo yoka ũndiraga nayo atĩa Mĩrĩ? Bora nĩ ũrĩhĩte marũa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire permit ya mwaka mũgima ndigwĩcia nĩ ũkoragwo ũkĩgiana na thirikari bora unafuata sharti za hiyo barua masaa ya kufungua na kukuwa na vitu zenye zinafaa vitu halali. Ni hari maundu onaga ta marakuhinyiriria ta muhuri wa biashara either mema watho either bei ni hari kaundu gagutindikaga bei rimwe ni ciukaga igagutindika ni undu wa competition tondu ngirora like a clause I have a competitor direct a clause na no amenya ringi ni aguthia cenjie bei ciake na ringi we onawe ugurire goro riu ugakora ringi inabidi onawe uthie thi tondu no urenda kwendia wetagirira customer wa walk-in kana uri andu hihi udelivagira indo ici wona metia ngoro ni wines ngoro ni spirits kwa thaa ici ngoragwo tu na customers aria menyanite nao guku Marũrũ kuri moyaga contact magagwitia ukama deliver na kuri na walk-ins ni uri wagia challenges ici andu under age guka haha magakwira no mende gukorwo makienderio acha tondu na haha ni nyandikite ndubatie guka haha utakinyitie miaka 18 hihi ni wicakiuaga na kumenya ringi batch number uguo nigetha ona mundu angĩũka kurehe ndeto ciake ugakorwo ukimenya haha nie ni ndigitirite tondu no nginyo heo receipt na no nginyo urore disk KRA ikoragwo thiini wa product yo ragura no nginye korwo na iyo sticker ya KRA na ni ukuhota kumiscan urore kana isawa njohi iria ikoragwo ci cia goro muno ri ithiaga renjia mbeca cigana ni mbeca nyingĩ tondu ni ugukora kinya njohi rendio 50,000 ona makiria ona cia 100,000 wanaigua ya no guku tutigikinyite kwendia cia range icio na ni njui ndungiagira mundu ureciria wira uyu niguo angeiga kiugo tondu we ni ukanyuiriire no utakanyuiriire ri ucio no utamenya ni kari rita uyu ndingiuga ni wira muru ndukuyagia giaku kia o muthenya ona ungikorwo we na family ni ukuhota gu support family yaku ngira mundu urabanga kuiga Wines and Spirits ti wira muru bora ufuate masharti maria meritwo ni thirikari ufuate rumirira watho gura indo iria njega no tigirire mitaratara yaku ni warire na njira iria yagiriire nigetha rucio customer agacoka nitaguo Mĩrĩ aroiga ari haha Marũrũ agitwarithia na mbere thuguri yake ya Wines and Spirits na ni wira ukibangikite wega o ta uria ngwiraga biashara ni mitaratara biashara tikiria magikuringwo koguo wiharirie kuruta wira no urute na njira iria yagiriire toima Marũrũ tukenete kigie na hwaini mwegoro nawe njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku shua
kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tunacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo cagũrĩte gũkũ kwa Inooro thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua rĩu thinacara ya hwainĩ ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 40 nĩ kuga ndagĩka 20 nĩcio itigaire mbere ya thaa 1 hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Tũracokia ngatho nyingĩ nĩ tondũ gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ ũngĩcagũrire ũtithĩrie gũkũ kwa Inooro waigua nĩkuo kwega. Agandu kau tugagatũma tũkwĩre asanti sana. Hapo vipi? Hapo chonjo. Na rĩu ningĩ ũngĩkorwo nogetio nĩ kwenjwo inyuĩ itarĩ na mũbango ukaigua atĩ wendi waku ndũrakinyanĩra ndũkae kũmaka hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ rĩu wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩnyũthi kĩnene mũno agĩtagwo Big Cat Barbershop. Big Cat Barbershop kũu wenjagwo style iria wendete ugacoka ukaima kuo na gĩkeno kĩingĩ tu ũkĩmenyaga o ta ũrĩa ũkwendete gũtungatĩrwo ũguo nĩguo watungatĩrwo na hihi ona wakĩrĩrio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kũrĩa gwĩtagwo Big Cat Barbershop ũheagwo motungata kũrutia kwenjwo facial, massage, pedicure ũndũ ũmwe na manicure. Nĩ wega ngwĩre atĩ kũrĩa gwĩtagwo Big Cat Barbershop nĩ gũkoragwo na kũndũ kwega gũtheru na kũhoreru kũrĩa kũhurũka wona warĩkia gũtungatĩrwo kana ona wetereire ũtungata ukaigua nĩ ta ũrĩ mũciĩ. Big Cat Barbershop ĩrĩ mwena wa Astro Ridgeways Springs Suite C9. Big Cat Barbershop ĩkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Astro Ridgeways Springs Suite C9. Aranĩria na Big Cat Barbershop ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 01 12 95 45 24 0112 95 45 24. Ona kana hiyo marũmĩrĩre Instagram kũhĩtũkĩra @bigcat_barbershop. Ana ningĩ Facebook nĩ Big Cat Barbershop. Instagram bigcat_barbershop. Facebook Big Cat Barbershop. Big Cat Barbershop ũkũheo motungata ngũrani kũrutia kwenjwo facial, massage, pedicure ũndũ ũmwe na manicure. Big Cat Barbershop. Sharp looks, smooth vibes, total relaxation. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 42 ona nĩ 43 rĩu tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Shua. Ndero ngũgeithia mũno. Ndageithĩka. Wageithio mũno harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Na mũndũ gwĩtwo MC Bota Babake Jeff. Nimesalimika sana. Anasema usalimiwe sana. Acoka ageithio na mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi. Wageithio na Alice Shiwa Ihenya. Mĩagayo-inĩ Finest. Yeah. By the way gũtirĩ mũndũ ũngĩ celeb take kũu mĩagayo-inĩ. Mĩagayo-inĩ. Mena cũcũ wao. Nĩ master. Nĩ master. Kande gĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo gĩtahi. Gĩtahi wa nguyo. Gĩtahi wa nguyo tu hanene na kwao. No ona hau hakuhĩ mĩagayo ĩyo rĩu anga nĩ moyaine na cũcũ wa Alice. Athiaga ũguo kũmũgeithia. Rĩu ngwĩciria macerebu kũu rĩ nĩ ta atatũ andũ me ngumo piũ. Andũ arĩa rĩu marĩ gatũ itũra rĩu no Nyĩrĩ yothe rĩ anga Nyĩrĩ yothe nĩwe wĩ ngumo biũ. Aca kũrĩa andũ ngũthi we wa Njohi Kĩgogo-inĩ. Ni wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ nĩ mũrĩ o hakuhĩ ota hamwe. Ũcio no watetwo. Ndeuga atĩrĩrĩ kĩngumo ngumo no hakuhĩ o hamwe tondũ tũgĩthiagĩra o raini ĩmwe no nĩ gũkĩrĩ andũ marĩ ngumo mũno kũu ta nginya ateti andũ a kawaida. John Njagi. John Njagi akĩrĩ wa gwitũ akĩrĩ wa Kanunga na Hekũrũ Mwangi. Mena hingũra mũrango mbura nĩĩranjurĩra kwĩna heho ndonya thĩinĩ Hekũrũ gake wanjĩrĩte gagekire ndĩkũhe rũgano rwa Hekũrũ. Ndĩkũhe wega ũmũthĩ onawe nĩngwendaga ũhe ciana hau hanyu ingĩ njiguire harĩ tũtata njiguire twana hau hanyu na mũtirenda gũciaria mũno kũratuĩka na hau rĩ muru majani-inĩ rĩ. Na by the way tũkũbatara kwaria mũno ũhoro wa road trips
road trips ni irathie rimwe igathie ikagarurukana na hau hanyu hari handu hokagwo road trips muno ni anake na ni tukwenda turore kumo ngari guthio guginya mubango wothe wa road trips na haria harathio tondu muno kuria guthia exactly kiria kireko na kiria kireko tariu na hau hanyu ri hari atimia ri merega kuringirwo ho ni ngari ya tengerete mari ri kana tatu mari atatu ikiuma bara na kuri maguthikagwo muthe ikiuma bara igithie kimahato kou igitemwerekera it is true rure na hau andu ni magukiaragia ni ndimonire na hau na gikunga marauga atiriri hau majani ni ri apart from gukorwo ni handu hathaka muno kiherorera it is true na apart from gukorwo ni hathaka kiherorera ri andu ni marathi magatinda hau ugakoraga kumo tha 4 andu mari hau nginya tha 2 cia tuku andu matindo hau ho maringatwo hau ni nduma na ni marakorwo na njohi maroka kunywira hau na to uguo wiki tu kuri na maundu mangi mareka hau ma bad manners bad manners le mareka mawaganu ma urathoni ni mo bad manners na atiriri tondu magithie ni maratiga aftermath wona wathia uni urakora tabula aki na tusacheti tungi twatigwo uguo gagakoga tari kabisa kega ideally ri reciria ria road trip rikoragwo rigitanya adventure ni adventure it is true mwago wa kiria urona uthie wirorere kundu uthie wirorere sceneries uthie wirorere uthaka wa matura makuraya hihi na kwanyu kwa jandu tagurigwa guku ta in the city setup ni makenaga magithina ku mashamba-ini na mitituini na wandu aria mari na kuria tagwituka gonyeri na no makene muno mokite adventure Nairobi mone makorofa mone jamu mone ki town setup na neon lights it is like an exchange ni atiriri kuri utatindaga ri ni ukuigwa gugikuhe mwago niguo wanyita niguo tariu eri ugirwo ume haha uthi ugatinde nursery school o muthenya umwe niwe no ukenerere muno nake mwarimu wa nathari ri agirwo ke guku atinde akirorera kuria Citizen imemerekagiria kuria Inoro TV ri kuria Inoro radio ri kuria Egese ri uguo ri ni agukuona kimwago kiu no we ndigwicirio ri wauma haha ugathie kuona ati kuria kamera cia Citizen ikoragwo ka exchange kauri ni kari mwago muno hindi akarani wa bengi aroka guku agatinda akirorera na ithuĩ tume guku tuthi tukone uria bengi nakuo tutinde tugitarambia mataraga mbeca kuu uguo tukihitanagia tukiroraga iria ciaitika thi nita ningithie nginya na tumihuko tungi na guku thiini nigetha njoe mbeca iria ciaitika itondo ithuĩ niguo tugiciragia it is true so tariu na hau hanyure muru ni hathaka muno no ni no njuge andu matikarekagwo mathie ho na hau kiria hau majani-ini na hau muru idea ria yariho ya kiambiriria yari atiriri park and chill at your own convenience weri wauma haha wathie Naikuru wauma gwaku kindu thaa 2 ya rucini ugithie wakinya Rwakari wanyua cai kuo wakorwo ni thaa 5 kuo wanyita njira yo ya cai-ini iyo igerete na ya Rwaka wahuke handu hakwambatana ino ya ndenderu wahuke unyite ria thiana hau no brook ekaundu na hau raini one wahituka banana wabate hau wahituka ku banyanya idea riri wanyita njira yo wathie ri no utithie one wirorere uthaka wa cai ni undu ni Highlands nikuo miambato iria itagwo ya Limuru the Highlands of Limuru andu aingi mari Nairobi mationete cai ugikura mationete cai wonagira gikombe it is true no riri gutire gwako kwina meciria matiriri ni muikaikanio ati weri umire tu kuria umire uthie urugame mukira-ini wa bara na nie nyume na gitawo ume na Gordon na Muturi na ithuothe tuthi turugame mukira-ini wa bara handu hamwe sport imwe kwa jamani marekira nginya rwimbo macoke mekire inanda na makiria ri amwe mapaki mwena uyu aria angi mapaki mukira uyu ungi wa bara riu hau ni kuga ati ni hekuge na movement ya gukira no hati na saini cia kuonia ahuthiri aria angi bara atiriri ni busy hau ni busy abnormally anyita therefore no macungiririe mitino barabara-ini riku gutie na thina ugithie kwirorera cai
reke matige kwirorera ni marerorera muno ni merorere no mahĩtũkĩte erorere acoke athima athiĩte titindo nĩ maratinda muno handũ hau we ĩrĩa rĩ ti camba ya thirikari nĩ kwa mũndũ kũu nĩ ta atĩrĩrĩ we ũrĩithagia ngũrũwe andũ rĩ nĩ moka gũpaki hau bara-inĩ macũthagie ngũrũwe ciaku mwene cai ũrĩa rĩ no ta mwene ngũrũwe wanyita reke monere ngari-inĩ mathiĩte mũndũ agĩthiĩ make niĩ nĩ ingĩũrio ingiuga atĩa Park and Chill we kwa jambe herio tondu andu acio ri ona ndanathie hau na ngarugama no ni ndikirugamaga muno ni guthie ngerorera ngahura tu selfie hau my land Kenya tona ni ngukirorera nginya ni andu a Copenhagen makione ona ithu ni tuli kundu gutha mone ni tuli kundu guthaka riu ni kuhura mbica ti ati ndi mwega muno no ni ndingirugama hau tondu nani gwitu gukiri majani guti kindu ni ngirorera hau tigo kimwaragano kiu gia kutuika ni maroneka mari maingiri just that however kurugamaga hau kuma thaa 4 na mwena njohi na hatire handu hari cioro ri ona no gukirani atiriri ndu andu acio mutuire mataku andu acio tuge ni andu ta 50 ri andu ta 50 ri ndu mangirugama matue mata handu hamwe ndu no makue mwana okungianda ndu ni maingi no menye ha maratua matari ni irio ndu iko ni mutitu iko ni githaka ni undu ungi ni irio-ini mureteithia irio-ini niki ni urumuno riri mundu rume twitu maundu tungi tondu tungiri ni tutendaga kugia ka immunity kanini atumia-ini no ti arume-ini rwi mundu rume we kurugama uguo gathaka-ini agetunga uguo kona kaka mutwe gatheri iguru ria cai agitema muti ajoke atigio gitoga no kanota hau hau atirugama probably immunity teo ri no enjoy yo ni gender imwe no tiingi bana tondu riri na ngioneka kaka mutwe andu aya ri moka na nyama mohete niguo na gakima tukoraga makiria hau no gutiri mundu wonaga ati akiuma hau tondu na homenya stretch haria ungithie kuonera handu ha gwiteithia ni haraihu muno matingitwira ati riguo ni andu mena uigiririki either handu hau ri kanjo ingirire kanjo ikaga atiriri in most cases igiona handu andu marathondeka tubanda ri uguo unnecessary magatuika mwene ma encroach ri bara kanjo niyo yukaga hau igathondeka ibanda ciayo controlled taru ithe ndukuona ha Dennis Split ha rugongo riria andu matuna makagia miaki hau ri kanjo ndia maingati kiria yekire ri yokire ikimakira tunyumba twega ikimera riu ri komborai na mutika encroach bara kana mutigathiirire bara-ini riu no uguo ha kwenda ni hathondekwo handu hega ha kwirorera majani macio na ohaheanwo kindu giothe kirabatarania gia socio wanyita tucai uguo tuoro tuindo ta tuu nigetha hatuike handu hega kana andu acio makiehere biu tondu riri ni health hazard hacoke hekirwo bump kuma kuria rugongo riu igioke ciikiritwo na saini cia kuonania ni handu busy itondu riu hagituikite ta tauni no hatingituika ati mundu aumage o mucii ukagura kimande ukagura nyama ndungiumaga rwai haha Nairobi ugethaya na kimande na miraa uthio tindi ogithuguma na hau na nikuroko wega ni kwene na bado atimia acio ru makiaria ciana hau ri marauga andu acio mena bad manners nginya ni moigaga mbu ndui ringo na ndui ringi ni ta mahana ta magurukire ta mungiuga ndui ni itura ria kawaida riria aturia mwauga mbu no nginya gwitikwo no mathiuka athuri area ori athuri akurwa area ori umenya mariona matimo no mariurania hithe waka momori ngoigua mbu mure more umira no there has to be some sanity yes nduragirio kuona bururi wanyu ona bururi no riri tigitindo kiu na mutige kuoha kinanda hau ateire tu matindage hau magitwakio manyititwo haho manyitireire mirango ya ngari hau uguo magitwaki na wanake mari thutha wao hau makiina no it is not right aturia kundu kuu ri ni maraigua mari disgusted ni handa ni mitugo yo ti wega kuu ni gicagi-ini uguo kuu mutindaga micii kwanyu no
aturia hau ri matiraigua ri mutugo mwega ona irabu ikiri muramairia ngoro ona irabu ikiri kuo nyingi mundu atoragio on Sundays ri andu acio marathie kanitha-ini makiuma giathi ri ti wega mena twana twao makuite tutarama magoka magakora mwenyitirire ngari mugitwaki ni maraigua muri distasteful mutai na mucamo riu menye niwe na wairimu na mamu wao tugitanite utumoko na niwe kuite ndarama no menye ni ngutithia ndi hore na kenyina irimu na kiria era bibilia na gategithimo ni atia kabuku kario geta gategithimo niyo kuite gategithimo na thara mukiinuka ucoka wone ndoiretu maundu maria mothe ukuherete na twina kanyatha kanyinyi ka jini gacanure maundu nguza kuherete ri mathani ukugite ndukauna riri ria mbere wa kohoro takinyite mucie maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ruhonge rwa ugaceru riu ruroiga bururi wa Kenya uri ugwati-inĩ wa gutharikirwo nĩ mabũrũri marĩa tũrigainie. Kenya na Finland nĩ ciguithanĩirie kũgacĩrithia ũnyitanĩri honge-inĩ cia gĩthomo na ũgendi, na tabarĩra-inĩ ũtaũkũ ũmũthĩ tũkũmũrĩka rĩendekithia rĩa gũteanĩria njoherera cia moritũ kũrĩ arutani iria ciĩtagwo hardship allowances egithe nĩcio icio nĩ hardship amacio na mangĩ maingĩ mekwĩna hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu twĩna ndagĩka ithatũ tu mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ hihi nĩ ũnogetio nĩ kwenjwo inyuthi-inĩ itarĩ na mũbango, ũkaigua atĩ wendi waku kĩũmbe ndũigana gũkinyanĩra. Rĩu ndũkae gwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa muoyo mũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩnyuthi gĩtagwo Big Cuts Barbershop, kũrĩa wenjagwo style iria wendete ũkoima kuo na gĩkeno kĩingĩ. Big Cuts Barbershop ũheagwo motungata ma kwenjwo, gũthondekwo ũthiũ kana facial, massage, pedicure, ũndũ ũmwe na manicure. To ũguo wika kwĩna kũndũ gũtheru na kũhoreru kũrĩa ũngĩhurũka ũkeigua ũrĩ mũciĩ. Big Cuts Barbershop ĩrĩ mwena wa Astro Ridgeways Springs Suit C9. Aranĩria na Big Cuts Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24 kana ũmarũmĩrĩre Instagram at bigcuts_barbershop na ningĩ Facebook Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Será, whatever will be,
The future is not ours to see. Kisera sera. Kisera sera ri. Ni ruthiomi rwa Kilatin. Rukoro kiuga atiriri. Uria gugakorwo no guo gugakorwo. Whatever will be will be. Ni ruthiomi rwa Kilatini rwa gukumereria atiriri. Tukae guthina muno ningi ati tuike ndu kuri umuthi ni undu wa rucio. Eterera rucio. Rucio ri uria gugakorwo no guo gugakorwo. Ona ale thima ikuyugaga. Ikoiga. Rucio ni rukeririra. One hu. Ikweima ni undu wa ciana. Etagwo Judy Butcher. Zai muhawaine. Tuna ndungi mundu itu. Ni ndirona undu ngikiuria kia mbere turainuka na kumurio. Imwe kwa imwe. Ogwatimia ito. One hu. Nawe muthikiririo tigwo na wega. Ngai atukinyaniria ni tukacemania muthenya wa rucio. Thengiu muno. Njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimia umwe wa kuroterwo. Ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nina ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Twagucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro na makiria tabarira ya shwa riu ukigia na mahinda mega tugomane muthenya wa rucio. Bye bye for now. Inoro mugende motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Inoro Inoro hwaine. Ruhonge rwa ugacero rugite bururi wa Kenya uri ugwatine wa gutharikirwo ni mabururi maria turigainie Kenya na Finland kuiguithaniria kugacirithio nyitanari honge-ini cia githomo na ugendi na tabarira-ini ya utauku hwaine wa mothe tukumurika riendekithia ria guteneria njoherera cia morito kuri arutani. From Al-Shabaab, we have more than 5 other countries that have been destabilized. Those threats are not going to go anywhere else other than in Kenya. Tunangoja hiyo majina ya kuja hapo, nataka IEBC ikuwe constituted. And I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. Mwendo ni mrefu sana, wanatumia hela nyingi sana. That have been destabilized, those threats are not going to go anywhere else other than in Kenya. And the current security posture that we are facing is very dire. It is wanting. Ni munene wa ruhonge rwa utwiria bururi-ini Nurdin Haji agitariria mathina maria magumeire ruhonge ruu. Then we are going to face more threats that we will not be able to overcome. So there is no amount of money that is enough at the moment to ensure that as Kenya we are able to safeguard ourselves from the rear, from the front, from the top. Ari mbere ya kamiti ya bunge igie ugitiri ugacero na maundu ma nja wa bururi iria itongoragio ni mubunge wa Belgut Nelson Koech. Haji augite bururi wa Kenya ukureirwo maitho ni ugwati wa gutharikirwo ni ikundi itari njitikirie kuma mabururi maria turigainie ta gikundi kia Al-Shabaab kuma bururi wa Somali, gikundi gia Karamajong kiria kiumaga bururi wa Uganda na kuiya mahiu, hamwe na gikundi kia Oromo aria maumaga bururi-ini wa Ethiopia. As a country, we need to decide whether we are serious and whether we want to ensure that we are giving the security that Kenyans deserve. So there is no amount of money at the moment that we can say is enough. We restrict this meeting to National Intelligence Service. Ministry of Defense have just finished their presentation. At times we might be tempted to misadventure in the process of our talk. You've been confronted by the situation as is along our borders to the National Intelligence Service. Honorable Chair, I will try to restrict. I am appealing to you as a committee, please help us. Munene ucio wa ugacero augite bunge ni ibatie kumurika bajeti ya ruhonge rwa ugitiri na yongererwo, kwaga uguo bururi wahota gutungio tharikira kumana na wagi wa kigina gia guteithiriria maafitha a ugacero kuruta wira wao. Then we are going to face more threats that we will not be able to overcome. So there is no amount of money that is enough at the moment to ensure that as Kenya we are able to safeguard ourselves from the rear, from the front, from the top. Ihinda-ini riu ruhonge rwa maafitha a mbiraru ni rurabatara ciringi bilioni 40.7 kuriha mathire, ciringi bilioni 2 ciri cia kwandika maafitha eru a mbiraru handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Mabũrũri ma Kenya na Finland nĩ maiguithanĩirie kũgacĩrithia ũnyitanĩri honge-inĩ cia gĩthomo na ũgendi oro ũndũ ũmwe na wandĩkani gatagatĩ ka honge ingĩ. Na nĩ ũiguano ũkinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ga President William Ruto na mũrune wa Finland Alexander Stubb ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Thutha wa gĩikaro kĩa mathaa kĩhĩri thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President William Ruto atarĩirie nĩ marĩkĩtie gwĩkĩranĩra thaĩri ngirimiti-inĩ ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa kĩũteti hamwe na gwetha kĩhonia kĩgiĩ thayũ na ngarari cia mahinda kwa mahinda. President hamwe na mugeni wake ũrĩa nĩ President wa bũrũri wa Finland Alexander Stubb no marĩrĩirie ciĩgiĩ njĩra cia kũrũngaria rũhonge rwa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũigithia oro hamwe na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera. President wa bũrũri ũcio wa Finland agĩtarĩria kũrarakwo gwake igũrũ rĩgiĩ ngukumio ĩrĩa yatũngire arutwo arĩa marĩ na muoroto wa kũrĩhĩrwo mathomo ma igũrũ bũrũri-inĩ wao wa Finland. Anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded in my mind is unacceptable. President Ruto agĩtĩtĩrithia makinya ma kĩwatho nĩ matacũkĩirio arĩa makuruhanire na ngukumio ĩyo. It was a very unfortunate situation. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whoever was involved are held to account. The universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Ndeto ciĩgiĩ ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ no ciakĩrĩirie gĩikaro-inĩ kĩu. Mũtongoria wa bũrũri akiuga othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marĩkĩtie kũhũndũka kũrĩ bamĩrĩ ciao. All the people who disappeared or who were abducted, all of them have been brought back to their families and to their homes, and I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. Icera rĩa thikũ ithatũ rĩa president wa bũrũri wa Finland Alexander Stubb rĩgakinya mũthia mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ, agĩtanywo gũkarĩria arutwo a thukuru wa mathomo ma igũrũ wa Nairobi hamwe na gũcemania na ikundi kĩhĩri cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Anaruta mũrĩke riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na ngwatanĩro cia gũtetera arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ireganĩte na njĩra nene na rĩendekithia rĩa kwehereria arutani marĩhi ma moritũ icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na arutani kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ, maugĩte kĩgĩna kĩu gĩtibatiĩ kweherio ĩndĩ kĩbatiĩ kuongongererwo oro na makĩria, kuona ona mĩcara ĩrĩa marĩhagwo ndĩmaiganaga kũgomania mabataro mao. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria ikoragwo irĩ nyũmũ na rĩrĩa kwagĩa na ng'aragu ndĩricaga. Harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, icigo imwe ũkabi-inĩ thĩinĩ, mathĩna ma barabara gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ nĩmo mũhĩnga ũrĩa ũtũngaga arĩa marutaga wĩra kuo. Ica ikuhĩ kĩama kĩa arutani ya cukuru cia secondary na gĩthomo kĩa igũrũ KUPPET rũhonge-inĩ rwa Kajiado nĩ marareganire na rĩendekithia rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa kweherio gwa kĩgĩna kĩa njoherera arĩa marutaga wĩra kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Leo juu ya hardship allowance imesaidia sana, sababu communication ni mbaya, hakuna stima, mazingira ya kufanya kazi ni mbaya na kila kitu ni mbaya. Kwa hivyo hiyo hatutaki iguzwe, na kwa bahati mbaya serikali wakifikiria waiguze, na sisi tunakaa Nairobi, karibu na Nairobi. We are giving them one condition, that they give us the house allowance, they give our members house allowance equivalent to what members in Nairobi branch get. Harĩ maũndũ maya maugĩte icigo imwe cia Kajiado arutani nĩ marĩ mathĩna ma mĩthiĩre, gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, wagi wa maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Wengine ndo watoke nyumbani mwao na kufika katika maeneo yao ya kazi. Mwendo ni mrefu sana, wanatumia hela nyingi sana, na hata wale walio maeneo ambayo yanaweza kuitwa kama urban centers ambazo ziko karibu na Nairobi, kodi ya nyumba ni ya gharama ya juu sana. Na rĩu makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtikeherio kana kĩnyihio
macio kuona ona mushara wao nduraigana. Kajiado has an affirmative action because it is a hardship area. So I want to say that one is Iguzwe, and here in Kajiado, that hardship allowance for a teacher is a matter of life and death. Critical, it's very important. Unapata mwalimu amecommit mshahara na hardship allowance ni 12,000, mshahara yake imebaki 17,000, unataka kutoa hiyo hardship allowance. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka na kuona kũrĩ na kũndũ kũmwe kwendekithĩtio kweherio kuma mũtaratara-inĩ wa kũrĩa gũkoragwo kũrĩ gũkĩgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ta icigo imwe cia kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyandarua. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra mawoni maku na kaunti ya Nyeri no ĩhutĩtio kũrĩa Kieni, kwamũkĩra mawoni maku angĩkorwo hihi ũrĩ mũrutani no twĩre hihi kana mũtaratara ũrĩa hihi ũrekereirio nĩ TSC ũrĩ ta mendekithia hihi nĩ ũrona twaratwarana na icigo iria ũrutaga wĩra kana gĩcigo kĩrĩa ũrutaga wĩra nĩgetha tũgĩtigĩrĩre hihi arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũu gũkorwo na moritũ nĩ mona kĩhoto kĩao. Nĩ tũkũrika ndeto-inĩ o wega ona mathaa ma tabarĩra ya ũtaũku ma Kenya. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa ambunge atumia mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza nĩgĩũkĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa kũregana na marĩtwa ma andũ arĩa maramũrirwo nĩguo mathũrimwo nĩ mbunge mbere ya makindĩrĩtwo ta maabitha erũ a kamishna a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Makiarĩ mwena wa Heni Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, ambunge acio maugĩte nĩ mekũhĩtũkia marĩtwa macio wona matwarwo mbunge-inĩ nĩguo kamĩtĩ ĩyo ĩhote kwambĩrĩria wĩra wayo. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tunangoja hiyo majina ya kuja hapo, nataka IEBC ikuwe constituted. Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuregana na aria mendekithĩtio gutongoria kamĩtĩ ya IEBC, riu ambunge acio atumia nĩ mamũkĩrĩire makiuga mateta make matirĩ na mũthingi o wothe, makiongerera atĩ harĩ bata kamĩtĩ ya IEBC ĩhotithio kwanjĩrĩria wĩra nĩguo ona ĩhote gũtabania ithurano nini icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna mzee anapinga, anasema itolewe. Yeye anataka kuwa chairman wa hiyo IEBC, Kalonzo Musyoka. Tumuulize, anataka IEBC isikue. Kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCS wenye walikufa, hizo wards zipate MCS. Maugĩte wona marĩtwa mau makinyio mbunge-inĩ makamahĩtũkia hatarĩ marĩgu, makiuga arĩa mararegana na arĩa mendekithĩtio nĩ andũ endi na matarendera bũrũri wega. The selection panel is not only qualified but they did an amazing job, and we finally have proposed chairman and proposed members of the commission. We want to ask the perennial complainers to stop complaining and go to the ground. Ama ni kushindwa, wanajua atashinda na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Na kama ni wewe una run kwa kiti ya urais, lazima tuwapishe Rais William Samoei Ruto hata kesho kama wewe ndio competitor. Kahinda-inĩ o kau nĩ makinyĩrĩirie atĩ matiraregenyũka harĩ kũnyita thirikari mbaru, na oho makoria mũingĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma gwĩthema na atongoria arĩa makoretwo makĩhũra thirikari. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩtigana na icio itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, maabitha a rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ hamwe na arunao maabitha a borithi a traffic nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ, na nĩ mĩhang'o ĩtabanĩtio rĩrĩ bũrũri ũranyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra kiumia gĩa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Maabitha a rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA nĩ matabanĩtie mathomo kũrĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Nyeri harĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, rũhonge rwa NTSA nĩ rũthingatĩte matereba gwĩkagwo ithimi ngũrani cia ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona mĩtino ĩmwe ĩhanĩkaga rĩrĩa ndereba atorio nĩ mũrimũ ũrĩa ataramenya arĩ naguo. Affect drivers because when they are driving, when they are sick they will not be able to drive, and this can be related to some auto fatalities when they are driving and then they are not healthy. It is a risk to our roads. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding,
carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Mitino ya barabara thini wa kaunti ya Nyeri ni ikurukite mwaka uyu gukiringithanio na mwaka muhituku ihinda-ini ta riri guku matereba makiuga ni wigiririki wa muhuthiri wothe barabara-ini kuigiririka. Fatalities are really reduced in Nyeri County by half. So this is as a result of this sensitization, enforcement, and also check of motor vehicles. So we can say that it has really reduced. Thie kurira irima riria urakoro ngirauga werera-ini yake niyo na ni irima uthire kurira oguo arugamite na no mundu ucio wa personal mugakora no mwakose accident. No mwena wa traffic ni mararuta wira mwega, no ni tukwenda magarurire matige kurora ngari ya matatu, ni marore nginya personal icio na kahaya icio. Uguo ithwe matereba a matatu tukona thina muingi piu ria twifara, no murigo maita maingi twirago ni ithwe careless, ona kaundu geke katwirago ni ndereba cia matatu, no ithwe tukorwo twi very careful ni gukorio tukoragio maundu maingi ni gukorio tukoragio. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogom. Muingi hamwe na hũthĩri ya barabara ya Mau Mau muno makiria kuma Kirure guthie Kanyanya-ini gicigo-ini kia mbunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a ni mamenereirie mwene kandarathi uria uraka barabara yo kuona rami iria irikitie gwikirwo kana rami iria ikirwo ni ambiririe kwambuka icigo-ini imwe na tore Victor Kinuthia aratariria muingi na atongoria mwena ucio ni mendekithĩtie mwene kandarathi ucio ndakae kwamba kurihwo nginyagia acokere kuria guthukite. Waki wa barabara ya Mau Mau ni uteithio munene na kiguni kuri muingi wa matura maria mothe twikaniirie, no negithiaga na mbere gwikirwo rami. Muingi wa Kangema ni umenereirie mwene kandarathi uria uramiaka kuona rami iria iriga gwikirwo kuma Kirure guthie Kanyanya-ini ni yambiriirie kwambuka. Atire wira turuteirwo na ni mbeca turutita turengagwo magoti na riu mafu-ini maratathi megukiuga barabara ni njake na ni barabara iria itare na uteithio ingituhe. Angikorwo barabara ino ndikininite na mweri na gutwike riu barabara ino ona ikiritwo ni barabara yakirwo miaka 50 riu no turigwo ona magoti maya turakiruta maratuteithia naki. Muingi uyu ugite mena guoya ona giaka guoya ya kwaga guikara ihinda iraya tambukite angikorwo guthie na mbere gwakwo. Tukoretwo twiroreire bara ino giakwo turutirwo wira mwega muno ni mwecimu agatwaririria tuthondekerwo bara tugacoka tugekwo ndu wa wana utari wonekana. Bara ino ndininite mweri umwe kuma hindi ria yathondekirwo na riu ihana itomboya ona gutingirwo kwira miere kiritwo. Factory niyo iratikaga action ya guthondeka barabara ino igathie ikagura sesi yawe igicoke kio ni thirikari bagitunya factory igithi gwa thirikari na wira ucio matiraruta wa barabara. Ndio turauga atiriri twira Dan Street kumbe turacokirio ruwi haria twambiriirie. Gukiri uguo mubunge wa Kangema Peter Kihungi no ri ukoretwo muhari-ini wa mbere gutindika thirikari irikie barabara ino oritie ruhonge rwa KENHA kwaga kwamba kuriha mwene kandarathi uyu nginya acokere kuria guothe rami yambukite. Ihoya riria twari nario ni tugie rami nitigwa na tukahoya Ngai tuitho turagia maru Ngai muthenya umwe agatuhingira kiama tugie rami na tani ndita MP ndina ruo ruingi muno ni ati wira uria urarutikire ringi ndunauma wega uria tungienda. Koguo uria tungienda kwira KENHA ni ati ni turabatara wira quality thiini wa wira uyu. Inooro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tuthi Naikuru na maabitha atandatu ruhonge rwa KWS ni marekereirio ni igoti ria Naikuru na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari ciringi 100,000 cira-ini uria makuruhanitio naguo wa kura kwa mutegi wa thamaki Brian Odhiambo. Maabitha acio makoretwo rumande kwa ihinda ria thikũ 7 kuria mucirithania Kipkurui Kibelion athanire makahunduka igoti-ini tariki 19 mweri-ini turi wetano. Each accused person herein is admitted to bond of $1,000 each. 2. That the accused persons are prohibited from making contact with the prosecution witnesses listed in this case, either in person or through proxies. 3. That during the pendency of this case, the accused persons are prohibited whatsoever from visiting the identified scene of crime. 4. That the Kenya Wildlife Service is directed to make available anything in their possession that the investigator may deem necessary and useful during the pendency of this case.
Mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria nyũmba cia gũkombora mwena wa Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũtino ũcio ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie indo cia makiri ma mbeca gũthũka, aikari makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ĩyo ĩgũre ngari ya thima mwaki nĩguo ĩkahota kũhũrana na mĩtino ya mwaki rĩrĩa yaumĩra. Mwandĩki Patrice Mbiri nĩ aratarĩria. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro na gũcakaya kũnene kũrĩa kũgũmĩire aikari a mũciĩ wa Kinamba gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro thutha wa mũtino wa mwaki kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahĩrĩire nyũmba na indo cia makiri ma mbeca gũthũkangio nĩ mwaki na gũtuĩka mũhu. Amwe a aikari a mũciĩ wa Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro magĩtarĩria mena ruo na gũcakaya kũnene igũrũ wa mũtino ũyũ wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩra ũtei wa muoyo wa mũndũrũme ũmwe na hathara nene ya indo cia makiri ma mbeca, kũrĩa ningĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia kũgĩa na mũbango mũkinyanĩru wa gũtangĩkĩra mĩtino ĩno ya mĩaki thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ithuĩ nĩ twakorwo na mũtino wa mwaki mwena wa Laikipia Kinamba. Mwaki ũyũ nĩ wacina broti na yathira na he mũthuri wakuĩra nyũmba na gũtirĩ mũndũ wateithia. Twĩna gavana witũ na neighbor witũ wa haha ũguo etagwo Joshua Irũngũ, twĩna MCA na neighbor witũ Gĩtahi, na othe gũtirĩ kĩndũ maratũteithia. Ta gavana ndakoragwo na ngari cia kũhoria mwaki Laikipia ũyũ witũ, mwana wa Ng'arua wĩra wake no kũrera ngũrũwe na magui gũkũ. Tafadhali mheshimiwa gavana, Laikipia eneo ya Kinamba tunaumia sana, hautaki kuweka hata mzima moto wa nyumba za watu zinaungua, zimeisha kabisa, nyumba mingi sana. Malaria ihinda-inĩ rĩrĩ thĩna wa mĩtino ya mĩaki ũthiĩte na mbere ũkĩyumagĩria mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ya Laikipia na ica ikuhĩ matũra-inĩ marĩa nĩ Manguo na gĩcagi kĩa Maina, kũrĩa aikari nginya rĩu mathiĩte na mbere gũtara hathara thutha wa mĩaki kũmĩra matũra-inĩ maya na kũmatiga matarĩ nginya gĩa kwĩhumba. Ngĩripota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Patrice Simbili. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungũre kaunti ya Nyandarua. Atwarithia aya a nduthi cia bodaboda ya Nyandarua nĩ mararamĩte igũrũ wa kwaga kũgaĩrwo mbeca iria mageneirwo nacio nĩ mũnini wa mũtongoria Kithure Kindiki Icera Erega na njĩra njega nĩ wabici ya mũmbunge wao makiuga nĩ harĩ bata wa waragania thĩinĩ wa ũgai wa mbeca ici. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno na ngucanio na gũikanĩria mĩario gatagatĩ ka atwarithia aya a nduthi cia bodaboda na wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Olkalao igũrũ wa kwaga kũheo mbeca iria mageneirwo nĩ mũnini wa mũtongoria Kithure Kindiki. Rĩu thutha wa atwarithia aya a nduthi kũheo na kũgaĩrwo mbeca ici nĩ meyumĩrĩtie na kuga atĩ ciagaĩirwo na njĩra njega nĩ wega cigaywo na njĩra ya waragania. Na hĩndĩ ya kuoya mbeca teo ngona ngĩkĩra mũhuko kana ndwarĩre ciana ciakwa nĩngona ona nĩcirĩ ona ruo no ngarigwo nginya gũciĩka atĩa tondũ ndiĩgĩte kurorwo cia nduthi tũtiakenire. Ngĩripota Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kirinyaga. Vuthiri ya barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu no mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ marima marĩa marĩ thĩinĩ wa barabara ĩno, gũkũ makiuga barabara ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuonekana mĩtino kũrũmĩrĩra marima aya. Barabara ĩno marima maingĩ mũno na to Samson Nderi neta barabara ĩno highway ya kuma Meru gũthiĩ Nairobi. Barabara ĩno ya kuma bara Samson gũthiĩ Kangũtĩ njega tondũ bau kona bibene rima rĩnene mũno ngari irakona bakwe itũgwĩre aba tũkĩandia rima rĩnene kwenda rĩcirio tondũ ngari nĩ irathũka ona tarĩ ũngĩcũthia wena ngari yathũkĩra bau. Nĩ mugĩte kwĩna bata mũnene thirikari nene ĩkorwo ĩkĩthinga marima nĩgetha mĩtino ĩtigathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩonekana na makĩria mathaa-inĩ motukũ. Marima mingĩ mũno nĩrenda kũrorwa tondũ ona thiĩ no tũkuĩre bo.
Irifu ndeto Kimurutio kuma mwena wa Samson kona barabara-inĩ no ya Mwea guthi mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nituigire kaunti ya Nakuru. Rĩrĩ mĩrimũ ya meciria ĩngĩhĩte gatagatĩ-inĩ ka Kenya ĩngĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtie kwĩyaragia ũtanarika mĩrimũ-inĩ ya meciria. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria a ndini mwena wa Moro makiuga wona mũndũ eyaria nĩ ahotaga gũteithĩka narua. Tucemanagia na andũ acio maritũhĩirwo nĩ meciria na nĩ tũmaheaga counseling, na twarĩkia kũmahe counseling tukahoya nao, na tuona thaingĩ maũndũ macio nĩ matũkĩra nĩ tũmatũmaga kũrĩ ataramu a meciria. Morĩtie mũingĩ kwagaga gũkira ũrĩ na mathĩna na makĩria arũme kuona nĩo magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya meciria, makiuga thĩna mwarie nĩ ũhotaga gwetherwo kĩhonia narua. Mũndũ ndagaikarage na ũndũ ũrĩa ũmũhinyĩrĩirie nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ na mũthuri nĩ arakua maũndũ maritũ, na ũngĩtuĩka nĩ ũkwaranĩria na mũndũ wethe mũrata waku kana mũtungatĩri kana mũndũ wothe, na hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria ũguo rĩ nĩ ũkũigua ũndũ ũcio nĩ wauma ngoro na ono korwo ndũkuona solution nĩ wa kũhũthahũthĩra. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na he kamũgweto kerega kũrutwo nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akiuga thirikari ĩngĩthengia hardship allowance kana njohera cia moritũ kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ no ihote kũhonokia kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca nĩguo kũkĩnyihanyihia wage bill. No nayo kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩ television kana ka review icigo iria cikoretwo ciĩkĩrĩtwo rungu rwa hardship areas kana icigo iria igũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ, noguo arutani magabatara gwĩkĩrio kanyamũ kanini nĩgetha makĩhote gwĩtiria moritũ macio. Noguo moritũ macio nĩ ta marĩkũ? Nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ũgitĩri, kwaga motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa barabara cia kumagara, hihi mũrutani akiuma point A to point B kana akiuma gwake agĩthiĩ thukuru, na maũndũ mangĩ maingĩ, wagi nginya wa maĩ matheru ma kũnyua. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo marĩ maritũ mũno kũrĩ arutani, na to arutani ika, ndauga nĩ ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra a mũingĩ, no muthenya wa mũthĩ ũrĩ wa mande tũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na nĩkĩo ũraigua gĩcapitalize na ũhoro wĩgiĩ arutani nĩ tondũ nĩo tũkwarĩrĩria ũhoro wao hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ tuonete arutani kuma kana arũgamĩrĩri na atongoria a ciama cia gũtetera ihoto cia arutani magĩtetia ndeto ĩyo mũno. No nĩ tuonete hena county kana hena icigo rĩu cirutĩtwo kuma hardship areas na igatuĩka arutani kana aruti wĩra thirikari arĩa mararuta wĩra kũndũ kũu matirabatara kĩgĩna kĩu gĩa kũmakushon nĩgetha mahote gwĩtiria moritũ marĩa mekuo, tondũ ũngĩkĩringithania mũndũ ũraruta wĩra na kũrĩa Laikipia North for example kana icigo imwe cia Ndaragwa igũmagĩrwo nĩ ũmũ, gũkaga mbura na maũndũ marĩa mangĩ, na mũndũ ũraruta wĩra gũkũ Nairobi, mũndũ ũrauma gwake hau nja akoya ngari kamũtwara nginya kĩrathi, na nĩ tuonaga nginya ona ũhoro wĩgiĩ house allowances nĩ imataga mũno. Andũ arĩa me urban areas ta andũ arĩa marĩ gũkũ Nairobi ũngĩrora house allowances ciao ititwaranaga na andũ arĩa me kũrĩa macinani. Nĩkĩwonaga hĩndĩ ĩrĩa arĩa marĩ kũndũ kũrĩa kũmũ maheo mbeca icio cia hardship nĩ mahotaga gwĩtirio na okorwo nao house allowance yao ikoragwo ĩrĩ nini ũringithanĩtie na mũndũ ũrĩa ũraikara urban areas ta na Nairobi, mataũni ma Kiambu, Nakuru, yani kũndũ kũrĩa gũthiĩte na mbere. Na kaũndũ kamwe kagucĩrĩirie maitho makwa nĩ ũhoro wĩgiĩ icigo iria rĩu cirutĩtwo kuma hardship areas ta kũrĩa gwitũ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩ na icigo ihutĩtio ikeherio kuma hardship areas, na mũno makĩria ngwĩciria Ndaragwa na andũ nĩ manakorwo magĩkaya mũno, makauga hihi matikoragwo magĩconsiderwo wega tondũ mumĩte kũndũ kũmagaraga, na Ndaragwa
remwe nĩ kũmagaraga kwĩ icigo imwe ciumagaraga kũrĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, Kandara na Nyahururu. Icio sub county icio nĩ imwe cia iria rĩu cieheretio kuma hardship areas na ikongererwo no ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Ngong kũrĩa Kajiado North na Fort Tenant kũrĩa Muhoroni, kũrĩa Muhoroni Ainamoi, kũrĩa Ainamoi. Icio nĩ imwe cia iria cireheririo kuma hardship areas. No TSC nĩ revisite icigo iria cikoragwo ikigũmĩrwo nĩ moritũ ta kũrĩa Baringo County rĩu nĩ kũrongereirwo Baringo North, Tiaty East na Tiaty West na Marigat. County ya Garissa, Homa Bay County, matura ma Suba na Mbita. Isiolo County ona nĩ irekerirwo hau. Kajiado County kwĩna matura ta ma Mashururu, Itoktok na Kajiado West. Kwale County, Kilifi County, Magarini na Ganze. Lamu County kwĩna Mandera County, Marsabit, Kitui County, matura ma Momoni, Mutito North na Sekuru. Narok North, Narok County, Narok South na Narok North. Samburu County, Taita Taveta County, Tana River, Turkana. Matura mangĩ ona kũigua makĩgwetwo ũguo nĩmenya nĩ makorwo na moritũ ona makĩgwetwo. No mũno makĩria ndenda ũmũthĩ tũgerie gũtaũkĩrwo wega hihi rĩendekithia rĩrĩ rĩa Minister Nyabara Musalia Mudavadi hihi rĩroywo atĩa nĩ ciama cia arutani gũkũ bũrũri. Tondũ rĩrĩ niĩ ngĩciria na mwĩcirĩrie wakwa nĩ atĩ mbeca ici mũrutani ũyũ akoretwo akĩamũkĩra cirĩ ta handship allowance nĩ mbeca akoragwo akomitĩte, nĩ mbeca akoragwo agĩtara atĩ nginyagĩrwo nĩ mbeca cigana ona mũico wa mweri, ngoya ici ngarĩha nyũmba, ngoya ici ngarĩha school fees, ngoya ici ngatũmĩra mũciari wakwa, ngoya ici okorwo ndĩna mũrwaru ngamũrĩhĩra thibitarĩ kana ngarĩha kandi kana ngeka maũndũ marĩa mangĩ. Mbeca ici already nĩ makoretwo mabanjetete. Kuga rĩu ningĩ nĩ wehererie mũndũ tũbeca tũu allowance ĩyo atĩ nĩ ũgaru kũrĩa araikara, moritũ marĩa matũmĩte gwĩtwo nĩ hardship areas atĩ gũtirĩ wamwehereria mbeca icio rĩu wamũtiga ahana atĩ. Tondũ rĩu rĩ ona ndagũkĩra mũno gũkĩrĩha mathirĩ make tondũ mbeca icio nĩ akoretwo aciĩkĩrĩte mũbango-inĩ wa maũndũ make mũtũrĩre-inĩ wake wothe ũrĩa akoretwo wĩra-inĩ ũcio. No mbere nene ngũmenyithie ũmũthĩ tũrĩ na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KUPPET. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya mathukuru ma secondary kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Robert Meano ti mũgeni gũkũ, nĩ mũthuri twĩtaga na agoka gũtũteithia gũtaũkĩrwo. Oho tũrĩ na Patrick Kanayo, ũyũ nake nĩ Secretary General kana nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa arutani a mathukuru ma mũthingi NAT kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Onake ti mũgeni gũkũ, nĩ tũmwĩtaga na gatũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo. Nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũmenye ataramu acio erĩ kana arutani acio erĩ megũtũteithia gũtaũkĩrwo atĩa twĩna gĩkĩro gĩa primary na gĩkĩro gĩa secondary, nĩ megũtwĩra ndeto ĩramahutia na njĩra ĩrĩkũ. Ĩndĩ ndĩenda kwamba kũmũrĩka message ciaku kana ndũmĩrĩri ciaku ta igĩrĩ ũguo ithatũ nĩgetha tũhe ageni aitũ mweke wa gũtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Haya, hi Jeff, ni kama ukuma iria ndonyo ya Chege thirikari ni yagĩrĩirwo gũcokeria kĩgĩna kĩa njoherera kĩa arimũ nĩ tondũ ona matiganagwo nĩ mbeca icio. Yo gadina nyita ũrĩa nakĩo arauga. Kanyoro wa Timboroa arauga niĩ hakwa nguona arutani arĩa marutaga wĩra kũrĩa gũtarĩ ũgitĩri na kũrĩa kũrĩ kũmũ nĩ mabatiĩ kũrorwo wega na mongererwo kanyamũ. Asante sana. Ithe wa ithera mĩtambo nĩ ĩratinatinũka nĩ mũthee Mwangi Njogo. Ngwihoka andũ a technical nĩ mekorora thĩna ũcio wa mĩtambo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Asante sana baba witũ. John Mũthoga nyina wa Thuo kuma Kĩamathari Gĩthumo arauga Jeff arutani othe nĩ marorwo wega, nĩ marutaga wĩra mũritũ. Haya, Kanyoro wa Timboroa nĩ ndathoma ndũmĩrĩri yaku. Hi Jeff, nĩ Kamau. Haya, harĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩte those guys should stop splashing money all over paid teachers and doctors etc. Ũcio arakarĩte mũno, arauma wa Mburu arauga ngwĩciria by those guys arauga atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ
henya mu makoretwo magitwarithia na mbere iretwo empowerment programs. Haya ngomba kurugamira hau ni ngorora ndumiriri ingi wona mathaa manjitikiria indi kwa ihinda riri ndera tuthie kuria county ya Kirinyaga nigetha mwandikito Johnson Murithia turehere muthuri Patrick Kanayo atuteithie gutaukirwo ni ndeto ino irathi atia hihi mbeca ici hari undu megwika niguo matikae kwehererio kigina giki kia handship kana kia morito na hihi andu aria maumite icigo iria hau kabere ciarĩ classified ta hardship areas na rĩu nĩ rehereirio tag ĩyo rĩ nĩ kuga rĩu matire mokagira mbeca icio na hihi nĩ gũthũrimĩtwo wega ũkamenyeka mathĩna marĩa matũmĩte kũigwo rungu rwa hardship areas nĩ mathirĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte kwĩna maĩ ma kũnyua kwĩna mabarabara mega na maũndũ ta macio. Karibu sana Johnson Muriithi turehere muthuri Patrick Kanayo nigetha tuteithie gutaukirwo nĩ ndeto ĩyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndakunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwongo ithera kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo kĩgweta tũkorwo tũkereria megiĩ githomo ndira mugeni reke akorwo agitambarukia nigetha bũrũri ukorwo ukimenya. Tagwa Patrick Mwangi wa Kanayo na ni mwandiki wa kiama kia arutani kia Nati Kirinyaga branch. Ni turonire kuna list ya kuma wa TSC ikionania uria gukorwo kuna mogaruruku na makiria kuria arutani makoragwo kundu kumũ reke tuge uguo ungiuga ate. Undu cio ni undu wa keha na ni undu ratunyitira kimako muno ni tondu tutirerigiriritio undu umwe ta ucio na riria arutani maraheo mbeca icio cia njoherera ni undu wa kuria marutagira wira ni ituika ta gicunji kimwe kia mbeca ciao na koguo ingieherio ni kuonania arutani mekorwo mehereretwo ni gicunji kimwe kia mbeca ciao kiria makoretwo makihuthira na githungu tungiuga already committed na koguo no ukorwo kwina ugwati munene muno arutani aitu magituika defaulters kana andu marare muni kuriha mathiri maria mari namo nundu wa kwehererio mbeca icio. Makimegi changes TSC ni ya consultire ni wateteri arimu undu uyu na ngikorwo gatiba yuga maundu magiko wakona public participation gwito matianaraniria na Nati na korwo ni maririe ni moi tutingietikirire ni tondu undu uyu ti mwega ona wendi wito ni icunji imwe itari thiini wa mutaratara ucio itonyio ta guku gwito Kirinyaga gutiri patio na imwe kana gicunji ona kimwe gikorwo gikiheo mbeca icio no ungirora kwiro na kundu kumwe kumu na kurito ta kuria thukuru iria ciothe irambiririe guku South Ngariama ungiringithania na kumwe kuria kuheagwo kuona ni kurugukira kuguo ni kwagirwo gukorwo ukiheo pati ingi cia mwea ona cio ni ikoretwo no rito na rimwe uhoro wa mane ati Muriithi kumwe rira turaikara thi na arutani amwe tongithie makutano urore thukuru iri mwena wa mbere na iri mwena wa Kirinyaga ta Kaminji ucoke umiroranie na eno engi ya makutano na Wasoro kwari uboro wa Mongiugo na Kaminji iri Kirinyaga ni yagwo ni kuheo handship ari angi maimu kino wagweta kiuria nyuma ngurie na mubana ta atete ya arimu murekatia undu uyu ni tukoretwo tugitwana guo na ndina uma ati ofisi itu nene kuria head office undu no maratwana guo tondu tutingi witikira na ni undu ngirehe ira twitana na githungu industrial unrest arutani mangigwa matikenetio ni undu ucio ni tondu ira turaria arutani marute wira makenete undu ucio umwe wa gukenia arutani. Okay, mbeca ici anjoberera kana ale makoragwo makibeo we compare na ngarama ya muturire na kirarimu makoragwo makibeo nange matekubeo undu ngiuga ate ona kira turendaga ithui ni mbeca ici ciongererwo tondu rira igwa ngarama ya muturire ni yathi iguru andu aya maikaraga kundu kuu nimo makoragwo makinyitwo ni undu ucio muno no kamomira makiria na koguo mbeca ici ungitara hindi ira ciiriga kuongererwo ni miaka mingi muno na koguo turoragia ciongererwo ti cieherio ni ciongererwo ona icunji ingi ciongererwo irio na cikoretwo na morito ta macio ciongererwo thiini wa mutaratara ucio. Ni muno undu takuo urekiro muteri turani wagirire gukorwo gikoguo kwe murutani wothe kana muruti wa wira wothe itiagirire tondu nyuma nkugweta kabere ici ni mbeca mundu ataririte mathabu-ini make na akabajetera koguo gucieheria ni kuonania riu waambiria kuhe andu aya stress matarari nacio nondu ti mwega na angikorwo no makinye handu magatuika ni megucieheria thiini wa murutire wa wira tuga kira muruti wa wira ahetwo ndagwo ni gutunywo uguo koguo no nginya gukorwo kwina mutaratara ungi wa kindu twitaga compensation ati ni urate ciringi cigiri mwena uyu no ni urainyitira mwena uria ungi so that you balance. Tukirikia program ino ungienda kuga atia maundu megie ndeto ino ingiuria thirikari na tondu thirikari yagio no korwo githikiriria andu ayo ni thikiririe mwena wa arutani
na aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra kundu kũu na to acio ona angĩ marutaga wĩra gũkũ ngĩ nĩ gwĩkagwo transfer magathiĩ kuo. Koguo ona ta ithuĩ Kĩrĩnyaga tũtingĩenda kũigua atĩ gwĩna party ona ĩmwe ya Kenya ĩrehererio mbeca icio, tondũ ũmũthĩ nĩo rũciũ nĩ ũmwe witũ ũgakorwo kũndũ kũu. Koguo nĩ tũroria thirikari nĩ ĩcoke rĩngĩ mbara nginyo ĩcũthie bandu bau rĩngĩ ibathondeke makiria no ti kuthukia. Asante no akaigua Monga wa Ithirwa ucio ni mwandiki munene wa kiama gutera rimu kaunti ya Kirinyaga no akimuigua ni akoro akeiturura o bamwe na gukoro akerire ndeto eno iria emabutitie na njira nene. Rengo cokeri mwaro kujiga studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho Johnson Muraithi muri na Patrick Kanayo na ni acira wega na kiu no kihoto ndigwiciria ria ungeikeria Kanyau nyama ucoke uthie gugatunyukithia ni ugubatara uheane karugano kega ge guhota ku convince Kanyau kau kira giratuma ugatunyukithie nyama iyo. Ndenda guthoma ndumiriri cigana ona igire ithatũ guo nigetha tuthie na mbere kana tuthie kura kaunti ya Laikipia tunyitane na mwandiki tu Githuo Irimo mari na Robert Miano na muthuri ogwetwo mushirikarori kuma kuria Faragwe county ya Kirinyaga aruga arutani ni magireirwo kuheagwo hardship allowance ohona reda kugaithirio ikaria kuria Faragwe Kariara Rwabiti na Kianyaga. Asante sana na ugonete ndomereri ingi ya muthuri ogwetwo Jamba wa Makuta na uga thirikari onyitanirine na TSC matiagireirwo ona atia kwehereria arutani aria marutagira wira kundu kuria kuritu njoherera acia mbeca iria mongagirerwo kuri na arutani amwe magithamirio kuria kuritu hatari na allowances icio no wone magitiga wira. Asante sana. Hari na ndomereri ingi ninge guonete muono uyu thirikari ni rore arutani wega ni wa Jesse wa Kirasha Miharati ni kaba kunyihia mahuthiro ma ateti niguo kuhonokia billions. Ni Mwangangi Musili kuma Sekuru kaunti ya Kitui. Walimu waangaliwe bila shida, wanapitia wakati mgumu, hata wengine hawana mshahara poa. Ni mutheki wa Kiajata. Icio no imwe cia ndomereri cia kwire ndahota guthoma na wendo munene ndihota kuoya thimu umuthi ni undu wa mathaa. Ndenda tuthi kure kaunti ya Laikipia mwandikito Githui wa Wairimo ni njui ari standby na muthuri twendete muno Robert Miano tuteithagia gutaukirwo ni ndeto igie uhoro wa mathomo. Githui wa Wairimo turehere muthuri ucio nigetha atutaririe ndeto eno mahutĩtie atia na hihi kihonia kia ndugamano eno gikuma ku. Karibu sana. Thank you muno Jeff Togu agitaririe ni ati ndiguku tauni ya Nanyuki county ya Laikipia tukirunga maundu megie githomo na marihi ma nyongerera ma arutani na guko ginyitanira na mwandiki kiama-ini gia KUPPET wa county ya Laikipia ni Robert Miano korwo gututeithiriria kurora maundu maya uria maragithie na maramoya atia. Karibu sana bwana Miano thiini wa tafarira yotauku utwire hihi ri murugamo wa kiama gia KUPPET wigie kweherio kwa marihi ma hardship allowance ni TSC ni uriku na hihi ni mwakorirwo mukiaririo mbere ya mogaruruku maya mendekithitio gutafanio? Ithuĩ twĩta kĩama gĩa KUPPET horo ũcio wa kweheria hardship allowance kuma kuri aruti a wĩra thirikari nĩtũreganĩte naguo kaimana na tukauga akonta gũkũ Laikipia maũndũ marĩa matumire Laikipia ĩkorwo ĩrĩ zone ĩrĩa ĩtagwo hardship area maũndũ macio marĩ oho ta wagi wa ũgitĩri na njuge TSC kana thirikari ndiatũririe na matire moka tari gũkũ Laikipia ũngenda kũmenya kana kwĩna hardship wagĩrĩire gũka ũnjũrie ni ndĩta mwakirici wa aruti a wĩra ngũrũrie Laikipia ngũrũrie Marani ngũrũrie survey ngũrũrie Kabati ngũrũrie thukuru yothe ngũrũrie kũrĩa Ndondo nguonie kũrĩa kwĩna hardship na kweli ũngĩũka ũtũrie no tukuonie kweli ku aruti a wĩra a thirikari mathina maria maragerera. Hii niki gitumite icigo imwe ta Nyandarua na Murang'a cieherio hari kugunĩka na kĩgina gĩkĩ kĩa hardship allowance na thengia ukorwo no cikirwo na moritũ maria twakemia cinamo. Njĩre andũ a Murang'a andũ a Nyandarua andũ a Laikipia by the way hardship ndieheretio iyo yararĩ o proposal kuma kwi munene wa minister bwana Mudavadi na tikuga ati uria arendikithĩtie ati nĩguo gũgũikara. Kwĩna ũndũ ũrekwo gũkorwo mũkĩregana kana gũkorwo mũkĩiguithia TSC gũcenjia itua rĩrĩ makĩria kũrĩa andũ maraigua mahinyĩrĩkĩte mũno nĩ itua rĩrĩ? Thirikari ona nĩ tũramĩhoya yongerere maeneo mangĩ maria
turona ne ukaragwo na hardship kana guku Migori he kundu twendikithitie Suba kuongererwo hardship kana gukorwo anakuo gukiongererwo handu wa kuruta maeneo maria makaragwo na umu muingi no tuhoe thirikari yongerere maeneo maria ikoretwo hihi ni ariganirwo na ndionaga ta kwina umu hindi iyo na muthia hihi KUPPET ni ratindika kuongererwo kwa hardship allowance thiini wa uiguano uria wihokana hihi muiguano uria mwiko mugitanya kugia naguo ri kuongererwo kwa hardship allowance ni kimwe gia kiria mugakorwo mugitindika thiini wa CBA iria turenda guthondeka CBA tutikanirie na thirikari turenda uhoro ukorwo rio CBA ini uguo no nyende kwira arutani na utia wira othe maundu ma hardship allowance matikana makie tondu na hardship iria turaria tha ici iri CBA ini na riu na CBA iria tukwandikanira na thirikari onayo no igukorwo ina uhoro ucio wa hardship na ndo igukorwo na hardship allowance uguo andu matigetigire andu matikamake matikagie na haho uhoro ucio na ndungithie bunge ona ndungikinya bunge ni twaritie na bunge aitu guku Laikipia na kundu guothe kuria kurahutitio na ni matwirite uhoro ucio ndungikira bunge ora president ni igwite uhoro ucio na ndirona uhoro ucio ukihituka handu uguo arutia wira mutie wira wega matekumaka. Thengiũ muno bwana Robert Miano ni undu wa ihinda riaku na ugi waku thiini wa kurora maundu maya megie hardship allowances cia arutani na Jeff Toguo wakiigua ni ati arutani kugerera arugamiriria o kana atongoria o ni mareganite muno makiria na kweherio kwa hardship allowances marauga ati itumiria ciatumite hardship allowance ciekirwo thiini wa mishara ya arutani aria makoragwo icigo-ini ici ciri moritu itumi icio ciri okuo ni tondu kaunti ta ya Laikipia ni imwe ya kuria arutani magumagirwo ni moritu maingi kwambiriria maundu megie uhogoku wa gitiri kwaga motungata mabata ta thibitari mathukuru kuraihaniriria na ningi gukorwo ningi kumwe mari kuraihu muno nginya farati njega uguo itumi ciri oho na kuma ku kaunti-ini ya Laikipia getwo Githui wa Irimu ngigucokeria mwaro yo studio Jeff tuthii na mbere na tafarira yota huku. Asante sana Githui wa Irimu muri na muthuri gwetwo Robert Miano ndaigua ahe arutani umereru ati matikamake ona hardship allowance iria mararia tha ici ACBA ini na njo arutani ni maruta murera ginya makanengero kira gikiao oguo mutigaye ukimaka ni mwero ni mwandiki munene wa KUPPET arutani iria makire secondary ati hardship allowance ya nyudire kurwira thi ni ngatho na kuri Johnson Muriithi na Patrick Kanayo mwandiki munene wa KNUT kule kaunti-ini ya Kirinyaga ngatho ingi kuri Wacuka wa Kiari producer wakwa omothe ni muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge ni ngatho cia mwanya Doga haya na ngatho iria cia mwanya ngoragwo ngoigire we muthikiriria wako ni undu wa gututegagira matu na guikaraga na ithue ona gututumagira ndomereri na hindi iria twagia mweke tukaria na thimu ni ngatho cia mwanya ni ngwendete na ngagutia muno ni tugucamania ona cia handa thaa 4 cia utuku na hwaini mwega njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhe nawe. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku Kirinyaga na ni guku Githioro nayo Githioro Kirinyaga Central
na gũkũ ti kũraihu na taũni ya Kĩrũgũya. Gũkũ nĩkuo tũrĩ mũgũnda-inĩ ũmwe, mũgũnda ũrĩmĩtwo ng'ombe, na reke njĩtĩkĩre ona thĩinĩ wa Kenya ti andũ aingĩ mangĩrĩma ng'ombe ta mũgũnda ũyũ. Mwene kuo akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wao. Njĩtagwo Thomas Kenyua, gũkũ nĩ area ya Gĩthioro, Kĩrĩnyaga Central, na tũrĩmaga ng'ombe cia iria. Dairy farm ĩno ĩtagwo Uzuri Dairy Farm. Mũgũnda ũyũ wĩtagwo Uzuri Dairy Farm, no ũyũ nĩ mũgũnda watuire itua na itua rĩa kũrĩma. Kenyua, mwanjĩrĩirie rĩ na mwanjĩrĩirie atĩa? Uzuri Dairy Farm twamĩambĩrĩirie 2007 mũico-inĩ, hingo ĩno ya kĩthurano kĩa mũico gĩa Kibaki. Twĩna kĩoneki gĩa kũruta average ya rita kĩndũ 100. Koguo twanjĩrĩirie na ng'ombe 5. Ndebokete nĩ ngũruta kuma kwĩ ng'ombe rita 20. Rĩrĩa twanjĩrĩirie niĩ ndathire ngĩamba gwetha ng'ombe ici ngũrũ, gũkũ tũciĩtaga mĩgoma. Igĩũka ngĩne mbegũ, ngĩanjĩrĩria kubreed. Kuma hau challenge ĩrĩa twakorirwo nayo, tũtarĩ twĩbangĩte ũhoro wa mahuti. O ũrĩa twathire na mbere, ng'ombe ikĩongererekaga igĩciaranaga, tuonire ti sustainable gũkoragwo tũkĩgũra mahuti, tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa kũhandaga mbembe cia silage. Na tondũ gũkũ gwitũ gũtĩ mĩgũnda ĩyo mĩnene gũkũ Kĩrĩnyaga Central, koguo ndaikũrũkire na gũkũ Mwea, tũkĩanjĩrĩria gũkombora mĩgũnda kũu, tũgakorwo nĩkuo tũhandaga mbembe citũ cia silage. Ciakinya stage ĩrĩa ya kũharvest, tũgatinangia silage ĩyo kũu mũgũnda, tũkamĩstore in the bunkers iria twakĩte. Na rĩu nĩ hotaga kũiga silage kĩndũ ya gũthiĩ mĩeri 6, koguo nĩ yetagĩrĩria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩkinya ngakorwo ndĩrona yetigarĩte. Mwene mũgũnda ũyũ nĩ araririkana na akaririkana na njĩra njega atĩ manjĩrĩirie mwaka wa 2007, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩthurano kĩa mũico gĩa gũcagũra President Mwai Kibaki gĩekagwo. Ndiũĩ we ũngĩririkana atĩa rĩrĩa twathuraga President Uhuru Kenyatta kana hihi William Ruto nĩguo wanjie gwĩtara ũkinyũkĩtie ha. Hĩndĩ ĩyo toguo atwĩra anjĩrĩirie na ng'ombe 5 na endaga kũrutaga lita 100 o rĩmwe o mũthenya o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa akinyirie lita 100 nĩguo ahingũrire ndĩri yake Kĩrũgũya town na ĩtagwo Uzuri Dairies, na wona ahingũra akĩona iria nĩ rĩendeka mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akĩanjia kuongerera ng'ombe. Reke tũigue kuma hau. Hingo ĩyo ndonire iria nĩ rĩongerereka, nĩ yakinya kĩndũ lita 100. Ngĩciria no hingũre handũ ha kwendagĩria iria rĩu. Ũguo hingũrĩte demand ya iria thiĩ na mbere na kuongerereka, ona cio ng'ombe ngĩongerera gĩthiĩ na mbere kubreed. O ng'ombe iria ndĩ nacio ng'ima cia gũkamwo nĩ ta ng'ombe kĩndũ 50 na kĩndũ, nĩ irahota kune lita 1,200 average. Iria ndakama ndwaraga milk bar itũ ĩrĩa ĩ Kĩrũgũya town ĩtagwo Uzuri Milk Bar, na rĩu rĩngĩ ngatwara cooperative itũ ĩtagwo Kĩrĩma. Rĩrĩa twaraga Uzuri ndĩthondekagwo mara na yogurt, na rĩu rĩngĩ fresh milk, na twendagia mara average price ya 120 na yogurt 140 per liter. Na rĩrĩa twaraga Kĩrĩma tũgũragĩrwo na ciringi 50 per liter. Atĩ thoko ya iria iongerereka nĩguo athiĩte na mbere akĩongagĩrĩra, na rĩu nĩ akinyĩte handũ agakinyia lita 1,200 o mũthenya. Mũndũ ũmwe lita 1,200. Ndĩroiga ũguo ngĩmenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩithagia ng'ombe no atwaraga iria na gatoo karĩa kanini. Ona ningĩ no njũĩ harĩ ũngĩ atĩ nĩ arĩithagia ng'ombe no rĩake nginya rĩtiumaga mũciĩ, no rĩkuĩrwo nĩ neighbor. No Uzuri Dairy Farm manjĩrĩirie na ng'ombe 5 nĩguo makinyie iria lita 100, na rĩu mena lita 1,200. Bwana Kenyua, mwĩna ng'ombe mĩthemba ĩrĩkũ? Ng'ombe ciakwa iria majority nĩ Frisian, no nĩ ndukanĩtie na Jerseys, a few Jerseys, kwĩna Ashers, na rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩbreedaga ng'ombe ciĩtagwo Brown Swiss. Gĩtũmi gĩa gwĩciria ũhoro wa gũkorwo ndukanĩtie ng'ombe ũguo nĩ iria rĩakwa rĩkorwo rĩ na butter fat nyingĩ. Sample iria tũneagwo kũra gwa cooperative itũ Kĩrĩma nĩ tuonagia iria rĩakwa nĩ na butter fat ya around 4.3%. Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ kwĩra kũhe ta iria rĩigana atĩa? Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ yakwa currently nĩ around 38 liters per day, no na average ndĩrona irakinya around 21 liters per day. Hingo ĩyo nĩ ĩrĩa kwĩna cio citigĩtie hanini cithiĩ dry, kwĩna cio ciraciarire hũrĩte average ĩyo goka around 21 liters per cow. Bwana Kenyua, wĩra wa ng'ombe rĩ
nĩ mwega. Wĩra wa ng'ombe nĩ mwega. Kĩndũ kĩmwe ndĩyuga ũhoro wa ng'ombe, ũmĩneaga kĩra wamĩne ĩgakũne mũthenya ũcio. Profit yaku ũmĩmenyaga o mũthenya ũcio. Kĩndũ kĩngĩ ng'ombe nĩ irakũne maciaro ta tũcaũ. Tũcaũ tũu nĩ ũhotaga kwendia wa mbirindi gatuĩka mori, ũkane mbegũ, ũkendia inka veifa. Ciara tũtegwa nĩ twendagia tũtegwa tũu andũ nĩ mokaga makabuku gũkũ famu-inĩ tũtegwa twa mĩeri 3 twamenya kũrĩa mahuti. Mũndũ athiĩ agabate nienderie butchers. Nĩ tũkoragwo na thumu nĩguo tũtwaraga mĩgũnda-inĩ ĩrĩa twĩnayo tũkomborete tukahota kũruta silage quality njega na nyingĩ. Na rĩu nĩ tũramenya tondũ rĩu tũthiĩ tũbreedĩte nĩ tũkinyĩtie nyingĩ pedigree status, nĩ tũrĩhotaga kwenderia arĩithia arĩa angĩ ng'ombe ibreedĩtwo wega cina history yayo na record njega, atĩ ũrĩa twenderia nĩ guarantee ng'ombe ĩrĩa twamenderia ĩgũkorwo ĩna production ĩtagetetwo ĩkinye ona. Bwana Kenyua, rĩu ta Uzuri Dairy Farm rĩ, ũrona mũrorete ha? Within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tũka value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tugacoka tugathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na tũwĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Igua haha kĩoneki kĩa mwanya atĩ mwaka ũmwe ũgũka nĩ magũkorwo rĩu maumĩte haha na marĩithondekaga indo cia bata na indo cia mbia nyingĩ na indo iria twĩtaga high value, indo ta cheese na indo iria ingĩ. Igua kĩoneki gĩkĩ oro rĩngĩ, within 1 year nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo iria rĩrĩ ritũ tũgĩrĩ produce rĩothe within the farm, tũka value rĩothe rĩgatuĩka yogurt na mara, tugacoka tugathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo cheese na kĩndũ gĩgwĩtwo ghee. Na tũwĩka ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tuonete profit nene kuma ũrĩmi. Niĩ haha nĩ wega njuge ũngĩgatua gũtuĩka nĩ wanjia wĩra korwo na kĩoneki na rĩngĩ wahota gũkinya handũ ũkore nĩ ũrahetũka kĩoneki, no ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũrĩmaga kĩndũ ta ng'ombe na nĩ gũkĩe gũtuke nĩma wahota gũgakorererwo nĩ nduma ũkĩrĩ oro hau na hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũgũnda ũyũ ĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Bwana Kenyua na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gĩthioro, nayo Gĩthioro ĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri nĩ ĩrayagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa tũginotana Inoro FM turehere imenyithie cia kũrĩu twĩ Karatina town, wabici yetagwo Milima Online KCB Building, thimũ-nĩ 061724118 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Inoro shesheni hakuhe nawe. Idale ya mwitagane viru
ihinda rĩa kũmaka nĩ ithiru maũndũ makwa rĩu nĩ marore nĩ Jehova mwene aracugurika. Nĩ mahinda rĩa gwĩta Ngai, ihinda rĩa kũmaka nĩ ithiru, ndĩmũririkane nĩ Mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na arokuonekania na kũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na ũnjĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ndĩ mwega ndirĩ na kaũru na ngahonoka na ngarithio nĩ Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na gũthaitha Ngai aririkane andũ ake, ona ningĩ kũmonekanĩra ona nĩ kĩrathimo kĩa mbura. Na wagĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro, blessed and favored, nĩ ũkora ihu harĩa ũtukũ wa mũthĩ ũgania na arĩa angĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra ona ningĩ Ngai mbere, na tũkwambĩrĩria na imenyithia cia maũndũ matiganĩte na nĩ tũgũcoka tũcoke ho tũingĩre thĩinĩ wa imenyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie na imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Chairman hamwe na Board of Directors agatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Limited Mogoiri Ward Murang'a County. Ni Chairman hamwe Board of Directors agatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Limited Mogoiri Ward Murang'a County ni maramenyithia mebothe mũcemanio wa kũruguria mĩraba 60 ya kũmithia kahũa ya kĩrĩu Security Watch Tower na kĩhingo kĩerũ ũrĩa ũgakorwo gatagwa Coffee Farmers Ground Juma mweri 16 ũyũ wa 5 kwambĩrĩria thaa 3. Amebothe nĩ maramenyithio no nginya magĩkinyia ũkũngũĩra ũthii wa na mbere, na noguo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra na gũtinia keki ya mĩaka 5 kuma twandĩkithio ta thothaitĩ nĩ ministry. Amebothe mekũrio magĩkinyia hatarĩ gũcererwo tondũ nĩ gũgakorwo ageni a gĩtĩo kuma honge ngũrani. Victor Gatheru na ndaragia nĩ orĩte. Victor Gatheru nĩ kamwana kanini, nĩ special child, ndaragia na akoragwo hyper, na rĩa mũthia kamwana gakaronekanire Gĩthũrai 44 arekĩrĩte uniform ya Gĩthũrai primary na nĩcio kĩnyatha kĩa maruni, shati ya white, burana ya maruni na iratũ njirũ. Mũndũ othe koronete kamwana kagegwĩtwo Victor Gatheru atiaragia rĩa mũthia konekete Gĩthũrai 44. Tafadhali hũra thimũ ici kĩbogo 7 3 kĩbogo 1 7 3 5 nĩyo 0713 39 59 39 kana 0725 76 97 88. Kĩbogo 7 2 5 7 6 9 7 8 kana hore borithi thimũ riboti borithi ũkuhĩrĩirie. Ona ningĩ no tũmenyithie ũkoine na tũgekoroka kamwana kagegwĩtwo Victor Gatheru na gakorwo kĩhaipa gatiaragia na rĩa mũthia konekanĩte kũrĩa Gĩthũrai 44. Tũgakĩhoka kamwana gaka nĩgekuonekana. Na hena mũthuri ũretwo George Kĩhũna Ng'ang'a. George Kĩhũna Ng'ang'a akomete AIC Kijabi Hospital wa Iregi Ward, na mũthuri ũretwo George Kĩhũna Ng'ang'a nĩ arabatara thakame mũthemba wa O negative. Komete kũrĩa wodi ĩtagwo wa Iregi kũrĩa Kijabi thibitarĩ AIC Kijabi, na no ũhũre thimũ ici 0709 728 200 kĩbogo 7 kĩbogo 9 7 2 8 2 kĩbogo kana 0787
145 122 kivugo mugwanja inyanya mugwanja imwe inya ithano imwe igere igere na ni marakihoya andu makiane thakame muthemba wa negative na ni undu wa horo makiria araniria na Steven Karaja kugerera 0720 291 481 0720 291 481 na tugakioka muthuri guto George Kiho na ng'ang'ania ugiteithika na thakame kionekana nigetha akihota gugithi na mbere na kurigitwo ona gucokererio gima mwega wa mwiri na tukayoka nike kamwana kagaretwo Victor Gatheru na no tumenyithio kwa inoro no menyithie borithio yothe ria muthia konekete githura 44 na gatiari ya koroke hyper na nitoe maundu nigetha na ma family makiagire wega muno makiria ucio niguo ratwika muthia wa imenyithia cia maundu matiganite kuma guku mucio uyu wa tuginotana Inoro FM na unige ne ihinda ringi riega njoe mweke uyu gutuma ndumiriri cia macakaya kuri aria matigitwo ni amarendete ngai amomiriria muhoreria mugiria maithori ma ngoro mwiri na meciria ona ningi okae kumurona na waya marikitie kuhuruka ngai witũ mahurukia kugwa kigutarikia kana maithori nginya riria karumbeta ka mwisho gakahuho imenyithia cia ikuo ni mukumenyithio gikuo kia Esther Jerry Njoroge ahurukire mweri 9 wa 5 thutha wa ndwari ya kahinda gakuhi. Esther Jerry Njoroge ni mutumia mutigaire Gabriel Maina Njoroge. Esther Jerry Njoroge arari nyina wa Catherine Maina mutigaire Lilian wa Boy Bernard Njoroge Jude Mukamina nyina muthoniwe wa Joyfrey Maina na James Kiraka arari mwari wa tigaire Samuel Kanyige na Lilian wa Boy acianirwo na Hana wa Jiko Elizabeth Kairo na tigaire Mere wa Ithera Samuel Kongo Nancy Jabi na Margaret Muthoni andu maracemania Saint Cathedral wa kere wa gatatu na wa kana kuhoya na kuhariria mathiko mwiri ni ukotwo Montezuma Mona Lisa muthenya wa gatano mweri 16 uyu wa 5 mahoya na mathiko marumire Rang'ata Cemetery. Esther Jerry Njoroge komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Francis Wainaina Mutungi kiria kionekire mweri 9 wa 5. Francis Wainaina Mutungi ni muthuri wa Mase wa Njiro Wainaina na ithe wa Susan wa Sheke na Christine wa Boy niguka wa Karin Mase wa Njiro. Francis ni morio wa tigaire Evanson Mutungi Kamau na Susan wa Sheke. Mutungi ni moro muthoni wa tigaire ni moro muthoni wa mutigaire David Kamodia Kamau na Mere wa Boy Kamodia ni moro wa nyina na Neri Nyamathu na mutigaire Peter Kinyanjui Peter Kamau Mutungi na Mere Joki Peris wa Jiko na mutigaire James Makomi Steven Boro Mutungi na Jane wa Jiko mutigaire Penina wa Jiro na Peter Munene mutigaire Robert Mugai Mutungi mutigaire Agnes wa Boy na Anu wa Jiro Esther Jerry na Robert Dongo Mere wa Boy Mutungi Catherine Kefoi na mutigaire David Githere ni maramwe wa Faith Kamodia Jenny na George Jega Arisina Mark Wainlight na Rose Kamodia family na rata maracemania gwake mushikarura kanyogo thake ndani undu wa mahoya na kuhariria mathiko igongona ria mathiko rigakorwo CK St Max Mukui muthenya wa gatano mweri 16 uyu wa 5 thaa 5 thutha hurukio gwake mushikarura kanyogo. Francis Wainaina Mutungi komathayo ni mukumenyithio gikuo gia Kenneth Kimani Muiruri. Kenneth Kimani Muiruri ni murio wa Paul Ndung'u Muiruri na Harriet Muiruri ya Ongata Rugai ni muthuri wa James Obua ni ithe wa Paul Ndung'u Kimani na Ewen Ndung'u Kimani macianirwo na mutigaire Sami Muiruri Monica Koruna na George Ndung'u wa KWS ni muru wa ithe na Moses Ndung'u Mariamu Jerry Samuel Muiruri na Fatima Muiruri ni kazi ni wa Sami Muiruri Sara Geshoro Monica Jerry Mushai na Agi ni brother-in-law wa Caroline wa Kenya Nuts Limited Nkorona wa Narok na Christine Muthama wa Kenya Postal Corporation. Mweri kwa PNN Funeral Home wa gatano mweri 16 uyu wa 5 moya magakorwo mucie gwa ciari yake Soito Ridge Ongata Rugai thaa 5 na mathiko marumirire thaa 8 kuu mucie. Kenneth Kimani Muiruri uroma makwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Mirika wa Irimo Kimani wa Kefoi Village Mugoiri location Murang'a County. Mirika wa Irimo Kimani ni mwana wa tigaire Crispin Mobura na Ruthu wa Jama ciaranirwo na Mahoga Nyambura wa Ngari wa Njiro atigaire Rea Ruka na Erishiba ni nyina wa Rida Daniel Gojiri wa Kiria-ini Crispin Mobura na Umi Muthoni wa Kenyatta Road Fauru Mwangi na mutigaire Zabron Mahoga ni nyaciara wa Jane wa Jiko wa Kiria-ini na Catherine wa Ruguru. Mweri kwa Kiria-ini Mission Hospital mochari wa gatano mweri 16 uyu wa 5 thaa 3 mahoya magakorwo kanitha-ini wa All Saints Kefoi thaa 5 thutha hurukio mugunda-ini gwake Kefoi Village
Mirika Wairimo Kimani Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Kagũre Mathenge. Jane Kagũre Mathenge koneka huho Bruraini na Rumoru nĩ mwana wa mũtigaire Mĩrĩrũ Saria Kabuci. Macianĩirwo na Joyfrey Gĩthaiga na mũtigaire Elizabeth Wambui. Nĩ nyina wa mũtigaire Charles Mathenge, Eric Gĩthaiga, Peris Muthoni na Kelvin Kenyua. Nĩ sister-in-law wa Rosemary Gĩthaiga, nĩ tata wa Mark Mathenge Gĩthaiga na Faith Jerry Gĩthaiga. Ararĩ cũcũ wa Chelsea Gĩthaiga, Cedric Gĩthaiga na Joyfrey Gĩthaiga Mathenge. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kahuho Bruraini tangi-inĩ rĩa Ndireti Agothi Water Project kwambĩrĩria thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo na Rumoru Referral Hospital Mortuary Jumamothi mweri 17 ũyũ wetano thaa 2 thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Kahuho kwambĩrĩria thaa 4. Jane Kagũre Mathenge Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta Wangeci Njirũ. Jacinta Wangeci Njirũ arĩ mũtumia wa mũtigaire Josephat Njirũ Mwaniki retired teacher Kirogo Primary School na mwarĩ wa tigaire Gathemba Mwangona wa Mũrua na Gathemba. Ararĩ nyina wa mwarimũ Richard Karemi wa Ganga Primary School. Nancy Nyawĩra Honorable Peter Njirũ MCA wa Momo na Director Biofit Diagnostics Marithanya gũthiĩ na Joseph Kariuki. Acianwo na mũtigaire Kamako Gathemba, mũtigaire Kĩnago Gathemba, mũtigaire wa Mbura Gathemba na Helen Muthoni. Ararĩ mathainwo wa Mĩrĩ Karemi, Redia Gĩtonga na Faith Kariuki. Ararĩ cũcũ wa Eliud Mũrĩmi, Wycliffe Njirũ, Gren Maige, Lee Njirũ, Bruce Ndung'u, Bridget Wangeshi, Nefati Njirũ, Damian Njirũ na Clement Muthie. Kũracemania gwake mũciĩ Rũriĩ Village Unit 3 wa Momo Mwea Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko mũrĩkotwo Mwea Mission Hospital Mortuary. Jumatano ya mweri 14 wetano igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ya IPC Rũriĩ Church. Acoke ahurukie mũgũnda-inĩ PI wa Coro Jacinta Wangeci Njirũ Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana wa Kanangi Bogiti Location Gatanga Sub County Murang'a County. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana nĩ mũriũ wa tigaire Dauti Mwaũra na Susan Wangui. Mũthuri wa Esther Gathoni Kĩnyanjui the wa Nahashon Mwathi Ngoge Bogo Macharia Kimani Karaja na mũtigaire Dauti Mwaũra. Macianĩirwo na Priscilla Nyambura wa Kĩganjo, Mĩrĩ Njoki wa Gataka-inĩ na tigaire Ngoge Macharia na Tabitha. Nĩ mũrũ wa ithe na Ngoge wa Njirũ Kimani Kĩnyanjui, Kamau Kĩhara Wainaina, mũtigaire Samson Njoroge, Stephen Karaja na Samuel Kĩhara. Nĩ mũrũ Muthoni wa tigaire na Hashoni Mwathi Bogo na Phyllis wa Mbui. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kanangi Bogiti na nĩo mũthenya nĩguo kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko na mwĩrĩkotwo Bishop Okoya Funeral Home Thika wa kana mweri 15 ũyũ wetano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanangi Bogiti Gatanga Sub County. Samuel Kĩnyanjui Mwaũra kana wa Susana Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Hortensia Wanjikũ Mũciri kana nyina wa Nduta. Hortensia Wanjikũ Mũciri kana nyina wa Nduta nĩ mwana wa tigaire Njoroge Njũgũ na kana Gacoroge na Beatrice Mwĩhaki Njoroge. Nĩ mũtumia mũtigaire Leonard Mũciri, nyina wa mũtigaire Njerũ na Nduta, Gĩtaũ na Waithĩra, Njoroge na Wanjirũ, Mũkũrũ na Megan, Gĩtaũ na Mwĩhaki. Macianĩrwo na Njũgũ na tigaire Ng'ang'a, Wambui, Mũcina, Wairimũ, Nduta na Nyambura. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kambara. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital wa gatatũ mweri 14 ũyũ wetano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Emmanuel Church Karũri thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kambara. Hurũka thayũ mam, cũcũ ona maitũ witũ Hortensia Wanjikũ Mũciri kana nyina wa Nduta. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Ndegwa Kĩnyanjui, Director wa Empower Investments Limited Naikuru na ũrĩa warutaga wĩra na Safaricom na Cooperative Bank. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa mũtigaire John Kĩnyanjui na Mĩrĩ Wairimũ. Nĩ mũthuri wa Grace Wangeci Mũnyeki wa Nakuru County Government. Nĩ ithe wa Adi Kĩnyanjui, Cheryl Wairimũ na Rain Mũnyeki. Aciaranĩirwo na Monica Nyambura wa Kawa Maitha Primary, Luce Mwĩhaki wa Utawara, Faũrũ wa Mbogo wa Safaricom PLC na Francis Kĩnuthia wa Kenya Pipeline Company. Nĩ mũrũ Muthoni wa Daniel Mũnyeki na Rose Mũnyeki. Nĩ mama wa aingĩ. Family na arata maracemania mũthenya Fairview Estate Naikuru na gwake mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahururu nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo PNN Funeral Home Naikuru wa kana mweri 15 ũyũ wetano thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Shauri Kĩboya Nyahururu. Patrick Ndegwa Kĩnyanjui Komathayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sharon wa Mbui Mũciri ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Dedan Kimathi University
of Technology mwaka wa kana. Sharon Wambui Mushiri ni mwari wa Samuel Mushiri Dikina Esther Wangari Mushiri. Macianirwo na David Diki Mushiri ni cousin wa Wamboys Dikis Gathuas na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania Thika Ngoi Goa Tora o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatano mweri 16 ũyũ wa ĩtano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ ka Mũkabi Village Kĩgumo Sub County Murang'a County. Kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Sharon Wambui Mushiri mũrutwo wa Dedan Kimathi University of Technology mwaka wa kana hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Florence wa Rũgũrũrũnge. Florence wa Rũgũrũrũnge nĩ ahurũkĩte nĩ mwarĩ wa Tigaire Mĩrie Gĩtuĩre na Mĩrĩ Nyangara. Nĩ mũtumia mũtigaire Joseph Rũnge Njoroge. Macianĩirwo na Mwangi Mĩrie na Tigaire Biriha Wangui, Priscilla Waithera na Nyambura Mĩrie. Ararĩ tata na cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Thika Gĩthingiri Delview na gwake mũciĩ Gĩthũthi Gĩcũthi Village. Gwake mũciĩ Gĩcũthi Village kũrĩa Kĩgumo mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa gatatũ mweri 15 ni 10 wa gatatũ nĩ mweri 14 okorwo nĩ wa gatatũ mweri 14 mweri wa ĩtano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩthini Makũyũ Florence wa Rũgũrũrũnge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priscilla Lucy wa Njiko Maina kana wa Joramu. Priscilla Lucy wa Njiko Maina kana wa Joramu nĩ ahurũkĩte nĩ mwana wa Tigaire Kĩama na Mũgũre. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire John Maina. Nĩ nyina wa Kĩama Ithaka Jerry Petero Mirika Joeri wa Ngũi na wa Njirũ. Nĩ nyaciarowe wa Waceke Waithera wa Ngũi Hana na Waithera. Maciaranĩirwo na Atigaire wa Njirũ na Mwangi. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na maitũ rĩa kerĩ wa aingĩ. Mweri ũkotwo Naivasha Funeral Home rũciũ wa kerĩ mweri 13 mweri ũtũrĩ wa ĩtano thaa 2 mahoya na mathiko nĩ gwake Gatondo wa Njohi hurũka ũhoro. Priscilla Lucy wa Njiko wa Joram 2 Timothy chapter 4 verse 7. Koma thayũ Priscilla Lucy wa Njiko Maina kana wa Joramu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nahashon Mũngai Kamau ahurũkire mweri 4 mweri wa ĩtano. Nahashon Mũngai Kamau nĩ ahurũkĩte. Nahashon Mũngai Kamau ararĩ wa Praise and Worship kũrĩa PCA Life Spring Karen Central Parish. Nahashon Mũngai Kamau nĩ mũthuri wa Rachel wa Njirũ. Nahashon Mũngai Kamau nĩ ithe wa Ian Kamau. Nahashon Mũngai Kamau nĩ mũriũ wa Josephat Kamau na Mary Kamau. Nahashon Mũngai Kamau maciaranĩirwo na Elder Jackson Waita wa PCA Life Spring Karen Central Parish, Paul, Eunice na Doris. Na mĩcemanio nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya hwaĩ-inĩ kũrĩa PCA Life Spring Church. Na mwĩrĩ wa Mũtigaire kana Nahashon Mũngai Kamau mathiko make nĩ ma mũthenya wa rũciũ nĩguo akahurũkio. Rũciũ wa kerĩ mweri 13 ũyũ wa ĩtano kwambĩrĩria thaa 5 kũrĩa Rang'ata Cemetery. Nĩ gĩkuũ kĩa Nahashon Mũngai Kamau na pore kũrĩ mũtumia wake Rachel wa Njirũ ona kana kao kanini Ian Kamau. Pore kũrĩ aciari ake Josephat Kamau na Mary Kamau. Ona pore kũrĩ brother yake brother ciake na sisters mũtongotio nĩ Elder Jackson Waita, Paul, Eunice na Doris. Na Mũtigaire Nahashon Mũngai Kamau agathikwo mũthenya wa rũciũ wa kerĩ mweri 13 ũyũ wa ĩtano kwambĩrĩria thaa 5 Rang'ata Cemetery. Nĩ tũrakwendete Nahashon Mũngai Kamau no Mwathani arakwenda makĩria hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wangũi Mũciri kana Mama Ben wa Rwai Stage 26 Gatĩa. Hana Wangũi Mũciri kana Mama Ben nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mũtumia wa Johnson Mũciri Benson kana Mo Ben na mwarĩ wa Mũtigaire John Waithaka na Bethi Nyiha Agowe-inĩ Kanyanya-inĩ location Kangema Murang'a County. Ararĩ mwarĩ mũthoni wa Elder Benson Gĩthaiga Gathanga wa FGCK Kanyanya-inĩ. Madwoneire Ansera Mwĩhaki na Rosemary Nduta Kĩa wa Mbogo Rwathia location Kangema Murang'a County. Ararĩ nyina wa Benson Gĩthaiga Stephen Waithaka wa Kĩanyaga High School na Elvis Macharia. Ararĩ mwarĩ wa nyina na Mary Jago na sister in law wa Waithera
Muthoni wa Ngari wa Iyego wa Irimo mutigaire Macharia na Eunice kuracemania kwa muciero wa iyo muthenya Young Dristers River Road Nairobi kwambĩrĩria Jumatatu mweri 12 wetano na muciĩ kia Wambogo ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mweri ukotwo Montezuma Funeral Home Kavati Jumamothi mweri 17 uyu wetano igongona ria mathiko rigakorwo CK St John kia Wambogo wacokia kuhurukio Kaharo. Hana Wangui Muciri kana Mama Ben koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Peter Gesheri Maina. Peter Gesheri Maina ni murio watigaire Maina Murandi na Priscilla Wangari. Ni muthuri wa Mary Nyambura Gesheri. Ni murio muthoni wa mutigaire Gabriel Karanja na Christine Wanjiku Karanja. Acianĩirwo na mutigaire Trufena Wanjiru, Agnes Waithera, Christopher Mwangi, mutigaire Kariuki na Grace Waithera. Ni maramue wa mutigaire Martin Ndirango Gitao, mutigaire Jerry Kihara, mutigaire wa Ruguru na Njoki. Ni makazi ni na guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kanitha-inĩ wa PCA Kasarini na PCA Emmanuel Orojororoko muthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatũke Yuri Faro wa kerĩ mweri 13 ũyũ wetano thinacara rũcinĩ ni rũcio thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kawa Orojororoko Nyandarua County rũcio thaa 4:30 na nĩ gũgakorwo na fundraiser gũteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ. Sunday ĩrarĩ kuo irakiu arĩ kũrĩa PCA Kasarini ira mweri 11. Peter Geshiri Maina koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Mercy Nyaguthie Gaitho nĩ ahurũkĩte. Mũtigaire aciairwo itũũra-inĩ rĩa Kagio Village Konyo Location Mathira Nyeri. Nĩ mwana wa mũtigaire Zedekia Gaitho na Gladys Wanjeri. Nĩ mwana wa nyina na Aris Karoki, mũtigaire Grace Gathigia, Jackson Bore, mũtigaire James Guru, Jaifrem Wago na Nsegatere, Johnny Derito, mũtigaire Herina Wacera, Mary wa Geshi, Rose wa Irimo na George Munyere. Nĩ nyina wa David Gaitho, Doris Wanjiro na Alex Kenyua. Nĩ showe wa mũtigaire Kerry Jackson, Gerard mũtigaire Kerry, hena Jackson, hena Gerard, hena Clyde, hena Neri, Ayan, Odomwe na Joe. Mwere ni ukautwo kuria Jamii Nursing Home Kanatina wa gatatu mweri 14 mweri uturi wa 5 thaa 2 na thutha igongona ria mathiko rirumirire kwa mucii kuria Kagio Village Mukore Sub Location Mathira Nyeri. Huruka thayo maito Mercy Nyaguthie Gaitho oginya tukonana karubeta ka mwisho ka huho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa mwendwo nĩ Irerea Wambui Karanja kana Wanja. Nĩ gĩkuo kĩa mwendwo nĩ Irerea Wambui Karanja kana Wanja. Nĩ mũtumia wa mũtigaire John Arthur Karanja, nĩ mwarĩ wa Robert Njeru Nguyo na Silva wa Irimo Nguyo. Nyina wa Andrew Wainaina na Robert Njeru maciaranĩirwo na Wanja, Mwangi, Maina, Derito, atigaire Wanjiru na Wachira. Nĩ showe wa Javan, Arthur, Ethan na Azarea. Family na rata maracemania PCA Reverend Youth wa muthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Mukore Funeral Home kũrĩa Mukore Funeral Home Gĩthũngũri rũcio wa kerĩ mweri 13 wetano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Reverend Youth Kenyua mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gathege Village. Rea Wambui Karanja kana Wanja koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo gĩa Zakaria Muthondu Kanene nĩ warwathia gĩthioro kangĩ Mamũrang'a. Nĩ mũriũ watigaire Kanene Mwangi na Wambui Kanene, mũthuri wa Grace wa Maitha Muthondu, ithe wa Charity Wambui, John Gĩkonyo, Florence Mũringe, mũtigaire Gilbert Njoru, Roda Gathoni na Lydia Nyambura. Acianwo na mũtigaire Roda Gathoni, mũtigaire George Mwangi, mũtigaire Lucia Wanjiro, mũtigaire Virginia Wangari, Peter Njoru Gĩkonyo, Simon Gathuku, mũtigaire Paul Kamejo Gĩkonyo na Mĩrĩ wa Ngũi Gĩkonyo. Kũracemania Rwathia Karema na Nairobi Mirano Hotel. Thinacara hwainĩ na mwĩrĩ nĩ ũkarutwo Kangema Sub County Hospital mochari wa kana mweri 15 ũyũ wetano thaa 4 mahoya na mathiko marũmĩrĩre Rwathia Karema. Zakaria Muthondu Kanene koma thayo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Grace Wanjiru Kamau nĩ mũtumia mũtigaire Stephen Kamau Gĩtaũ. Nĩ mwarĩ watigaire wa Ndo Njenduka na wa Irimo wa Ndo.
Grace Wanjiru Kamau nĩ nyina wa Mwendwa wa Mbui wa Ndo Gĩtaũka na Soja wa Irimo Mũtigaire Njogona Njoki na Wangari macianĩrwo na Atigaire Wangari Kĩrobi wa Werũ Thuo wa Coi na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwakia mũciĩ Kamba Gathangario mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko mũkowe mochari Gĩthũngũri mweri 14 mweri wa 5 thaa 3 na mathiko marũmĩre gwakia mũciĩ Kamba. Hurũka ũhoro maitũ witũ Grace Wanjiru Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paminas Mũnene Mũthie. Paminas Mũnene Mũthie nĩ ahurũkire mweri 11 mweri wa 5. Paminas Mũnene Mũthie nĩ mũriũ wa Mũtigaire Mr and Mrs Davis Waire Mũthie, nĩ mũthuri wa Valentine wa Mbui, nĩ ithe wa Chloe Muthoni na Chaira wa Geshi, nĩ mũrũ wa nyina na Kelvin na Serene Macharia na Susan. Family na arata maracemania mũthenya kĩa Mahiga Village Kĩrĩnyaga, Liquid Empire Lounge opposite KU Rifaro na Afia Sacco Estate. Mwĩhoko thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Paminas Mũnene Mũthie nĩ tũrakwendete no Mwathani Ngai witũ arakwenda makĩria. Hurũka thayũ o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo na pore sana. Ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ kuma gũkũ kwa Inooro FM na kũrĩa arĩa othe matigĩtwo nĩ amarendete. Ngai amũmĩrĩria mũhoreria mũgirie maithori amũhe thayũ wake na ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na waya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ mahurũkie ũhoro na family ya Njenga kana Matama nĩ mai neighbor kũrĩa Kino nĩ ahurũkĩte na pore sana kũrĩ family yake na andũ ao. Tatire mathiko mabangĩtwo nĩ mwa wa gatatũ mweri 14 rĩu kũrĩ nyina wa Kĩarie tagwo Terethia, ona kũrĩ Kĩarie Magĩrĩti, kũrĩ maitũ Waruga na family yaku yothe, na mũthuri ũgwĩtwo Mũthoga na family yake, hena Ng'ang'a na family yake, hena Peter Njoroge na family yake, hena mũndũ ũgwĩtwo Kĩhiũ na family yake na Kubai. Poreni nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wanyu na family ĩyo yothe, ona kũrĩ athoni yake kũrĩa kwa mbarĩ ya Gatĩia harĩa Ngemwa. Poreni sana na magĩtainwo na family ĩyo yothe, ona mbarĩ ya Njirũ yothe mahinda ma maritũ makĩana maithori nake Njenga kana Matama arohurũka ũhoro. Nĩ gũtuĩke guo family ya Nahashon Mũngai Nahashon Mũngai ararĩ wa Praise in Worship kũrĩa PCA Life Spring Karen Central Parish. Pore sana kũrĩ family ĩyo, kũrĩ ona mũtumia wake ũgwĩtwo Rachel Wanjiru na kana kao nĩ kanini nĩ gakũnyitwo etagwo Ian Kamau, ona aciari ake Josephat Kamau na Mary Kamau, na arĩa macianĩirwo nake matagũtwo nĩ Elder Jackson Waita wa PCA Life Spring, Paulo Eunice na Doris. Poreni sana na Nahashon Mũngai Kamau. Igongona rĩake rĩa mathiko rĩgakorwo rũciũ wa kerĩ mweri 13 wa 5 rĩkambĩrĩria thaa 5 kũrĩa Lang'ata Cemetery. we ambirire reke yakahuruke ona ithuĩ no rũgendo tuohete reke yakahuruke mahoya no mo mabatarainie reke yakahuruke reke yakahuruke tigai kũmũrĩrĩra rũrũ nĩ rũgendo tuohete reke yakahuruke yakahuruke tigai kũmũrĩrĩra rũrũ nĩ rũgendo tuohete reke yakahuruke
tũtigatetie Ngai mũmbi witũ. Rekei akahuruke. Nĩgũgĩkuo ũyũ tũrenete. Rekei akahuruke. Rekei agatwetagĩrĩre kuo. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Rekei tũkĩgirie maithori. Rekei akahuruke. Na tũiganĩre na itua rĩa Ngai. Rekei akahuruke. Tondũ ithuĩ tũkĩrĩ rĩũmba rĩake. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Ũgeni warĩkia gũgĩthira. Rekei akahuruke. Mũndũ acokaga na kũrĩa oimĩte. Rekei akahuruke. Ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũgĩthira. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Korwo nĩ rũgendo tuohete. Rekei akahuruke. Rekei akahuruke. Tigai kũmũrĩrĩra. Nĩ rũgendo tũgwatĩte. Rekei akahuruke. Tũkĩhoera thayũ aya marĩgĩtie gũtigwo nĩ endwa ao mahinda maya maritũ makĩona maithori. Beni Gĩthua tũri mĩrima mitatũ mandamu na kĩmĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, ona Alex wa kuma kũrĩa Sipiri, ona family ya Boni nĩ gũtigwo nĩ John Waweru wothe rũgakobu nĩ MC Borwe Beneza Mũini na Shabiki, ona Pore family ya Nation kama nĩ MC Po Mwangi, na Little John wa Kairũ akomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na hena cia mũthee Mwangi Njogu Ica Gacirũ na message kana nĩ ũmũthĩ tondũ ĩraria ũhoro wa Merry Christmas. Ndinamenyita wega ĩraria ũhoro wa Merry Christmas, ndinamenyita wega ũrĩa ĩroiga. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoera na kũũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai amaririkane, Ngai amonekanĩre, amarũmbũiye na amagirie maithori na aya mahurũkĩte. Tũgatũra hamwe na Jesũ. Mere Gĩthĩnji. Bũrũri mwega wa gĩkeno.
tũgocaga thĩinĩ wa itũũra gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana gĩcicio tũgatũũra hamwe na Jesũ bũrũri mwega wa gĩkeno tũkainaga rwĩmbo rwa gatũrũme tũgatũũra tũgocaga gĩkeno gĩakwa kĩnene nĩ kũiyũkio nĩwe na ndigatigĩra gĩkuũ ndĩ hamwe na Jesũ tũgatũũra hamwe na Jesũ bũrũri mwega wa gĩkeno tũkainaga rwĩmbo rwa gatũrũme tũgatũũra tũgocaga tũgatũũra hamwe na Jesũ bũrũri mwega wa gĩkeno tũkainaga rwĩmbo rwa gatũrũme tũgatũũra tũgocaga tũgatũũra hamwe na Jesũ bũrũri mwega wa gĩkeno tũkainaga rwĩmbo rwa gatũrũme tũgatũũra tũgocaga nĩma na ti-itherũ mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani nĩkuo tũgatũũra na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na geithĩrio mũheci ũgwĩtwo Pelagia Muthoni wa Mũisiraeli kana Muthoni wa Mũisiraeli geithĩke mũno na geithanĩrie kũrĩa Murang'a County na ũrathimwo mũno ũtungata-inĩ waku asanti sana na Catherine Irogo asanti sana na wanyana mũheci Pelagia Muthoni wa Mũisiraeli kana Muthoni wa Mũisiraeli ũmũgeithie mũno asanti tũtwaranĩte wega tũthiĩte na mbere tũkĩhoyagĩra na tũgĩthaithaga Ngai aririkane amena moritũ matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amahe thayũ amomĩrĩrie magirie maithori ma ngoro mwĩrĩ na meciria na ningĩ ũkae kũmarora ihinda rĩrĩ ritũ kwĩna kĩeha na maithori mahinda maya marecũranio rwa gũtigwo nĩ andũ ndono na Njũgũna ũrĩa wa Reco wa Gĩthumo kĩanwe Kandara kwa Macani nĩ ndakuona ona Mwangi wa Kĩarũtara studio ndamuona akĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ona no tũramahoera hinya wa Ngai na tũkamathaithanĩra Ngai amaririkane na nĩ kwĩrĩtwo ũhoro wa gĩkuũ ti kĩo mũico nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro mwerũ na nĩ tũkona Jesũ hĩndĩ ĩrĩa agacoka tũkamuona ũyũ nĩ mũtigaire Rogers Kuria na rwĩmbo mũtigaikara mwerigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Ngai na tũthĩragwo tũtigacakae ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ũhoro wa gũkua na ũhoro wa kũriũka na ũtũũro ũngĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ mũtigaikare mwĩrigĩtwo mũtigaikare mwĩrigĩtwo mũtigaikare mwĩrigĩtwo mũtigaikare mwĩrigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro njerũ ũkĩrai mwĩthagathage gũikara na ũtheru tigai mathangania moge ngoro-inĩ cianyu tigai
mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai ndamuthaitha mwimenyerere muikarage utheru-inĩ rumagia iciranĩro muge na hinya wa irathimo tondu muthenya wi hakuhi wa gũũka kwa Mwathani tondu muthenya wi hakuhi wa gũũka kwa Mwathani Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Nituikarage tweigwete turi ciana cia muthenya twĩohe gako ka wĩtĩkio o hamwe na wendani kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtugũ kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtugũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai itoka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai nĩtũka mwana ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai na nĩ atĩ tũgakĩhoera thayũ ayothe matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amomĩrĩria magirie maithori amahe thayũ wake okage kũmarora na toguo ningĩ Ngai ũcio wĩ tha na wĩ hinya na ũiguagĩra andũ ake tha aromaririkana na rĩu gwĩkũritũ na rĩu mena ruo na mĩtangĩko na mĩnyamaro na ciũria nyingĩ Ngai ũcio mũigua tha na mũtugi aromaririkana na aromũkinyĩria wega wake na wega ũcio wa Ngai ũmũigane Tore Paulo andĩkĩire Korintho marũa make ma kerĩ mũrango wa 12 mũhari wa 7 nginya wa 9 na yakenda kũrĩkĩrĩria hĩndĩ ya Paulo aragia ũhoro wa mũigua wa mũthecaga na gĩthaitha Ngai gatatũ amwehererie no Ngai akĩmwĩra aca no akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũrĩ kũiganaga tondũ wega wakwa ũiganagĩra harĩa hinyaru the grace of God be sufficient upon your lives neema ya Bwana na ikawatoshe wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba
nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Msanii Music Group, nitaingia lango. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh sana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh sana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Tutakaa na Mungu wetu nchi ya amani. Oh sana, nitaingia kwa shangwe. Nchi nzuri, nchi safi ni kwa Baba yangu. Kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu. Tutakaa na Mungu wetu nchi ya amani. Oh sana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nega kena gokinya matuine na riria gakinya ni ngamenya maundu ma thi na wathi ndithi cia thi ruo rwa thi minyamaro mirimo na mitangiko na maundu mothe makonie thi ni ndatigana namo na ni ndamoigira uhoro na ni ngakena ndarikia gukinya gwa baba no gwa cio mathiete ni guthie mathiete na Ngai amahurukie horo na amwe na kiagi torathi na mbere kumuhoera thayo wa Ngai tugathaitha Ngai amuririkane amwe hinya wake amumiririe ona toguo ningi okae kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ndimwererie na ciugo cia marua maria Paulo andikiire Korintho maria makeri nio 2 Corinthians murango wa mbere nio chapter 1 verse number 3 na verse number 4 na 5 we uria uri Ngai na ithe wa mwathani Jesu Kristo arogathwo o ithe witu mwene tha na Ngai mwene uhoro mothe wa kumaniriria o yo tumagiriria mathina-ini maitu mothe nigetha ithuĩ tuhote kumiriria andu aria angi makoragwo mari na thina ona uriku ni undu wa kumiririo kuu ithuĩ ene tugumagiririo nakuo ni Ngai ni undu atiri o ta uria kunyamarika gwa Kristo gutukinyagira na gukaingiha no taguo kumaniriria nakuo kuingiha kuria twi nakuo ni undu wa Kristo Jesu. Comfort thayo muromiririo ni Ngai murogia na hinya Ngai aromuteithia gwitiria nditi ino ya gikuo na minyamaro na mitandiuko na gutigwo ni andu ake Ngai amuteithie mwitiririe nditi ino na Ngai tu atume tu muhote gutoria atume tu muhote gutovora ni tondu ni ari tha nyingi na muno makiria twendere na tutwarane wega na tutige kugurania ni tondu rugendo rwitu nawe thi no turi agendi ithuothe na twi hamwe gwa kahinda o kanini tu. Iyo ni Peter Warungu. Mushi watu ginotana na mukuri mamurugano ni ndagaithe kona ugeithĩria family rugendo rwito nawe thĩinĩ wa thĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere rugendo rwito nawe thĩinĩ wa thĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere tiga kũmena we wanyona kano kandwa menyere rugendo rwito nawe nĩ rwa ihinda inyinyi tiga kũrakara wanyona kano gacenjia bara rugendo rwito nawe nĩ rwa ihinda inyinyi ithuĩ tũrĩ ciana cia ithe ũmwe na ciana cia nyina ũmwe rugendo rwito nawe nĩ rwa ihinda inyinyi rugendo rwito nawe thĩinĩ wa thĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere rugendo rwito nawe thĩinĩ wa thĩno nĩ rũkuhĩ mũno nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere tiga gũkena gĩthĩnĩka ona kana gĩcaya rugendo rwito nawe nĩ rwa ihinda inyinyi tiga kũnyethera kĩrĩi nĩguo wone gĩcaya rugendo rwito nawe nĩ rwa ihinda inyinyi kahinda karĩa tũrĩ nawe reke tũkenanĩre rugendo rwito nawe nĩ
nero ihinda nyinyi. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Tiga kũndũ mũthũ mũruna nĩ kĩrĩa Ngai ahete. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Tiga kũnjambia we mũruna nĩguo wone gĩcamba. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Ithuothe tũrehetwo ũkĩri mũhuro ũyũ wa riũa. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Ceceni hakuhĩ nawe. Kũrĩ mũthenya we ũrĩ njetha ndũkahota kũnyona. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Nĩtũkenanĩre twĩ muoyo nĩyo ihinda tũhetwo. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Reke tũikaranie na thayũ tondũ tũrĩ a Ngai ũmwe. Rugendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inyinyi. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Rugendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. nĩ ma na ti itherũ rũgendo rwitũ nawe nĩ rwa ihinda inini, na nĩ kũrĩ ũmwe ũkũinũka mbere, na tũgagĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai akĩmaririkanie na amarũmbũiye, aririkane aya othe matigĩtwo nĩ andũ ao, mahe thayũ na ũkae kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na tũmwĩre Ngai akĩte kwenda gwake, nĩwe wamombire na nĩwe wamahiyĩrĩte, na rĩu nĩ atĩ ũtirĩ ũndũ Ngai tũngĩmũcukĩra no gwĩtĩkĩra wendi wake, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kana tiguo Mercy Ken? Ũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo, Ngai wĩ mwĩhokeku, ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo, we mwega. Rũcinĩ na mĩaraho, ona ningĩ hwaĩ-inĩ, nĩguo mũtugo waku kwĩhokeka. When it went,
Ndori doge shukero we mwega ni mitambo-ini ya Inooro FM etagwo Maseken kanitha-ini wa hwaini wa mothe tukiomereria na tukihoera thayo yothe matigitwo ni andu ao Ngai amaririkane amaiguire tha momererie ona ningi amahotani ni tondu maiko ma Ngai ni makoyania na tutiri undu tungimucukira ni tondu ni ari tha na ni tondu ni ari hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Nego kaga bugererio na do hietare yo no ikeno getare kyono kumareria de yombiro nemboy koira gata bura ikeidwa nene mesiore deswa keira kadira de nyosio wake ama kimone yule watu mire niende bekane de kimone yule watu mire yara reike no siane otire kuono na gotiko oda kohanata oyo deswake Parafana siada hafu sikai hora kenua deru que gozo que coirata pura que no nene mesiode aderu merongo meike ma que goza moda maki que mone yo le watu mire Era
twatĩre igũrũ kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane nĩwe watũmire ndĩmĩkane kĩmone yũrĩa watũmire nyararaike no iria ndikĩmwĩrorereire gũtirĩ kuonana tũtikona ũthakohana ta ũyũ gĩcokĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmone yũyũ ndiwe watũmire moekene ikeno ciathĩ nĩ ũyũ mũrũ wa Ngai ndiwe watũmire nyarare ikeno ciathĩ kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciathĩ gũtirĩ kuonana tũtikona ũthakohana ta ũyũ gĩcokĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmone yũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmone yũrĩa watũmire nyarare ikeno ciathĩ gũtirĩ kuonana tũtikona ũthakohana ta ũyũ gĩcokĩra kanitha oh yes ĩno yothe ĩroreire oh yes ũrĩa watũmire niĩ wetagwo Macharia wa Njeri rũrũ wetagwo Sara rwakinya Sara na mĩtheko yake Ndagĩte Jehova ũyũ wa magegania no ndathime na mwana ũkũrũ-inĩ wakwa thengio Jehova Sara we mũtumia wa Iburahĩmu ũratheka Sara wa Iburahĩmu ũkeng'aũrĩra nĩ kũiyũrwo nĩ gĩkeno na gĩkĩ gĩatũma Sara otheke ũguo Ibrahim
Sara mwana rĩ mũkũrũ mĩaka mĩrongo kenda kagĩa na mwana kaihũrwo nĩ gĩkeno na kagĩa riri. Tumia miaka mĩrongo kenda na magĩa na mwana nĩ ũhoti wa Jehova. Sara reciria ũhoro ũcio agakena. Kuna seranelo tasonereria Sara ũrĩa arĩ na gĩkeno yoka Mwathani onania kĩndathime. Etagwo Macharia wa Njeri na rwĩmbo rwĩtagwo Sara na mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tuthiĩte wega mũno thaa 3 na ndagĩka 16 cia ũtukũ, na ngũririkanie rĩu kũrĩa gwa Citizen Duka *487 *5# rĩu maũndũ maku nĩ mega mũno. Kaingĩra nduka-inĩ yaku Ikimati, mũtu kiro 2 ciringi 140 kuma 171, cukari ciringi 315 kuma 320, maguta ma kũruga kiro 3 ciringi 7 lita 3 ciringi 789 kuma ciringi 1000. Rĩu nĩ kũhonokia mbia ciaku na nĩ atĩ ũkũhihinya *487 *5# ũingĩre nduka-inĩ yaku Ikimati ũgũre kĩrĩa ũrenda, wĩrĩrwo harĩa ũgũkorwo ũkĩoya indo ciaku nduka-inĩ yaku Ikimati warĩkia kũrĩha. Nĩkĩo tũroiga Citizen Duka, home of crazy great good discount. Any Citizen Duka, the home of discounts. Oh yes, Ngai aroe kũririkana na kũiguĩra tha na kũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ Jesu nĩ ngwendete. One mũhunjia John Ndung'u. Jesu nĩ ngwendete wewe wakwa oro wa meya nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere.
ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere thomaga ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya tĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere nĩ mahinda maingĩ nĩndĩyũragia nĩkĩ ingĩkũhe gĩtuĩke ngatho ngacoka ngamenya no ngoro yakwa na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere nĩndĩriragĩria gũtũra nawe mĩaka ĩtarĩ mũico kuma tu-inĩ ngamenya o wega no ndĩtheririe na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere mbariri ona ũhotani wa thakame yaku ya bata mũno nĩguo ngahotana nginye matu-inĩ na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere na nĩma mwathani tondũ nĩ ũtwenda na nĩ ũtũrũmbũyagia ĩkĩra hinya aya maracakaya ũmahe thayũ ũmomĩrĩrie ũmatire gĩthithi gĩa kũgĩa tha no monekanĩre ũrũmbũia andũ aku othe arĩa mahonie mwathani tũtongorie tũterebe tũrĩithie tũrangĩre tũgitĩre tũmenyerere tũrũmbũie tuonekanĩre tũhotanĩre tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro no tũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe twetiganĩrie moko-inĩ maku tũiguo twĩtĩkwo tũmenyererwo tũtongorio tũterebwo tũrĩithio tũrangĩrwo tũgitĩrwo tũtũrio tuonekanĩrwo ona maũndũ maitũ mothe magĩre tũkiumana tũkĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo ona arĩa othe menja wa bũrũri ũmaririkane twĩ moko-inĩ maku mwathani tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe na magerio tũhotanĩre mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba tũririkane nacio thengio tuohere mehia na mahĩtia maitũ tũthambi na thakame ya gatũrũme mwathani mũigua na mũtugi thengio nĩ mbura no thiĩ na mbere na gũturĩria tũrenda gũkwĩhoka mwathani na gũkwĩrĩgĩra kwenda maũndũ maingĩ tũbangĩte na nĩ tũgwetereire mwathani tũtihota tũtarĩ nawe tuongerere wĩtĩkio tũteithie maũndũ macio mothe makinyanĩre ũkarĩo na ũrũmbũiya bũrũri witũ ũtongoria waguo ũtũtongia ona ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko mwathani ũtwane na ithuĩ ikare na ithuĩ thiĩ na ithuĩ tũranie na ithuĩ na ũtũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ciothe na magerio ĩtĩkĩra gũtũtongoria ĩtĩkĩra gũtwana na ithuĩ ĩtĩkĩra mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi gũtũmenyagĩrĩra na gũtuonekanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra tũgũtũtongoria ĩtĩkĩra tu mwathani kũrũa mbara citũ ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo gũtũririkana ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũrũa mbara citũ nĩ twerekereria kũrĩ we nĩ twakwĩhoka nĩ twagwĩtĩkia nĩ twagũthaitha mwathani twĩtĩke no tũigue no tũhingĩrie ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
ona ria murio ona ninge ria roho mutheru ithuothe ari na ario ithe witu tuge amen and amen and amen kwagire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni hari tha coco aruhio ni ndakuona othe wi kuma kuria Boston, United States of America. Thengio muno makiria, asanti sana na tugitwaranaga wega tukioka mwathani na gikurikania muthuri tawo George Kihuna ng'ang'ani akomete ya ICK Jabi Hospital wa Iregi Ward na bataitha kame muthemba wa negative ugiguthuka ku Jabi Hospital na uteithiriria muthuri uyu no hure thimu 0709 728 200 0787 145 122 kana wananiria na Steven Karaja ni contact ya family kugera 0720 291 481 na twakioka ni kukwagira na kamwana karetwo Victor Gatheru gatiaragia ni haipa ya muthia konekania Githurai 44 ekirete uniform ya Githurai primary kinyatha kia maruni shati ya white fulana ya maruni na irato jiro na ugikiona kamwana gakahura thimu 0713 39 5939 kana 0725 76 97 88 kana umenyithia borithi othe ona guko kwa Inoro no rathimo ni mwathani ugika uguo shesheni hakuena wewe John Kuria wa Mona Mere ko nditoire Mushi watu binotana mohutia wantingeire uhoro mwega nithare nyume itura riu ria konino na ndatwiria mandiko-ini ngikora noguo no ndiari na hinya wakwa wa kwiruta kuo mamono mere uhutitũire nĩndathamire itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire ngĩgĩa karĩko na Jesũ akahe muoyo. Kogote maisha wamono mere uhutitũire nĩndathamire itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire ngĩgĩa karĩko na Jesũ akahe muoyo.
njĩra ya muoyo nawe no gĩkuũ kere no njeke nĩgetha ũkona muoyo mamono mere ũndĩtũire nĩndathamire itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire ngakarĩko na Jesũ akahe muoyo. Sote mwere mane munene Otire moto kigera oliku wagwo Wage wagwo kanora iku olito wagwo Nia nyentire heterea itagete kire Mamono mere Uditoire Nitadamire Itora inere akunino Nitadamire ngakarĩko na Jesũ akahe muoyo. Ona inyuara ta mũtũire itũra rĩu mume itora rĩu rĩa kũninwo Jesũ nĩerutĩire agĩkua akĩmũkũre nĩkĩmũtũire kĩoho-inĩ mũrĩ ohorithie mamono mere kũu nditũire nĩndathamire itũra-inĩ rĩa kũninwo nĩndathamire ngakarĩko na Jesũ akahe muoyo. Wamona mere kũu nditũire niĩ nĩndathamire itũra rĩa kũninwo nĩndathamire na ngĩgĩa karĩko na Jesũ akahe muoyo. Eni na nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ gwĩtwo John N. Kuria na gũkũ nĩ kwa Inoro na mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM na Jemu Gaira no harĩria mohoro ma Inoro hwainĩ ma thaa 4 cia ũtukũ na nĩgetha akĩrĩkania namo Derito Waihũra nĩ ũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũkorwo mũgĩkera ũhoro wĩgiĩ ituĩka rĩa ũteti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na megũkorwo na mũmbunge wa tene wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbũgũ ũikare ha mĩtambo-inĩ na ũthi na mbere na gũtwana na ithuĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na rathimwo nĩ Mwathani rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtaro-inĩ kĩa Afrika koguo twĩhe hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo ũka kwa Auto Express. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũrĩ na maũndũ maingĩ ona mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũrabatara thibitarĩ ũngĩkũrigita no kũrũmbũiye ũgima waku wa mwĩrĩ. Thibitarĩ ti ũngĩ nĩ The Nairobi Hospital ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigita mĩrimũ yothe. Kũmenya ciĩgiĩ The Nairobi Hospital nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũciinĩ tũkĩhagaria.
Uhoro wa urigiti riu ni uraiyukio muno na andu ni marona mawira kaingi na ni wega uthomere thukuru utamburikanite nigetha no githie kumatha wira ukahuthia maundu nikio turakweshia Imperial College of Medical and Health Sciences aria mathomithagia kothi tiganite thiini wa Department ya Health and Social Sciences, Department ya Human Nutrition and Dietetics, uhoro wa nursing na oro shini tukihagaria riu ni turego kundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena me intake ndureke turokanagire wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutorambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni Force 1 ate Force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no iheo mahiũ maria mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũri. nawe minyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma High Chem Essentials. watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro gutumbura kanua gakwa nyanĩrĩre itekũigua gwea kana njigwe thoni inĩ otorĩa Daudi ainĩre Ngai inya nguo ciake cia mwĩrĩ ingĩohoka thiũrũrũka ningĩ ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na ũcoke ũinamũke woe moko igũrũ wĩre Ngai thengio. Aikaraga ũgoci-inĩ wa andũ ake ũgocei mũtekũrora na thutha gũtira makania kana wĩgĩtonga Daudi arĩ mũthamaki Isiraeli thiũrũrũka ningĩ ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na ũcoke ũinamũke woe moko igũrũ wĩre Ngai thengio. Mendaga kũrũgama karemwo nĩ tondũ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya amwe nĩcio njena warĩ angĩ nĩ ithua moragia na rĩkorwo mahana tawe thiũrũrũka ningĩ ũcoke ũrũgarũge ũkĩinaga nyĩmbo njega na thaburi inamĩrĩra na ũcoke ũinamũke woe moko
mugose ine ndeirianga biwega aire tu atumia ke weni darama anake mgowe ina dana metoriro athuri mugose na kulikuri yororo kandi yosoke orogaroge ukinaga nibotega na lafuri ina merera no soke wina moke owe moko iguru bere kailekio Waga kwanya nerere ite kuigwa gwe akana jigwe thoni ine otoria Daudi ainire Ngai inyaku oseke cia mwiri kiohoka yororoka nigiocoke orugaruge ukeinaga njibonjega na thaburi inamerera nocoke winamuke oe moko iguru wire Ngai thengio. Mendaga kuruga makaremwo itondu miri yao ndiri na hinya amwe ndicio njena wari angi ni ithua moragia nari korwo mahana tawe iururuka ningiocoke urugaruge ukeinaga nyimbo njega na thaburi inamirira nocoke winamuke owe moko iguru wire Ngai thengio. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro muikari wa Murang'a na matora maria marigiceirie shesheni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550 Inoro shesheni hakuhe nawe
yothuire kwenyurirwo ngoro iyukia ngatho ciakwa koroti kunduirira icoka ningihondete kuri itangikinyeire iyuka riaku rikingua ahoro na nginyete ndehone itacokia riake we mwende ni ngoro yakwa kiyukie rwimbo ruru wangatho rumete kuria kuriku ngoro thiini ukimenya imujaririria na mundu eri kanua gakwa kagaciugoro ni atugagira yothuire kwenyurirwo ngoro iyukia ngatho ciakwa koroti kunduirira icoka ningihondete kuri itangikinyeire iyuka riaku rikingua ahoro na nginyete ndehone itacokia riake